Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PGA 0001082. Jesore mwarĩrĩirwo nĩ mũndũ wetagwo Jairo akĩmwĩra nĩtũthiĩ kadiũkĩrie mwĩhoko me njĩra-inĩ magĩthiĩ hakĩgĩa na mũtumia watũire na mũrimũ warĩ wa thoni mũno akĩamba kũrũgamia thabarĩ gũthiĩ kwa Jairo agĩtiga mwehererie thoni cia mĩaka mĩingĩ ambĩrĩria na niĩ Jesu ambia thugwakwa odiokeria maũndũ ũhekĩra thimo kĩero ambĩrĩria na niĩ Jesu ambia thugwakwa odiokeria maũndũ ũhekĩra thimo kĩero erekeire Galili o mĩhang'o ya kũhunjia akĩingĩra itũũra rĩmwe rĩtagwo Dekapoli kĩrĩndĩ rĩrĩa kĩamuonire gĩkĩmũrehera mũndũ ũtaiguaga na kwaria amũigĩrĩre guoko kĩamba gũtiga mĩhang'o ya kĩhunjio Dekapoli akĩhonia mũndũ ũcio akĩinũka kĩaragia haiya ambĩrĩria na niĩ Jesu ambia thugwakwa odiokeria maũndũ ũhekĩra thimo Jesu ambĩrĩria na niĩ Jesu ambia thugwakwa odiokeria maũndũ ũhekĩra thimo kĩero ahĩtũkĩire Jeriko mĩhang'o-inĩ ya kũhunjia agĩcemania na mũndũ igũrũ rĩa mũkũyũ akĩmwĩra Zakayo arũrũka narua nĩ tondũ mũthĩ no nginya na ngithia magũrũ gwaku hau na hau ũhonokio ũkĩingĩra gwa Zakayo agĩtiga cenjerio rĩtwa na mũikarĩre haiya ambĩrĩria na niĩ Jesu ambia thugwakwa odiokeria maũndũ ũhekĩra thimo kĩero ambĩrĩria na niĩ Jesu ambia thugwakwa odiokeria maũndũ ũhekĩra thimo kĩero ĩgithĩ guoko gwaku ũrĩ ũndũ nyitĩte tonga kwa motho nĩ ũraihu wa matukũ na gĩtĩo igũkũhe kĩhurũko nginyotire itũũra rĩakwa hekĩra niĩ bataire rĩu ndĩ na wĩigũyũ ndathima na ndathini cigũtũma ũgoco mũno harĩ ũtuĩte gwĩka wega njĩkĩra ithabu-inĩ rĩu Jesu ambĩrĩria na niĩ Jesu ambia thugwakwa odiokeria maũndũ ũhekĩra thimo ambĩrĩria na niĩ Jesu ambia thugwakwa odiokeria maũndũ ũhekĩra thimo ambĩrĩria na niĩ Jesu ambia thugwakwa odiokeria maũndũ ũhekĩra thimo ambĩrĩria na niĩ Jesu ambia thugwakwa odiokeria maũndũ ũhekĩra thimo amen etagwo Sammy K rũmbo rwĩtagwo ambĩrĩria na niĩ na rwatũkinyĩria wega thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 16 ukiri mwega rũcinĩ mũthikĩrĩria na ngakĩhoka atĩ ũrĩ kana kũrĩ gũkĩa gũtirĩ ngwarĩ bisho nĩ andũ marahoke mathiĩ makarute wĩra o harĩa ũngĩkorwo ũrĩ mũthikĩrĩria tũgĩgũcokerie ngatho rĩu nĩ thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 16 mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro nĩ ceceni yakwa ya maisha Inooro igũrũ no iraci
Riu hatiri undu ungi kwanyu ni kwega. Good morning. Gwitũ nĩ kwega biũ tũtirĩ kaũru. Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Nĩ aratwarahũra agatũhe mũthenya ũngĩ agatũiguĩra tha twĩna ũgima wa mwĩrĩ. Okay. Na tũgakĩona guoko gwake. Amen. Na nĩ tũraririe na mũthuri mũrata wakwa ũrĩa ndĩrakũrĩwa gakobia karĩa ka white na green. Freddy. Freddy. Freddy nĩ chatire. Na aranjikĩria ga video nĩ mararekereirio. Nĩ mararekereirio na tũragire evidence. Marainire muno hau nja. Moses Gige mwandĩki witũ wa mohoro kũrĩa kaunti ya Kiambu nĩ arũmĩrĩirie ũhoro ũcio na njĩra nene mũno. Maraugire o-rĩ matiaga. Maraugire matihagia. Kĩrĩa mekaga rĩ no kũhoya Ngai wa Kĩrĩnyaga. Hatirĩ ũndũ ũngĩ mekaga. Marauga Jesu ũcio ithuĩ tũhunjagia rĩ o matimũĩ no matihũraga Jesu Kristo. Nĩguo marauga. Ndaiguire atĩrĩrĩ no tarĩ gũkunyanĩrwo nĩgetha for political mileage for some people. Gũratuĩka no takuo no gwetha rĩrĩ. Ndĩrona mũcirika ũmwe wao ngũmenya. Makao matirĩ mbara matirĩ inegene. Ũngĩcemania nao by the way mekĩrĩte tũkũbia twao ona matirĩ na nĩ mekĩra nguo icio nginya irĩtu ona nyĩmbo ndũ na itumagwo na crochet. Ndwĩ rĩu ona rĩu rĩ na ũtinda ũgĩthekerera andũ a 7 rĩu rĩ andũ acio rĩ andũ acio nginya nyĩmbo ici tũinaga ithuĩ matinaga atĩ thĩ ĩno ti yakwa icio takĩrĩ cia thĩ ĩno mainaga ciao rĩu maugaga rĩu rĩ ithuĩ tũhoya Jesu wa mũthũngũ Ngai wa mũthũngũ. Rĩkana Wangari hĩndĩ ingĩrĩte Wangari arĩ weũ Wangari ũrĩkũ ũrĩa mũini ndiũĩ ndimwenyaga ndatigĩrĩre nĩ ainainaga nyĩmbo icio biũ. Anyway niĩ ndaugire atĩrĩrĩ ke mũndũ to each their own. Mũndũ nĩ eke ũrĩa kwenda. Ndũramũkenia rĩ waigua nĩ gwĩkĩra ngũbia waigua nĩ kũina waigua nĩ kwenja mwena enja ona ũngĩigua gũtiga mũthuri we mũtige nĩ haku. Ona igua gũtiga mũtumia cebebe cio acha cauri yako. Niĩ ndĩthomere kiugo harĩ thaburi ngũthombaga haha thaburi 4 kana thaburi mũhari wa 4. Nĩngĩkoretwo ngĩka thaburi the whole of this month. Ũguo nĩ ũkũmenya thaburi ĩno ndĩrenda gũthoma. Thaburi 4 mũhari wa mbere kuuga atĩrĩrĩ nyamũkĩria ndakaya we Ngai wa ũthingu wakwa nĩwe wanahe mĩaramano ndagĩa hatĩka-inĩ nginyaria wega waku ihoya rĩakwa ũkĩrĩigue. Njokere rĩngĩ nyamũkĩria ndakaya we Ngai wa ũthingu wakwa nĩwe wanahe mĩaramano ndagĩa hatĩka-inĩ nginyaria wega waku ihoya rĩakwa ũkĩrĩigue. Nĩ thaburi 4 mũhari wa mbere. Yainĩtwo nyamũkĩria ndakaya mwathani nĩwe wa ũthingu wakwa. Thaburi wa mũthũngũ ĩtiguo nĩ wa mũthũngũ ti Miriam. Okay, it's a beautiful one. Hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ reke tũkĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ mũthikĩrĩria na andũ arĩa marĩkĩtie kwarahũka nĩ ndamona gũkũ Nyokabi harĩ mũndũ wĩtagwo Njamba wa makutano ma Sagana auga ũgeithio. Nimesalimika arĩa kũrĩa makutano arĩa makutano ma Mwea na nĩnyendaga gũikara ngĩmũririkanagia rwĩmbo rũrĩa matũinĩire harĩa hegwĩtwo makutano hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩno yathuragwo na ũrĩa matũhũrire na hakuhĩ matũhũre na nyanya. Jehova mwene hinya wothe arĩ hamwe na ithuĩ. Ngai wa Jakubu nĩwe kĩrĩgĩrĩro gitũ. Nĩ mũndũ watũmĩra verse ĩyo. Njoroge Trakadero auga ngeithĩria mũtumia ũcio. Nimesalimika sana. Adimiro Kĩng'ori wa Magumo auga ngeithĩria Nyokabi. Nimesalimika sana. Michael Njogu wa Kĩberigũ arauga mũrĩega rũcinĩ muno. Mũciri fundi wa nduthi. Shikamo bwana Jeff mkiwa na Nyox. Marahaba. Karatina mmesalimiwa sana. Tumesalimika. Diragwa Famco. Mujirist original. Derefa Mugoka Joro. Mwaniki fundi na Ngũgĩ wa Kĩhingo na Steven Gamba KCH205A na Gilsako. Geithia my mom Damaris Wanjirũ. Arĩ mũndũ wĩtagwo Mbũrũ Matigari good morning na kũndũ gũgwĩtwo Mwĩki-nĩ wageithio mũno nĩ Maina wa Magũrũ. Asante sana Tito Waitũ mũthea njĩra ngũgeithie na Shujaa Artist Corona. Nĩ wageithio nĩ Bote mũndũ gwĩtwo Jathiman nĩ ndakora mũndũ gwĩtwo Titus wa Autogad. Kĩmotho Lefty good morning mũndũ ũgwĩtwo Nancy Lydia Charles mũndũ gwĩtwo Gĩcuru wa Raini na Olivia Kefas ona Gĩthua wakwa-inĩ marauga usalimike sana sana. Ndageithĩka rũcinĩ mũthikĩrĩrie na ngĩgeithĩkaga ngwenda kwamba kũguthũka ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kwa Agvanta kana kwa andũ megwĩtwo Farm Fix Africa
na tugithiaga kuu muthikire no twende gukuririkania ati ihinda ni riega riria andu megukorwo magibanga kurima marime urimi wina umithio na muthi ni ngukuhe riri nyokabi mathogora ma kuria gugwitwo Kiharo kahua ni karaumire bei we ina kaumite wega ni uronire mundu ngiakwaria cia Kiharo cia githomo nginya titaramenya uria arenda kuga na akambia kuga hau ati maraheo mbasa ya ciringi 500 nginya ukauria ni mbasa ri maraheo ya 500 kana ni bithi marigaga 500 ni bithi marigaga 500 ni kuri thino mundu ugeka undu witikirwo ni witikirike acha tuthoraga tunegenaga riu ri tuthie kuria kwa Agvanta murimi wa kahua riu we rene ihinda ria kuramata magetha maku ma kahua nigetha ukagea na magetha mega mwaka-ini amu mbura yambiriria kura nayo CBD ni yambagiriria gutharikira kahua na gugathukangia. Agvanta 500 SC kuma Farmfix Africa ni dawa ya kurua na CBD na ni kuhurana nayo kaimana. Ambiriria gutumira Agvanta o tene kwambiriria kiro kioma na ni kugitira kahua gaku kumana na CBD. Ugwikira mililita 5 cia Agvanta hari bobo ya lita 20. Agvanta ni ironekana hari Agrovet ciothe iri hakuhi nawe kwambiriria mililita 25 50 igana rimwe nginya lita 1. Kahua bora na Agvanta. Agvanta ni kuma kundu gugwitwo Farmfix Africa Limited. Nyokabi mundu nake uraka uraugire tilipa ubebe lipa ubebe turakwirire riu ni kuria kwa Heritage Mabati. We muikari wa Nairobi, muikari wa Murang'a, muikari wa Nyeri, we ukwenda mabati, we uraka mwako regardless ya mwako uria uraka, riu turakwira ati no uhote gutikate ni ukwibanga kuria nigetha onawe wikuire mabati maku. Turakwira Heritage Mabati mena mutaratara mweru wa gutikate we hindi ria urakienda mabati maku ugukona bikapu ona kana ngari yaku no coke utwike ati ni wakorwo ukithondekerwo mabati in 2 hours ugukorwo mabati maku meredi na ni ugwikuira mabati mau we utware nigetha uthi ugake. Tukoretwo tugikwira ati wona watwika wa kwibanga no kuingira ni kuria Thika Road exit 13 nuona ruiru gwa Kairu barabara-ini ya Kabogo Murera ni 0746 667 goko gwikira order yaku weterere. Tariu mena offer ni tondu wa mabati mao matiganite taria ma Chaco Grey ma gauge 30 na ni makoragwo na corrugated na box profile for 10 shillings hari o mita. Corrugated na box profile no ni kuri brick tile na Roman tile ma ni ma 430. Riu haha ni o kwibanga ni ura imagine we no thimu kubatara kuhura kana we kinyie kwena kwena lipa ubebe riu ndugutinda ukirotetera mathaa 72 ni uthii unektwo kiria gigi yaku 0746 667 456 turakwira lipa ubebe. muthikiriria nani ndacoka kuria gwa kambuni igwitwo Farmfix Africa Limited. Agvanta murimi wa kahua rene ihinda ria kuramata magetha maku ma kahua nigetha ukagea na magetha mega mwaka-ini amu mbura yambiriria kura nayo CBD ni yambagiriria gutharikira kahua na gugathukangia. Agvanta 500 SC kuma Farmfix Africa Limited ni dawa ya kurua na CBD. Yambiriria gutumira Agvanta o tene kwambiriria kiro kioma na ni ukugitira kahua gaku kumana na CBD. Ugwikira mililita 5 cia Agvanta hari bobo ya lita 20. Agvanta ni ironekana hari Agrovet ciothe iri hakuhi nawe kuma mililita 25 50 igana nginya lita 1. Kahua bora na Agvanta. Twirore tuguthie kuria duka-ini tugure indo na turathie kuria online na andu megwitwo Citizen Duka turakwirie riu tiga kwigia ringi ni tondu ati we ni urabatara gwika shopping yaku riu maundu ni mahuthie muno urabatara o gukorwo wibangite ni uramenya ati no SMS ugutuma kuria kwa WhatsApp wikire 0710487487 gukuri wona webanga ukuhota gutwika ati ni ukwigirira mirigo yaku hau murango-ini gwaku tondu iguka nginya hau nja. Riu wekire ukubatara no murango kuhingura thutha wa kurehera indo ciaku weka shopping yaku mundu riu ni mahuthie ndukae gutigwo na thutha kanya-ini gaka huthia maundu no honokie mbeca ni tondu tukwiraga we riria webanga tukwiraga ni saves you money. Muthikiriria riu hatiri undu ungi ni thinashara na thinashara hitukitie ndagika 26 muthuri ugwitwo John Githenya kuma Heltiti Mborowa ndumiriri ciaku ni ikinyite ona waria mukurino arauga ndumiriri yake ni ikinyite indi kuri na nituronire ateti aitu
muthenya wa ira president ari kure mwena wa Western na president kwa bete hema ndiriguire aria miario maita meri arauga president uria wari ho na wake wari kuya andu anga magekwatia magaikio rui uyu ungi nake anga wari ho nake ati anga ni muici anga ki maundu maingi we maundu ndiu kana wa maiguire nake regathi ngwiciria ni aramucokeirie ekuria mathiko-ini mitahato kwa Karungo na nini ndaikara ngimakaga muno ngeuria atiriri mwisho ni atia gugathie ndikanire no ya miario gatagati gatetire igatukinyia ku no menye uguo rona atati tumagika ri uguo na ithu niguo tukinyite undu wa gwikaga turi oruma kiria kuruma ithu turaruma na runo nacio matingitana ciugo iria tureta na ithui tondu menya ndirakwiria gutire kiugo utangitwo ona gutire undu utangirwo as long as nuoneka wi mwena uria uri aria mekwari gathi mena maruru aria mekwa Ruto mena maruru makiria agwa Sifuna ngwiciria wa mbere andu ni bita tondu wa thogora wa muturia na maundu gutuika ni mararitoa muno na matirahota kuhingia mabataro ao muthenya atati nao makona kanya ga gutuika ati ni megukorwo makihuthira karaini kau kwiitha kwiyendithiriria kana guthondekerera kuria matekite wira miena o yothe nake mukenya gekore hau gatagati-ini ati riria we angienda motungata na ateithike agatuika riwe no kugucanĩrio riu nake na marakara make akamaitirira mukenya uria ungi mukenya othe tota riu ri mukenya wi mwena wa mung'ethano na wi gwa thirikari ri no thiaga gatuika ati ni aheo opportunity mbere ya uria ungi ithuothe ri twathi thibitari ri motungata twamukagira o mamwe hatikoragwo no tiganu orona hanini no rihaga mbeca nini biru ati tondu thirikari ni kana mung'ethaniro gutire ithuothe ri turihaga the same riu ithu ni ithuothe ni pahali wawili wanapopigana twerirwo nyasi ndio humia nä thinacara na ndagika 29 twambe tuikirie oro hanini mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe. Hapa Shabiki.com, lugha ni big wins na kuomoka. Hit multipliers za juu on Aviatrix, JetX, Hydroplane, Comet Crush au Aviator na ucelebrate big wins faster. Upgrade game yako. Download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukikamata mamili in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PGA 0001082. Murimi wa bebe, kambuni ya Green Life Crop Protection Africa nirakurehera dawa ya kuhurana na ngũnga kana fall armyworm. Dawa ĩno ĩretwo Benzoron ĩrathimwo na gĩthimi kĩa 2.5 ml harĩ bombo ya lita 20 cia maĩ. Dawa ĩno ĩna ũhoti wa kũraga ngũnga hamwe na gũthatia matumbe macio. Cerera Agrovet ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie wenderio Benzoron. Ukulima ni Green Life, your growth, our growth. nä thinacara na nuthu kahinda ga guthomerwo maria tuhaririirio ikihanda wega thaa imwe rucini. Maya nĩ mamwe ma maria tukuharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkireherwo nĩ Cooperative Bank. Right, hamwe na mohoro maria turagũthagathagĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ nĩ atĩ gavana wa kũrĩa Rware Mwarimũ Mũtahi wa Kahiga arĩ kũhinga irabu ciothe taũni-inĩ ya Gatitũ thutha wa andũ ana kũragwo nĩ njohi cia ndũgũgio. Famĩlĩ ya mũrutani ũmwe mũtumia na ũrĩa wĩrĩga kũragwo kĩnyamũ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga nĩ ĩratetia borithi nĩ kũrega gũikia ngono mwĩkwĩrwo wa ngero ĩyo. Na mwako wa barabara ya kuma gwa Kĩongo kũrĩa Karaũ Nyandarua gũthiĩ Kabazi nĩ ũcokereirie thutha wa mbura gũcenia. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ mamũkĩre thutha wa ndagĩka 29 o gũkũ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Macio nĩ mamwe ma maria tukuharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you. Thank you very much.
muthikiriria riu angikorwo nduri urauma barabara ti njuru muno Thika Road ngari irathie nywe kuringana na mbica iria turatumirwo haha Kiambu Road irathie nywe haria Muthaiga ona Mombasa Road ngari thiete guthie Lang'ata Road Tikoru Agwings Kothe kuharukite guginya Valley Road ni kwega ona kure mwena wa Wayakiwe ngari irathie ciothe iharukite kuharuka riu hatiri undu ngireke twambe turore maria mari thiini wa ngatheti cito na ndeto iria ciĩkĩrĩirwo ũritũ mũno thĩinĩ wa ngathĩti ya Nation ihoro wĩgiĩ ũhũthĩri mũũru wa mbeca iria twĩtaga mbeca cia kũrĩa cia basarĩ shilingi bilioni 2.1. Reke turore marĩa marĩ ngathĩti-inĩ ya Taifa Leo irauga Ruto Magharibi kuvuruga upinzani. President William Ruto ni acerete kuria Western one thutha wa thikũ nini arĩ gathi wa Gachagua gukorwo macerete kuu ni agucoka athie githii thikũ ithatũ kuria marahũrĩte kambi ni guthie gutharuria kana kumomora kuria maratigite mamba muthingi. Mundu gwitwo Gachagua ni eriga kuona magithie na makigĩa na mĩario na ikaria kuo na akigĩa na andũ aingĩ muno meyumĩrĩtie kumwamũkĩra. Rĩu William Ruto nake nĩ wende gũgithie moko matheri tondu akĩrĩ na kĩmanjĩka gĩa thirikari. Ũguo nĩ arathia agĩtigaga miradi agathia akĩmeragira. Rĩu nĩ kũragĩtuĩka atĩ icera rĩake nĩ rĩa gũthie gũthararia ngumo ĩrĩa yatigire ya boko ni atongoria a mũng'ethanĩro. Ona kũrĩa mwena wa Githii kuria nĩ kuo mũndũ ũgwĩtwo Fred Matiang'i aumĩte ona kuo nĩ atanyĩtwo gũkorwo akĩbanga icera rĩake nĩgetha ona kuo athie aranĩrie na aikia a kura cia kũu. Rĩu nake mũndũ ũgwĩtwo Bwana Sifuna ona mũmbunge wa Embakasi ũgwĩtwo Embakasi Babu Owino na governor wa Siaya James Orengo nao nĩ makoretwo ona mĩcemanio na ĩrĩa makoretwo magĩthie makiugaga ũhoro wa agenda iria 10 iria itakoretwo ikĩruta wĩra kuma rĩa mekiranĩire ngirimiti kuria kwa ODM na UDA. Nĩ mamwe ma maũndũ marĩa hihi onake president ekwenda gũthia gĩtheragia na kuonania marĩa mararuta wĩra na marĩa matakĩrutĩte wĩra. Ici cia karatathi-inĩ gaka akambere na miradi ĩrĩa ĩgũthie na mbere na kũrugũrio nĩgetha kũgucĩrĩria aikia a kura a kũrĩa mwena wa Western. Ketũingĩre karatathi-inĩ ga akenda. Na Polo atembea mguu chuma baada ya Sugar Mami kuhepa na gari wakiwa hotelini ya kifahari. Mũndũrũme ũmwe ũkoretwo aigĩtwo nĩ mũtumia wĩ mbeca mũno mũthenya wa ira aracũngĩrĩirwo kuma mũkawa-inĩ arathie magũrũ na arathire magũrũ na arathire na tari iria cia rumu gũkĩrĩkana atĩ mũtumia ũrĩa marĩ ndogo nĩ arakuire ngari yake na arakuo tonga wake wothe. Rĩu araiguĩkire agĩthie akĩinaga akiugaga ndĩ mũgendi gũkũ thĩ mwanake ũcio. Demu awakia Polo kutangazia wengi walikuwa na mapenzi naye. Mũndũrũme ũmwe nĩ okĩrĩirwo nĩ mũirĩtu marĩ ndogo tondu araikaikaranga akauga ndaugĩte ici ngakua nacio agacoka akahithũria kera andũ nĩ maithuĩ tũkoragwo na ndogo na mũhiki ũyũ mũrona mũngĩkamuona na mũndũ ũngĩ mũkamenya nĩ mũkora ũyũ nĩ mũhiki wakwa. Nake mũirĩtu aramũria na ndũrĩ thoni ũrathiĩ ũgĩtangathagĩra andũ kawĩ mwana na tweranĩte nĩ maũndũ ma thiri. Aya tathikĩrĩria ici cia Nairobi Hospital kũrĩ na andũ marakinyĩtio igoti-inĩ mũthenya wa ira nĩ ma directors Valeria Akinyigaya, Ndagĩtarĩ Job Obwaka na wakiri Samson Kinyanjui oro ũndũ ũmwe na arĩa marĩ thĩinĩ wa board kana ũrĩa warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa board ya Nairobi Hospital etagwo Chris Bichage marekinyĩtio kũrĩa igoti-inĩ na mararekerwo na ciringi milioni 5. Thibitarĩ wa Nairobi Hospital kũrerĩkana nĩ ũkoretwo ũgĩthie hathara ya ciringi bilioni kana nĩ wathire hathara ya ciringi bilioni 2.21 mũgĩkinya mwaka kana gũkinya mwaka wa 2024. Kũrerĩkana ici nĩ mbara iria ikoretwo kũrĩa board-inĩ ya thibitarĩ ũyũ na kũrerĩkana maũndũ megiĩ andũ gũtwarwo magoti-inĩ, suppliers gũkorwo makĩrĩhwo, kũrũgamio gwa tabarĩra na maũndũ mangĩ megiĩ gũkorwo andũ aya matiraiguithania. Kũrerĩkana maracũngĩrĩirwo gũthie kwĩ President William Ruto nĩgetha mahote gũkorwo magĩtigithũkanio. Kũrerĩkana tabarĩra iria itiganĩirwo nĩ cia ciringi milioni 894 na gũkerĩkana atĩ ũrĩa warĩ CEO wa kana warĩ CEO wa thibitarĩ ũcio nĩ acokire akĩheo ciringi milioni 260 thutha wa gũkorwo atigithĩtio wĩra gwa kahinda ka mĩeri 6. Cia hau karatathi-inĩ ka mbere no igatambũrũkio wega karatathi-inĩ
ga keri ka ngathĩti ya Business Daily. Hihi no yo urenda kwĩgwatĩra thibitarĩ wa private wa Nairobi Hospital? Kiuria kienene kirorio. Ketuthie page 1 ya ngathĩti ya The Standard. Yes. Na ngathĩti ya The Standard yo nayo horo ũrĩa ũhetwo ritũ nĩ cia ũrũgamĩrĩri na ngucanio ciĩgiĩ thibitarĩ wa The Nairobi Hospital, na mbica ya thome wa kũingĩra thibitarĩ ũyũ na mbica ya mũgathe William Ruto. Ngathĩti ĩroiga ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ wa Nairobi Hospital rĩu ũronekana ta ũgwĩte moko-inĩ ma ateti hĩndĩ ĩrĩa amemba board ĩyo maraikarire kwa ihinda rĩa mathaa 7 mahingĩirwo ngari-inĩ cia maabitha ũtuĩria DCI kũrĩa igoti-inĩ rĩa Milimani matekũrũgamio mbaũ-inĩ. Na ũmwe wa arĩa mararĩ thĩinĩ wa ũratwaragwo igoti-inĩ nĩ ndagĩtarĩ wĩtagwo Job Obwaka. Nĩ akoragwo na thĩna wa ngoro na nĩ mũthuri wa mĩaka 40 makoretwo mahingĩrĩtwo thero thĩinĩ wa ceceni cia borithi cia Banga-inĩ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi o kumagia mũthia-inĩ wa kiumia, na nĩ kũrakĩrĩkana Ruto mũtongoria wa bũrũri arerĩkana arĩ na guoko harĩ ngucanio iria igũmĩire ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ĩno. Karatathi ga mbere, ga kerĩ na ga gatatũ nĩho ũhoro ũyũ ũtambũrũkĩtio na njĩra nene, no njĩtĩkĩrie nyambe thiĩ karatathi ga gatatũ. Ũhoro wa gĩthagathago kĩrĩa kĩrarĩ kũrĩa igoti-inĩ rĩa Milimani. Wahumbũria karatathi gaka nĩ ũgũkora Valerie Akinyigaya harĩ na Job Obwoka nĩ ndagĩtarĩ na ũmwe kana nĩwe chairman wa bodi ya ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ wa Nairobi, harĩ na Samson Buthie Kinyanjui wokiri hamwe na Chris Bichage marũngiĩ mbaũ-inĩ igoti-inĩ rĩa kũrĩa Milimani kũrĩa marakorirwo magĩkinyio mũthenya wa ira. Obwoka maratwarirwo thĩinĩ wa igoti rĩu mathaa-inĩ ma thaa 2 cia rũcinĩ nĩ ngari ya DCI, na we mena wakiri ũgwĩtwo Kinyanjui na mũndũ ũretwo directors acio angĩ nĩ Chris Bichage na Valerie Gaya. Na handũ ha kũingĩrio igoti-inĩ rĩa Milimani kana kũigwo rumu-inĩ cia gweterera iria ikoragwo kũrĩa ngoroba ya thĩ kana basement ya igoti rĩu rĩa Milimani, mararĩ thĩinĩ wa Land Cruiser kana kĩmaria mũkĩanga maabitha a borithi kũrĩa maraikarire kwa ihinda rĩa mathaa 7, na mwena wa thitango kana ODPP ndũrarehaga cira ũrĩa magũmĩire igoti-inĩ. Mawakiri arĩa mararũgamĩrĩire anaya magĩtongorio nĩ Nelson Havi, Ochieng Oduor na Charles Kajama nĩwe mũtongoria wa kĩama kĩa mawakiri LSK ũrĩa wĩrĩga gũthurwo. Maraikarire igoti-inĩ rĩu magĩthaithaga mũcirithania etĩkĩrie anaya makorwo makĩrehwo mbaũ-inĩ, kuona mwena wa thitango ona ndũroigaga mahĩtia marĩa marathitangĩrwo. Cira ũyũ ũrĩ mbere ya igoti rĩa mũcirithania wĩtagwo Teresia Nyangena, na igoti rĩraikarire cikaro 2 mathaa-inĩ ma rũcinĩ metereire mwena wa thitango uge kĩrĩa anaya marathitangĩrwo. Na kwa ihinda mũcirithania nĩarambire gũtĩria cikaro kwa ihinda rĩa mathaa maiganona nĩguo gwetereria mwena wa thitango ũkorwo ũkĩrehe maratathi ma thitango iria anacio marakorirwo makĩenda gũthitangĩrwo. Ngathĩti nĩ ĩroiga wakiri Nelson Havi nĩ araririkanirie igoti ũrĩa mĩaka na mĩthiru arĩo igoti-inĩ rĩu arũgamĩrĩire andũ mathitangĩirwo mahĩtia ma ota macio ma kwĩrĩkana nĩ maungamĩtie mbeca rũhonge-inĩ rwa gĩcukĩro kĩa meri, na hĩndĩ ĩyo mũcirithania arĩ Lawrence Mugambi ũrĩa rĩu ambatĩririo thĩinĩ wa igoti inene. No aracokirie arera igoti arĩ okuo hĩndĩ ĩrĩa mũnini wa mũcirithania mũnene Philomena Mbete Mwiru arehetwo ona mahĩtia mangĩ maigagĩrĩrwo, na aroigire igoti-inĩ rĩrĩ kũrĩ na marĩgĩtarĩ makĩria ma 200 matigire wĩra moka gũthikĩrĩria cira, no mwena wa thitango ndũramenyithania cira ũrĩa ũmagũmĩire, na toguo Jeff atũmenyithia nĩ maracokire marakĩrekererio no nĩ kũrarĩ na gĩcanjama kwa ihinda hĩndĩ ĩrĩa ndagĩtarĩ ũretwo Obwaka arerĩkanire nĩ agũmĩrwo nĩ thĩna wa mwĩrĩ. Ciha karatathi-inĩ ga gatatũ. Twacoka karatathi-inĩ ga kerĩ, ngathĩti ĩroiga Ruto nĩ ekorete gatagatĩ-inĩ ga kĩhuhũkanio kĩnene mũno kĩgiĩ ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ wa Nairobi, thibitarĩ wakirwo kana wambĩrĩirie mĩaka 70 mĩthiru, na nĩ thutha wa mandagĩtarĩ a gĩkĩro kĩa igũrũ thibitarĩ-inĩ ũyũ gũthiĩ kũmwĩra athikĩrĩrie kana mathikĩrĩrie makaya mao igũrũ rĩgiĩ kĩrĩa kĩrerĩkana nĩ ũramati mũru wa thibitarĩ ũyũ. Ti thibitarĩ wa kawaida. Nairobi Hospital ũkoragwo wakĩtwo mũgũnda-inĩ wa ĩka 21.8
mũgũnda-inĩ wa mũingĩ. Mũgũnda ũyũ waheanirwo nĩ thirikari na nĩ kũrerĩkana kũringana na mandagĩtarĩ aya maroiga kũrĩ na ciĩko cia ungumania igũmĩire ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũcio, ta rĩu makoiga kũrĩ ciringi birioni 9 na mirioni 100 ciorire gũtarĩ mũndũ ũkũmenya kũrĩa ciathire, gũkerĩkana kũrĩ na mathirĩ kana mahoro ma ciringi birioni 3 itaramenyekana ciarĩhwo ciathire mũhuko-inĩ wao, na gũkerĩkana supplier kana arĩa marehaga ndawa na indo ingĩ cia ũrigitani nao matirĩhĩtwo mathirĩ ma ciringi birioni 4. Nĩ kumana na ikinya rĩrĩ, Ruto athire mũnene wa aruti a wĩra wa mũingĩ Felix Koskei gũkorwo akĩingĩrĩra, na rĩu haha nĩho kũrerĩkana kwarĩ na mũcemanio wa tarĩki 7 mweri ũyũ tũrĩ wa gatatũ wakorirwo ũgĩcemanio, na thĩinĩ wa mũcemanio ũcio ũrĩa kũringana na JB Mũturi mũtongoria wa kĩama kĩa DP na ũrĩa warĩ mũnene wa watho hĩndĩ ĩmwe arauga mũcemanio-inĩ ũcio Koskei hamwe na angĩ nĩ makoretwo makĩruta mĩkana kũrĩ ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũcio, makĩhũragĩrwo thimũ na kwĩrwo nĩ nginyagia mamũre athiriti a Ruto thĩinĩ wa ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũcio, na Ruto kũhetũkĩra kũrĩ mwaria wa thingira wa iregi mũthenya wa ira Hussein Mohamed nĩ ararutire ndũmĩrĩri nene mũno agĩtarĩria kĩrĩa gĩtũmĩte thirikari ĩingĩrĩre ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ-inĩ ĩyo, na mohoro-inĩ maitũ no rĩkĩigua nake waziri Eden Duale aroiga maraingĩrĩra kũhũrana na ungumania no matirĩ na bata wa kwĩgwatĩra ũrũgamĩrĩri wa the Nairobi Hospital. Icio no irathiĩ na mbere ikĩyumagĩria, no rĩu twathiĩ karatathi-inĩ ga kana ici nĩ cia gĩthomo nyokabi atĩ bithi ĩkinyĩte ha. Rĩu kũratuĩka aciari gwata arĩa mena arutwo thĩinĩ wa mathukuru ma senior schools nĩ mekorete hatĩka-inĩ thutha wa gũtuĩka atĩ o moĩ atĩ bithi no ĩrĩa yatarĩrĩirio thĩinĩ wa marũa marĩa manetwo nĩ thukuru kana kũringana na ũrĩa thirikari yatarĩirie, no rĩu aingĩ nĩ mekorete hatĩka-inĩ thutha wa gũtuĩka atĩ mathukuru mamwe nĩ mambĩrĩirie marĩhi maigĩrĩra ma kando marĩa marabatara gũkorwo makĩrĩha. Kũratuĩka atĩ o rĩrĩa arutwo makorwo makĩingĩra thukuru noguo aciari mambirie gwĩtio mbeca ingĩ kũratuĩka atĩ thirikari ndĩhĩtũkĩtie. Ndakora mũciari ũretwo John Maina o nĩ wa kuma kũrĩa Makueni County aratarĩria na akauga atĩ ithuĩ ta aciari rĩmwe nĩ twĩragwo tũrehe marĩhi ma njoherera marĩa matarĩ thĩinĩ wa mũtaratara wa marĩhi ma bithi. Rĩrĩa twaingĩragia ciana thukuru nĩ kwarĩ na marũa marĩa twanetwo nĩ thirikari ũrĩa tũkũrĩha bithi, no thutha wa mweri ũmwe tu ithuĩ nĩ twetirwo mũcemanio nĩ bodi ya thukuru oro ũndũ ũmwe na gũkĩambĩrĩria ũhoro wĩgiĩ maine marĩhi marĩa ithuĩ aciari twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrĩha. Kũringana nake arauga atĩ nĩ mwerirwo matuĩke atĩ nĩ kũrĩ marĩhi ma 10,000 nĩ ũndũ wa dormitory, 5,000 cia irathi arutwo mathiĩ na mbere na gũthomithio rĩrĩa matarĩ irathi ciĩtagwo remedial lessons, nĩ kũrĩ na 3,000 cia transport na 2,000 cia kũmotivate arutani. Ithabu rĩu rĩothe rĩongererwo rĩgatuĩka ona nĩ rĩakĩra rĩu ningĩ hakuhĩ bithi ĩrĩa marĩhaga. Akauga atĩ marĩhi maya nĩ ma kwahũra aciari na ti njĩra njega ya gũtuĩka atĩ ithuĩ nĩ tũretio mbeca twĩtia icio cia gĩthomo. Reke nyambe ndĩmũtware nginya kũrĩa Kakamega kũrĩa rĩu President William Ruto ambĩte hama yake nĩ tondũ nĩ athiĩte icera rĩa thikũ 4, no thĩinĩ wa icera rĩrĩ nĩ arakorirwo akĩaria na aramũrĩka mũno atongoria mũng'ethanĩro hamwe na Rigathĩ wa Gachagua oro ũndũ ũmwe na mũtongoria ũgwĩtwo Fred Matiang'i. Araugire atĩrĩrĩ atĩ aya arĩa marageria gũtũtara nĩo amwe arĩa marĩ thirikari-inĩ nĩo maikagia mĩĩrĩ ya ciana citũ kũrĩa rũĩ-inĩ rwa Yala, nĩkuo augire hĩndĩ ĩrĩa atĩ President Uhuru Muigai wa Kenyatta arĩ ũtongoria-inĩ. Matiang'i nowe ũrĩa kũratuĩka hĩndĩ nĩndio arĩ CS ũgitĩri wa thĩinĩ nĩ areganire na ndeto ĩyo mũno na arakiuga atĩ nĩ kũbataire ona kwambĩrĩrio ũthuthuria. Na akĩaria mwena ũcio wa Busia na Kakamega no aratarĩirie na arauga atĩ ona angĩ mũrona makĩaria mawarutũrũrirwo thirikari-inĩ nĩ ũndũ ona nĩ maiyĩte indo cia mũrũ wa nyina ũrĩa wĩrĩga kũhurũka. Ici cia katathi-inĩ gakana na ũhoro wa mĩario ya gũikanĩria hihi ciugo nĩguo tũkũrĩtie kana gũgũcoka gũikare atĩa hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩka atĩ nĩ kũrakorwo kũrĩ na mĩikanĩrio ya ciugo gatagatĩ
gatagati gatongoria cia Sakaja kubanga uria meguteithiriria ni tondu wa kurwa na kiguo orondumwe na miyiro guku Nairobi ni kuri na gikaro giikaritwo thi nacio Cakatathi ga gatano nicio uria mugunda wari wa thukuru wa Starehe Boys kuri mwaka wa 1993 wa eka 54 wikorete ngucanio-ini thutha wao gukorwo ati ni mendaga gwaka thukuru wa Starehe Girls undu uria utekekire mugunda-ini ucio uria wikuria mwena wa Kiambu na ugatuika ati riu ni ugite na ngucanio na ni tondu tu wa ndemwa imwe riria yakorirwo ikiongererwo thiini wa ritwa ni yakorirwo ikirehe thina kuratuika ati mugunda uyo ni wa Langton Investment Limited ni wa bilioni 4 ati ni wagairwo mugaru na watho na ugatuika ati ona taito iria ciakorirwo ikineanwo na igitransfer ni ibataire kufukanjwo ni kuri na order iria yakiugire ati kambuni ya maragucania nayo ya Melon ndikaikwendia mugunda uyo ona kana kukomborithia na Langton ni maraugire mari kurwo ciringi milioni 54 ni tondu wa gukorwo matekuhuthira mugunda ucio riria waingiriirwo ici cia Katathi-ini gaka agatano ye turekereirie muthikiriria ngatheti yo ni tondu wa mugambo wa murimi orondumwe na mohoro gicunji kigana kwa igana ici ni ciegie uria USAID irathamire guku kana ireherithio ni President Donald J. Trump na mararehe kindu kiretwo G2G besha USAID irirateithagiriria arwaru a murimo wa malaria orondumwe na murimo wa HIV cirare ciringi bilioni 30.9 no riu kuri na deal kana kuri na girimiti kanireirwo haha atagati ka mabururi macio meri yo ya G2G etarirwo ciringi bilioni 325 na CS wa maundu ma ugima wa mwiri etagwo Eden Duale ni ataririe uria bururi wa Kenya na America megukorwo makirutithania wira hari guthondeka arwaru a mirimu yo twagweta murimu wa malaria murimu wa HIV ni mirimu iria ikoragwo ikibandwo ni thirikari iyo ya America cikaratathi-ini kau ka mugwanja kuma hau ni ndaruga imwe kwemwe ndathii nginya gatuni ka muthenya wa umuthi guku niko wakora andu moritie wira guku ni kwa Mwangangi na tuma tukorwo nake umuthi atutiria okay page 14 ni mutumia urathie gwetha wira na auga atiriri ni scandal ya mawira ati ndiranyita ati gatagati kando 1,300 aria maracaririe wira ri no andu 116 marakorirwo makiona wira ucio mundu akamucokeria kamwira atiri na andu aria ingiri ya kuma rurire rwa Shumari orondumwe na Kalenjin kagui gakwa kauga atiriri ngai onginya mumenye andu you should know people ta imagine katuni kau karagarie kuga atiriri he mawira maraheanirwo gwa SHA mawira ngiri andu aria mahoete ihoya ni 300,000 mawira maria maraheanirwo gwa SHA 116 maraheirwo andu a ndurire igiri a Kalenjin na Shumari niguo katuni karoiga na nima ona kaipe inyue muraria cia mawira gukiheo tondu othe ni a Kenya itathikiririai ati kuria icigo-ini cia ubunge riu ni maremetwo ni gutariria uria mahuthirite bilioni 2.1 cia guteithiriria kuriha bithi ya arutwo nicio citagwo basari kuratuika ati icigo imwe cia ubunge ni gukoretwo gutonyereirwo muno ni ateti na ici mbeca cia basari ciatuirwo tari ngari ya kuhurithia uteti nigetha kwendekithia atongoria kuri muingi ni kuringana na riboti ya Auditor General ogwitwo Nancy Gathungu taru ndakora kuria Narok East kwina mubunge ogwitwo Aramat Lemanken ati we basari yake ri ikoretwo ikiheanwo gutari fomu nduihuragia gutire vetting ni ya kuneanwo tu oro uguo taru ndakora mundu ogwitwo Gathiro uyu ni wa kuria Embakasi Central murata muno wa kuria kuratuika Major Dong riu kuratuika atiriri ati ni kuri na andu aria maheirwo fomu kana fomu iria kuratuika ati mahoete no 7,500 no andu aria maheirwo basari ni andu 11,000 igana rimwe ria 32 he andu ndatengera ndona atiriri Julius Mawathe ni wa kuria Embakasi South gwisia guku Embakasi kwina undu we uratwarana takio ikani gukirigania magatarana milioni 62 ri ciahetwo mbeu njithe 3,131 nigetha meke kothi cia driving
na kothi cio thaka riu nake mundu gwitwo Innocent Obiri ri no akoria Bobasi ati arutwo 20 ri ni mathire mathukuru ma goro muno kundu marehagirwo gatagati wa 30 na 160 ona mundu gwitwo Kiarie nake no mumurike ni tondu arutwo 21 ri ni makorirwo marehitwo gatagati wa ciringi marehirwo 5,000 nginya 47,000 mundu ugwitwo Miri maingi kuria Mwea ni kuratuika ati gutire fomu cia ihuritio no ni kuronekania ati ni mari na mutugo wa kuhuthira ukahura biacara ukahura teti na mbeca cia muingi na warutwo aria mena ugi na ni maumite micii na uthini kana ukia magatuika ni kurira moragira na sample yo ri sample yo ikitwo Nairobi Kirinyaga Makueni Kilifi Githii na Narok igigikwo bururi twathira baba ici cia kuri na agency ya guku gwitu ya kuma kwa KNCHR irathurima andu aria makorirwo magitungio bara ni maabitha borithi kuri na ciringi bilioni 2 itanyitwo gukorwo ikiheanwo na muikariri giti etagwo Clarice Oganga ndio rakorirwo akĩaria muthenya wa ira cia Nairobi Hospital kuri na andu maranyitirwo na twataririo icio kuma page 1 ya gatheti ya business ya The Standard cia hau karatathi-inĩ kau ga gatatu marauga atĩ nĩo mathire gwĩ President William Ruto makĩmwĩra amateithĩrĩrie icio cia ũici wa mbeca cia basarĩ ciringi bilioni 2.1 ciatherio wega nĩ Nyokabi wa Kata mena Auditor General nĩo matwĩra ũrĩa mbeca iraiywo mũndũ gwĩtwo Mũhĩa Epeji twerofu na ihenya Musalia ni arari Moscow kuri Russia na ni kuraiguithanĩirio Kenya matigũthie na mbere kwandĩkithio kana kwandĩkwo ta makurutu a kũrũĩra Russia bara-inĩ yao na Ukraine. Musalia ahũrĩtwo mbica marĩ na mũrune wa maũndũ ma nja bũrũri wa Russia wĩtagwo Sergei Lavrov thĩinĩ wa mũcemanio ũcio no Russia nĩ ĩroigire a Kenya arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri ũcio mandĩkithirio kana maheirwo kandarathi na njĩra ciao kĩũmbe na aria makuite kana aria manyititwo migwate thirikari ya kuu ndiri murigo egukorwo igikua ni uhoro wa kiha tondu kuri na Kenya makiria ma 10 moragitwo angi 20 maingi makanyitwo migwate na ngiona mari na nguraro page 13 ni cio ria kiguo kigeretie kigeranio kirito gwe Sakaja na Ruto kuma hindi ria maiguithanirie ati Sakaja ateithio wira ni Ruto na mbura iroira Nairobi o mbura ya mathaa meri andu magakuo ni mai thirikari ni yoigire ni raruta ciringi bilioni 40 guteithia guku mucii wa Nairobi no uruhoro uri wa ma ni uronania wira andu acio matire marauruta uria kwagirire page 15 Russia nikuo twaguthukana muthuri ugwitwo Musalia Mudavadi akinya kuakora minister na minister ni kurira mararira na maithori maria metagwo ma King'ang'i ati ithuĩ tuokana na wendo kuma Russia gutire mu Kenya ugwitikirio kuingira thiini wa mbutu citu cia nona mang'ang'i uria mahana kuhota tu marenda tu kutung'auria marenda kuria ciana cia Kenya no hena gatege haria na kaigitwo mutego wa mbia gagujita mundu aria marandikite SMS haria ha 22989 makiuga ona mwathoma na muge ati Russia no turathi aya Mugambo wa murimi Kamomile ni mumera mwega muno ukihanda thoko irarenjera kuma ciringi 1,000 ba kilo nginya around 1,500 ndirakama ng'ombe 31 ng'ombe icio ni irahota kuhe iria rita 1,100 o muthenya nyanya nacio ni nemaga ona gutuika nacio ni cienda gukore mbeca no ukia gwikora mbeca ni gugucina na iticinaga icina rinini ni kunina kurikiria Mugambo wa murimi murimi amukira ngeithi nyitete muthengi wa urimi na guoko kuoreo gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthi njitikiria kuingira county namba 20 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya ino ni county ya Kirinyaga murimi umuthi twi guku Kiangai na Kiangai ni rugongo rwa Kirinyaga guku kurigainie na Nyeri guku nikuo twi na murimi no ni murimi wiui murimi utari itheru na riria twirigite gwake arutaga kindu iria rita 150 na agitwira hatari nganja icoka ringi ni agakorwo akinyitie rita 300 gukiingira guku Kiangai twigukora we ndacokaga na thutha na ni akinyaniirie hau na watonya hau thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023
nĩ ũkuona ng'ombe ciake na haha hatirĩ itherũ. Arĩtwa njĩtagwo Lydia wa Mũriũki kuma Kĩangai Kĩrĩnyaga kaunti. Niĩ ndĩ mũrĩmi wa ng'ombe cia iria, ndambĩrĩirie kũrĩma ng'ombe tene. Ti rita rĩa mbere gũkorwo ũkĩte gũkũ, nĩ ũkĩte o maita maigana ũna, na rĩa mũico rĩrĩa warĩ gũkũ ndakamaga rita kĩndũ 150 na ngĩkwĩra thutha wa mwaka ũmwe na nuthu nĩ ngakorwo ngĩkama iria rita 300. Kwa ihinda rĩrĩ ndĩrakama ng'ombe 9 rita 300. Nĩ wega kuga ũngĩkorwo ũrakama ng'ombe 9 na nĩ ũraruta iria rita 300, ũyũ nĩguo ũrĩmi. Ona thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ti andũ aingĩ makinyagia hau. Tacokera haha Lydia. Ndambĩrĩirie kũrĩma ng'ombe tene. Ti rita rĩa mbere gũkorwo ũkĩte gũkũ, nĩ ũkĩte o maita maigana ũna, na rĩa mũico rĩrĩa warĩ gũkũ ndakamaga rita kĩndũ 150 na ngĩkwĩra thutha wa mwaka ũmwe na nuthu nĩ ngakorwo ngĩkama iria rita 300. Kwa ihinda rĩrĩ ndĩrakama ng'ombe 9 rita 300. Nĩ wega kuga ona Lydia nĩ aratwĩra atĩ nĩ irakinyĩtie rita 350 no nĩ ciambĩte gũcoka thĩ tondũ gũkũ heo nĩ nyingĩ na ikaingĩha makĩria, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu mũnyuĩre wacio wa maĩ ũrĩ thĩ. Lydia, weri ukinyite haha atia? Niĩ wa mbere njuge ndarĩ kwa NYS na ngĩthoma discipline. Koguo discipline nĩ ndĩmĩapplyĩte mũno ũrĩithi-inĩ wa ng'ombe, kũiga mathaa ma gũkama ng'ombe kĩrĩa ĩrarĩa na mũbango wa kũiga mahuti. Ndĩna mahuti maingĩ mũno ma mwaka nginya mũũ. Koguo niĩ no njuge nĩ ndateithĩkĩire mũno kũndũ kũu. Kiugo kĩa mbere nĩ mũbango na ũgakorwo ũkĩmenya ũrĩa ũreka. Nĩ wega njuge atĩ ng'ombe nĩ discipline. Gũcihe mahuti na discipline, gũcihe irio na discipline, na gũkorwo we wĩna mĩtaratara mĩega, na ũngĩkorwo nĩ ũreka ũrĩa kwagĩrĩire na mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire, ng'ombe nĩ gũkũhe iria. Igua haha Lydia, ng'ombe rĩ hasa ũngiuga nĩkĩ? Harĩ ũndũ ũngĩ ingĩenda mũndũ wothe ũrarĩithia ng'ombe amenye, ng'ombe nĩ kĩrĩa ũramĩkĩra, kĩrĩa ĩrarĩa kĩu nĩkĩo kĩnditamainaga kana nĩ ũgũkama iria kana ndũgũkama iria. Ta rĩu ndũngĩmĩhe thara mũtheri ũcoke weterere ũmĩkame iria yume kĩndũ, ndĩngiuma. No ũngĩmĩhe kĩrĩa ĩbataire, cumbĩ, dairy meal, that is concentrates, maĩ matheru, silage, ũmĩigĩre handũ hatheru, ng'ombe ĩyo no ĩrĩkũhe kĩndũ. Lydia, harĩ ng'ombe ciaku 9 rĩ, ĩrĩa ĩkũheaga iria wega biũ rĩ, ĩrakũhe iria rita cigana o muthenya? Ta rĩu ng'ombe yakwa ĩrĩa njega ĩrauma rita 50, tũmĩkamaga maita 4, rũcinĩ thaa 9, mũthenya thaa 4 na thaa 8 cia mũthenya na hwaĩ-inĩ thinacara na nuthu. Na rĩu tũgĩka ũguo nĩ tũramĩgitĩra mũno gũkorwo nĩ kũrwara mastitis tondũ nĩ ĩranina iria rĩayo. Nĩ wega kuga atĩ ng'ombe ĩmwe nĩ ĩramũhe iria rita 50, na reke njuge ĩkamagwo maita 4 na ĩrakamirwo twĩ hau nĩ ĩraruta iria rita 16. Ũguo haha hatirĩ na itherũ. Lydia, iria wendagia kũ na wendagia atĩa? Iria nyendagĩria andũ erĩ, nĩ nyendagĩria broker na nĩ nyendagĩria Brookside. Thoko ndĩkoretwo ĩ njega no nĩ tũrehoka maũndũ no mekwagĩra. Ta rĩrĩa twendagĩria Brookside niĩ ndĩ mũkinyu middle level nĩ ndĩraheo ciringi 48, rĩrĩa rĩngĩ rĩa broker nĩ ndĩragũrĩrwo ciringi 46. No ũndũ ũrĩa wĩho nĩ tũiguĩte thirikari ĩkiuga ũhoro wa ciringi 50 na hau mũrĩmi no akorwo akĩona kĩndũ. Koguo no tũhoe president witũ agerie kũrora maũndũ macio nĩgetha mũrĩmi ekĩre kĩndũ mũhuko. Ningĩ concentrate nĩ ikoretwo ciĩna goro mũno, koguo tũngĩrorerwo mwena ũcio bei ĩgũagũe no tũkorwo tũrĩ andũ akenu mũno. Lydia nĩ athomithagia arĩmi tondũ we rĩu nĩ akinyĩte handũ agatuĩka mũtaaramu. Kwa ihinda inene nĩ ngoretwo tũgĩthomithia andũ gũkũ ũhoro wa ũrĩithi wa ng'ombe, na ningĩ hangĩkorwo hena ng'ombe 1 kana 2, hangĩkorwo hena mũndũ kwenda kũgũra no nyendagia. Niĩ hau ndikuongerera. No ũngĩenda kwaranĩria na Lydia, namba yake nĩ 0711 596 519, 0711 596 519. Ngeamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Kĩangai nĩ Kĩrĩnyaga, mwena ũrigainie na Karatina. Njĩta mũrĩmi namba 1, Mwarimũ Mũcwe.
mugambo wa murimi tutikarore mwena umwe tondu mugunda niguo gutungata ng'ombe nayo ng'ombe ni gutungata mugunda urathakara ni undu wa ng'ombe nayo ng'ombe irathakara ni undu wa mugunda. Kile ninatilia manani sana ni ng'ombe. Maziwa yangu kangi mbei vile tunapeleka huko Meru Central na tunalipo na 50 bob. Toa ya ng'ombe utabaki hata na kitu. Magira uke mauli kavalu ni magawaru oga araki bitiruti ndotaici nĩ ngatho thaa ĩmwe cia rũcinĩ na twauga ndũgakue ngoro ũrute wĩra na kĩo wĩyũmĩrĩrie nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ waya gũkorwo wĩ mwega gũkĩra mũthenya wa rũciũ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Gikundi kimwe kia muingi kwambĩrĩria mĩhang'o ya kũngania thaĩri kĩrongoreirie gũtindĩkĩrĩria gatiba ya bũrũri ĩcenjio tũtanathi ithurano-inĩ cia mwaka ũyũ ũngĩ. Gavana wa Rware Mwarimũ Mutahi wa Kahiga arĩ kũhinga irabu ciothe kũrĩa taũni-inĩ ya Gatitũ thutha wa andũ ana kũragwo nĩ njohi cia ndũgũgio na bamĩrĩ ya mũrutani ũmwe mũtumia kuma Kĩrĩnyaga gũtetia borithi nĩ kũrega gũikia ngono mwĩkwĩrwo wa njũragano ĩyo. Bajeti itanathomwo korwo tuwete signature milioni 1 na tugatwara ABC. Tuna Popular Initiative, kuna dawa ya gũcenjia katiba ya Kenya. Ũira nĩ muoneku atĩ Betty arahũrirwo na kumana na kũgũrwo gwake nĩkuo kũracũngĩrĩirie gĩkuũ gĩake. Tũrenda justice na justice ĩkuonekana wona mũndũ ũyũ atuĩka apprehended tondũ tũrigwo arathiũrũrũka gũkũ kĩmbĩmbĩ na ndarĩ aranyitwo. Jana ruone tondũ no konja taia gũthikana nĩ tondũ nĩ mũkĩũri na mwana wa mĩaka 60 ndarĩ na ciana mũndũ mũkuarĩ muoyo gũkũ kwagĩire nginya Koinange Street ciana citũ cia airĩtu ikaraga gũthoma cikia ni 38 ciakĩra 10 nĩ mũkũnjĩra nĩ ciao na citenderezani 32 will not have more than 10 clubs ĩrĩa tuonana igoti-inĩ tuonane nĩ ũrona ta nguĩte mwana. Rũcinĩ rwega nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Gĩkundi kĩmwe gĩa gũtetera mwathanĩre mwega wa bũrũri rĩu nĩ kĩambĩkĩte mĩhang'o ya kũngania thaĩri cia Kenya kĩrongoreirie kũhinyĩrĩria gatiba ya bũrũri ĩrĩa Kenya mehĩtũkĩirie mwaka-inĩ wa 2010 ĩkorwo ĩgĩcenjio. Gĩkundi kĩu kĩrĩa kĩretwo Kuna Dawa kiugĩte kĩrenda mbeca cia ũthii wa na mbere itwarwo nginyagia matũũra-inĩ kana thĩinĩ wa wodi, na oho gĩkendekithia ambunge matunyũkithio kĩgĩna kĩrĩa makoretwo makĩramata kĩa ũkũria wa matũũra NGCDF. Amemba a gĩkundi kĩu maugĩte nĩ kĩeha kuona thirikari cia kaunti itũraga ciaraga rũhĩ kũrĩ thirikari ya bũrũri, ũndũ ũrĩa ũtuĩkĩte kĩremithia harĩ mĩbango ya ũthii wa na mbere ta ũrĩa kwarongoreirio gatiba ĩyo ĩkĩhetũkio. Jathani Kamau agĩtwambĩrĩria mohoro ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. Gĩkundi gĩa Kuna Dawa magĩtongorio nĩ Jane Mwangi na Charles Wambũgũ maugĩte mĩaka 16 thutha wa gatiba kũhetũkio rĩu nĩ ĩbatiĩ gũtabanio mamwe ma mogarũrũku. Mamwe ma maũndũ marĩa mendekithĩtie matabanĩrio kura ya maoni nĩ kũhe hinya thirikari cia kaunti gũkinyia tabarĩra cia ũthii wa na mbere nginya ngathĩ-inĩ cia wadi. Bajeti itanathomwo korwo tuwete signature milioni 1 na tugatwara ABC. Tuna Popular Initiative, kuna dawa ya gũcenjia katiba ya Kenya. Nĩ wega turore katiba itũ twamĩhĩtũkirie mwaka wa 2010 nĩ tũmĩrorete, nĩ tũrorete ũrĩa ĩrutĩte wĩra na rĩu twĩna ũma atĩ kwĩna kũmwe gwa katiba ĩyo kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gũgĩcenjio. Katiba ĩrauga development yothe ya bũrũri yagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo at a county level harĩa county-inĩ
ndeto ndire yakinyanira nigetha tuhote kuhe andu a mashinani uhoti wa mbeca na nigetha mahote kumutungata kuria mashinani na ciheo MCA turoga no nginya tweherie institution ya kindu gitagwo constituencies mbeca icio turoga iria MP arakoragwo nacio cia CDF cikuruke kianda nginya hari MCA kwina benefit nyingi muno cigukinyirira wanjiku kuria kianda. Ningĩ nĩ mendekithĩtie imwe cia kaunti kũnyitithanio gũkũ nĩ ya Nairobi yatũranio maita merĩ. County governments nĩ tũra propose akorwo nĩ ta county ithatu ri iria cikuhanĩrĩirie moke hamwe mathondeke an economic block maũndũ ma ũthii wa na mbere. Gĩkundi gĩkĩ kĩrĩa kĩratanya kũngania irore cia mũingĩ nĩgetha mambĩrĩrie mũtaratara wa kwambĩrĩria ndeto ĩno kinyanĩre marenda ona mũramatĩre wa mbeca cia mũingĩ ũmũrĩkwo. No tũra propose ũhoro wa national government tukauga atĩrĩrĩ gũkorwo na ũgarũrũku treasury ri ĩtuĩke ya kũmanĩjwo collectively ni body ikitureta National Executive Council nigetha body ino ri ikarora interest cia national government na interest cia county government tibesha ni icerithĩirio riu makorwo no hoti. Gerifa Trainoro FM kuma county ya Nairobi Jetagwo Jathan Kamau. Nĩ ngatho mũno makĩria Jathani Kamau nĩ ũndũ wa riboti ĩyo tũgĩtigana na icio tũthiĩ nginyagia kũrĩa mũciĩ wa Naikuru na gĩkundi kĩa mũingĩ kũrĩa mũciĩ wa Naikuru nĩ gĩkoretwo gĩkĩmenereria ikinya rĩa thirikari kwaga kũhingia ciĩranĩro nyingĩ iria ciaranagirwo hĩndĩ ya kambeini nĩ thirikari ĩno ĩrĩ kuo ya gatano rungu rwa ũtongoria wa mũgathe William Ruto maugĩte thengia gũkuithio mũrigo mũritũ wa kũrĩha magoti tabarĩra nyingĩ iria makoretwo merĩirwo kũrĩa matũũra-inĩ tiga gũcirandũra itikoretwo ikĩhinga. Maheanĩte ũhoro ũyũ hĩndĩ ya gĩikaro na nyũmba ya mohoro ya Citizen TV kũrĩa mũciĩ wa Naikuru torĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Robert Wamaina. Maabitha ngathĩ ya igũrũ thirikari-inĩ nene na thirikari-inĩ ya kaunti ya Naikuru mararĩ na ihinda iritũ gũcokia ciũria nditũ kuma kũrĩ mũingĩ ciĩgiĩ tabarĩra cia ikĩro cierĩ cia thirikari. Thirikari ya kaunti ya Naikuru ĩgĩkũmithio na njĩra nene kumana na ũhagũku wa ikĩro cia ũrigitani thibitarĩ-inĩ mũnene wa Naikuru. How do you help me ascertain the value of my money as a taxpayer of the county of Nakuru? If PGH hospital here, we have no security. There was a time an intern doctor by the name Lagat was found murdered outside the hospital. There is also a time last year, an infant of 5 years, the body of that infant got lost in the mob. How do you convince a common man like myself that indeed we are having the value of our money as the taxpayers? People in the public sector have been deducted money on their pay slips for housing levy, for SHA, and the people are unable to manage their lives. Now, if we see that somebody can steal 11 billion in SHA and the president is not taking a responsibility to send the cabinet secretary home, then why are you entertaining corruption in the government? Ona kuhana ũguo kũrĩ na gĩcunjĩ kĩmwe kĩa mũingĩ kĩrĩa kiugĩte nginyagia rĩu nĩ kĩiganĩire na tabarĩra kĩhĩri iria thirikari ĩrathiĩ na mbere na gũkinyanĩria iria nĩ hamwe na waki wa mabarabara bũrũri-inĩ. Tumekuja hapa kwa sababu tunakuja kusema kama ukweli ni kwamba we are seeing the value of our money. Mimi natoka Naivasha. Huko kwetu Naivasha iko barabara ambayo inaitwa South Lake. Maendeleo ile iko huko, mahoteli na chakula yote inatoka huko. Since independence hatujawahi kupata barabara. Leo barabara 3 zinaendelea huko because of this government. Mothe kenda ikomi mũingĩ ũyũ ũkiuga ungumania na kwenderio guoya nĩ thirikari nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa magacĩrĩte na njĩra nene thirikari-inĩ ya President William Ruto. Wa ihenya wa thuku akiuga mwatũkana ngũrani ya mũingĩ na thirikari yanjĩrĩirio rĩrĩa President William Ruto eranĩire kĩhĩri gĩa ciĩranĩro na gũcoka kũremwo nĩ kũhingia thutha wa kuoya wathani. Hata hapa mjini tumekuwa tukiona watoto wadogo ambao hawaendi shule, na hiyo ni kumaanisha serikali ni kama imelemewa na kazi yake. Serikali wakati inakosolewa isichukue ni vita watu wako nayo, kwa sababu serikali ndio iliahidi. Mnakumbuka serikali hii ndio iliahidi ya kwamba ati itapea watu pampers na hakuna, itapea vijana wifi hakuna, gasi ya shilingi 300 hakuna. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma mũciĩ wa Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Tukiuma Naikuru tutambũrũke nginyagia kũrĩa Rware kũrĩa gavana Mwarimũ Mũtahi wa Kahiga arĩkĩtie kũhinga irabu ciothe cia taũni ya Gatitũ
na ningĩ agathana ikanjĩrwo marũa atacoketie ikinya rĩu thutha wa andũ ana kũragwo nĩ njohi cia ndũgũgio ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe gũkĩrĩkana maracinyuĩte irabu-inĩ icio. Kahiga aranĩrĩire ũhoro ũyũ gĩikaro-inĩ kĩa mũingĩ ona gũtuĩka nao ene irabu nĩ maratetie ikinya rĩu makiuga mawĩra mao marĩ hatĩka-inĩ. Theuri wa Mbogo nĩwe mwandĩki witũ Rware. You are not helping me the police. Tondũ irabu ici ndirerwo hwainĩ mũkoragwo mũgĩcera gũkũ, jioni mnatembea hapa, lakini will not have officers ambao wanaokota pesa hapa kwa vilabu. Hakuna kitu kama hiyo. Nĩ gĩikaro-inĩ gĩa kuoya maoni ma mũingĩ igũrũ rĩa njohi njũragani mwena wa Gatũtũ Nyĩrĩ na ndakwĩra wa Maathai kũrĩ ũndũ ũngĩthiĩ ũkore ũtarĩ wĩra. Me I be very serious. Njikaikanio ya mĩario ĩrĩa yumĩririe gatagatĩ ka mũingĩ na endia a njohi igũrũ rĩa ndũgũgio ĩrĩa ĩtigĩte andũ ana makuĩte ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe. Jana ruo nĩ tondũ no ko njeteire gũthikana. Nĩ mũrathikĩrĩria. Nĩ tondũ nĩ mũkĩũndĩ na mwana wa mĩaka 60 ndarĩ na ciana na hano ta mũndũ mũkua nĩ muoyo. Akoira mũnĩigĩrĩkanĩra tu. Itigwo cio no nĩ tũikũhingũirie tondũ tũtikwĩrorera rĩngĩ. Niĩ ndĩ mũtungatĩri ndĩ Bichobu na tũtigũthika ciana gũkũ rĩngĩ. Twabundwo mawĩra rĩ, tũgũthiĩ kũ? Irabu ciahingwo rĩ, ciana citũ irĩrĩaga kĩ? Irĩrĩaga kĩ? Aca mũingĩ wa gũkũ tongoretio nĩ MC wa Gatũtũ Mũrũgũrũ wa Ngeci wa Njĩthĩ ũkiuga taũni ĩno ĩtuĩkĩte ya waganu na ũrathoni kuona ciĩko imwe irekĩka gũkũ itingĩgweteka. Tondũ tũtingĩtĩkĩra mĩtugo ĩrĩa ĩkagĩrwo hau gavana. Tũraingĩrire na atongoria nĩ magũkwĩra no mauge nĩ siasa. Tũrakora kũu marumu marekĩrwo mĩtugo ũtarĩ wonda na nĩtũgũcera kuo nawe. Maũndũ ma ovu gũkũ kwagĩire nginya Koinange Street, ciana citũ cia irĩtu ikarega gũthoma. Twagethirwo tũrora tũgoka gũtinda gũkũ nĩ makana thima andũ. Ararakĩtwo nĩ ikuũ cia andũ aya, gavana wa Nyĩrĩ Mwarimũ Mutahi Kahiga augĩte nĩ akanjĩte marũa ma irabu 28 gũkũ, akiuga gũtirĩ wendia wa njohi ũgũkorwo gĩthiĩ na mbere nginyagia ene irabu mahingie mwatho mothe. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ wa Maathai na timu yaku, distribution atĩ mũndũ wa kũ-distribute kwambĩrĩria rĩu ciothe nĩ ciakanjwo na mwamona mũmere tũcemanie kũ, no tũtigũikara haha atĩ mũndũ akarugagĩra njohi ciake cia bangi na gũkũ agoka gũcirehe gũkũ. Oho Kahiga kiuga nĩ mekũnyitanĩra na maabitha a thirikari nene gũtigĩrĩra namba ya irabu nĩ yanyihio kuma 28 nginyagia irabu 10. Wewe na timu yenu na DCI na kila mtu muje mufanye inspection ya kila club, muheane marua meru na kama haitapita nasikia ni 38 cia kĩra 10 nĩ mũkũnjĩra nĩ ciao na cipembelezani Katito will not have more than 10 clubs. Ila tuonane igoti-inĩ tuonane. Nĩ ũrona ta nguĩte mwana alafu usijaribu kuleta mchezo hapa. Hadi ni Hainoro FM kuma Gatũtũ Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Tũingĩre kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga rĩu na bamĩrĩ ya mũrutani ũkũrĩkanĩte ta Betty Wanjirũ Wanyaga wa ũkũrũ wa mĩaka 28 na ũrĩa wĩrĩga kũragwo na njĩra ya ũnyamũ nĩ mũndũrũme merĩkanaga nĩ marĩ ndũgũ no irathiĩ na mbere gũtetia borithi nĩ kũmaĩrĩria gũikia ngono mwĩkũĩrwo wa mahĩtia macio. Maheanĩte makaya mao hĩndĩ ĩrĩa mwĩrĩ wa Wanjirũ ũrakorirwo ũgĩthũrimwo nĩ mũthũrimi wa mĩĩrĩ ya kuwa thirikari ũkĩonania gĩkuũ gĩake kiumanire na gũkorwo akĩhũrwo mwĩrĩ-inĩ wake kũrĩa ciĩga nyingĩ cia mwĩrĩ kumagia ũthiũ, moko na nginyagia magũrũ cironekanire gũkorwo irarĩ na ndihangio iria ciacũngĩrĩire gĩkuũ gĩake. Maroiga mwĩkũĩrwo wa mahĩtia macio nĩ akoretwo akĩonekana akĩrerete taũni-inĩ ya Kĩmbĩmbĩ ĩndĩ akaga gũikio ngono tũrĩa tũramenyithio nĩ Johnson Mũrĩithi. Thuthuria wa mwĩrĩ wa Betty Wanjirũ Nyaga wa mĩaka 48 norere mwarimũ wa JSS thĩinĩ wa cukuru wa Ithiga rĩa Njũkĩ thĩinĩ wa wandi ya Mũrindũko gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea nĩ wonanĩtie atĩ nĩ akorirwo akĩhũrwo mbara nene ma mbere ya mwĩrĩ wake gũcoka gũtiganĩrio mwena wa mũhumo-inĩ hakuhĩ na rũĩ rwa Nyamindi. Andũ a nyũmba yake matongoretio nĩ mũrũ wa nyina nĩwe Alex Mwangi Nyaga mararĩ thĩinĩ wa nyũmba ya kũiga mĩĩrĩ mwena wa Kĩvukie. Niĩ nĩ niĩ brother ya Betty Wanjirũ na baba na mami metagwo Jeremia Nyaga Enan Muthoni. Betty witũ nĩ aroragirwo Wednesday thiru, noragirwo nĩ mũndũ ũĩkaine, mũndũ wa gĩcagi gĩa Gũcuĩ etagwo Peter Kanumbi. Tuma na ndagĩtarĩ gũkũ mocarĩ ya Kĩvugi, ndagĩtarĩ pathologist atwĩra atĩ Betty akuire nĩ ũndũ wa kũringwo na rũbaũ kana kũringwo na mĩtĩ mwĩrĩ mũgima. Kũringwo kũu na mĩtĩ nĩ gwatũmire Betty aure thakame mwĩrĩ mũgima. Nĩ akuonaga blood clots in every part of her body from the head to the toe, in every muscles, hands, in the legs,
She received beatings all over her body. She suffered kidney failure and neurogenic shock. This caused a very slow and painful death. The pathologist has confirmed it was a slow and painful death. Family no yambetire na kigirego kinene yugite ni kwenda mwikwiro munene wa njuragano eno we Peter Kanombe akorwaga ikiongono. Tagwa risuwa wira wa mugo miritu okwite ni miritu wakwa tono wa my brother second one gwitu na miritu uyu ni aronekana araburitwo muno turenda justice ikuonekana wana mundu uyu atuika apprehended ni turorie thirikari kiboto kia mbetitio ya kunyitikana wana mundu ona anyitwa na atwarwe gotine atuika gucirithwa. Githige kiama gia gutetera rimu wa secondary gia Kupet ni kirekinyitie thiini wa nyumba eno ya kuiga mere mwena wa Kivuge. Maritwa njitagwo Helen Jerry na ndugamirire ruhonge rwa Kupet rwa rimu maswala ya gender na twerwo ni ndagitari ati oira ni muoneku ati Betty arahurwo na kumana na kuhurwo gwake nikuo kuracungiriirie gikuo giake. Uguo ni turoria DCI tondu no gukorwo maretereire postmortem report riu ni turamoria meke ihenya. Muthenya wa ira komanda wa mbuto ya Borithi kaunti ya Kirinyaga Muhammad Ikire o vamwe na mbuto ya DCI ni marakorerwo magikinyia mwena wa Mwea kuria marakorerwo makiruta mbisa ya Peter Kanombe na kuga ikorwo ikinyagio nigetha korwo gaikio ngono. Nyite mundu uyu tondu ni aroneka ni mundu wabangite kumuraga kuma tene na ni aronire kanya ga kumuraga ni twina kiha kiingi muno na ithuĩ ta family we expect results. Ngiribota Inooro FM kuma thiini wa nyumba ya kuiga meri mwena wa Kivuge Kutus kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muraithe. Inooro rucini muhia wa Maina Tũtirihĩre kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ kũrĩa minista wa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ Eden Duale ateteire ikinya rĩa thirikari kũingĩrĩra ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ wa Nairobi. Duale aroiga thirikari kũhetũkĩra kũrĩ mũtongoria wa bũrũri mũgathe William Ruto ndĩrĩ na itanya o rĩothe rĩa kũiyũkia ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũcio hĩndĩ kĩrĩa ĩrathuthuria nĩ ciĩko cia ngukumio iria cianĩrĩirwo nĩ marĩgĩtarĩ anene tũrĩa tũramenyithio nĩ Francis Madi. Minister Duale nĩ ateteire thirikari gũkorwo ĩkĩingĩrĩra thibitarĩ ya Nairobi akiuga ikinya rĩrĩ nĩ kũrũmĩrĩra thĩna ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire thibitarĩ ĩno. Duale akiuga thirikari ĩrenda kũhonokia thibitarĩ ũyũ. Nairobi Hospital First is facing serious financial mismanagement and bad governance. That is the reality. Let us not bring politics, let us not bring other issues. And again, it is facing very serious clinical governance. Akiaria gũkũ Mombasa hĩndĩ ya kĩgomano kĩa ũgima wa mwĩrĩ, Duale athiĩte na mbere na kuga thirikari ndĩrĩ na bata o wothe wa kũingĩrĩra thibitarĩ ũyũ, ĩndĩ ĩrenda kũgitĩra thibitarĩ ũyũ kumana na ũtongoria mũũru. Around December, the private medical insurance in our country blacklisted Nairobi Hospital because of this bad governance. Consequently, long-serving doctors, very long-serving doctors, I can name them, who operate in Nairobi Hospital, very respectable. Some of them, my doctors as a Minister for Health for many years, have sought the President's intervention. They have sought my intervention as a Minister. They have sought the intervention of the President on a number of times, including last week. Duale athiĩte na mbere na kuga thibitarĩ ũyũ ũkoretwo na ũrũgamĩrĩri mũũru oro hamwe na marĩgĩtarĩ arĩa makoretwo magĩtungata thibitarĩ-inĩ ũyũ gwa kahinda karaya. Agĩthiĩ na mbere na kuga nĩ makoretwo magĩetha ũteithio wabici-inĩ ya mũtongoria wa bũrũri, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mũtongoria wa bũrũri aingĩrĩre. And the government directed investigation authorities to probe the ongoings at that hospital, from bad governance to tax evasion to corruption and many things. So neither the President nor the Minister for Health nor any government official has any interest. We have absolutely no interest. Duale athiĩte na mbere na kuga mathĩna ma ũtongoria thibitarĩ-inĩ ũyũ nĩ mahotometie ũtungata na njĩra nene. Andũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Nĩ ngatho Francis Madi. Riboti yo nĩ gũkorwo ĩgĩtũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa ĩmwe rũcinĩ. Hĩndĩ nĩ ũkwamũkĩra mohoro na njĩra ya matemo ona ciakinya ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩrarũmĩrĩra rĩa thaa igĩrĩ rũcinĩ. Rĩu nĩ ihinda rĩa gũgũtwara kũrĩa iharo-inĩ na JK Jeremiah nĩ arĩkĩtie kũingĩra studio tũmenye ũrĩa ciana cia atumia iregangara kana igũkorwo ikĩgangara na gwĩting'ũrĩria iharo-inĩ mwanya yeah. Karibu sana. Thank you. Right. Very good. Wagwa mwanya tondu kwina Champions League hwaini. Na timu ciothe cia Ngeretha no cinuke. Anytime. Uria kuhuthiire nginya Arsenal. Nginya Arsenal
yarĩ draw ya ĩmwe kwa ĩmwe na ĩrathakĩra rĩu mũciĩ Man City yahũrirwo 3-0 Chelsea yahũrĩtwo 1 2 3 4 rĩu ĩrabatara 3 kana 4 rĩu nĩguo qualify ithano nĩ nyingĩ ona Liverpool yathakĩra mũciĩ yaumĩte 1-1 na Galatasaray away kũrĩa Turkey menaga chance ona tuĩka Liverpool ndĩkoretwo ĩgĩka wega Anfield gĩtikoretwo gĩkĩra nao na ngwĩciria harĩa Man U yahonokete mathĩna marĩa matwaranaga mathĩna mamwe na Man U mathĩna matwaranaga mathĩna marĩa ma Man U Chelsea na Liverpool Man U nĩyakiumire gĩthĩna-inĩ rĩu mathĩna matigarĩirwo Chelsea na no menye rĩu timu ĩngĩkorwo nĩ ũrĩa tũkoretwo tũkĩona ĩngĩkorwo nĩ ĩraeka wega rĩ ĩraicoka gũikara mĩaka kĩbaũ ĩgĩgacoka rĩu Liverpool ĩikarĩte kĩbaũ ĩgĩgakua ligi Arsenal rĩu ĩna mwaka wa 23 na no nĩ ĩroneka nĩ gũkua ũguo na Man U rĩ nĩ kũhũrwo mĩaka ĩngĩ mbaũ nĩ etererai oro hau Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200 Netuva wa mathako na mwĩhoko wakwa atĩ mũthenya waku nĩ wambĩrĩirie wega ũtarĩ na kaũru nĩ ihinda rĩngĩ rĩega rĩakinya nĩgetha tũguthũke wantu moja ũnginyi iharo-inĩ citũ tuone na ciana cia atumia irathi na mbere na kwĩgangara ndũmwe na gwĩting'ũria iharo-inĩ mwanya mwanya na karibu kĩama kĩa mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩkĩo FKF kwa ihinda rĩa mbere nĩ kĩragĩire na igeca rĩhana rĩa ithano rĩgũthiĩte ihiga rĩa nyaigĩ thutha wa gũkorwo kĩama kana ligi ya atumia nĩ ĩrambire kũrũgama nĩ ĩragĩa na ũhoro ũcio wa kũgomerwo nĩ tondũ wa kwaga gũthakwo wega na kwaga gũkorwo gĩbangwo ũrĩa kwagĩrĩire ngucanio itinathakwo thĩinĩ wa kiumia gĩthiru irabu iria ithakaga thĩinĩ wa ligi ĩyo nĩ ciarutire mũkana wa kwaga gũthaka nĩ ũndũ wa kĩrĩa maugĩte maũndũ mao kwaga gũkorwo makĩrũmbũiyo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ kĩama kĩa mũbira wa magũrũ gĩkĩ kĩa FKF. Unajua tulianza kuitisha hii meeting kwa tarehe 5 mwezi wa pili. Tumeandika email mingi sana hatupate response. Ndio jana ndo tukaamua kama vilabu tususie hizi mchezo ndo atuchukulie serious kidogo. Tunashangaa sana venye tumeandika email ya kwamba tutacheza mchezo nashangaa ijachukua hata 1 hour walikuwa washajibu na imechukua like wiki kadhaa kuweza kutujibu hiyo email yetu ile ya kwanza kabisa. So msomo wetu bado ni ile tu hatutacheza hadi tukutane na wao na tuweze kusikiza wako na yepi ya kutupatia kama vilabu. Kumana na itua rĩa timu icio kwa gũkorwo igĩetha kĩgomera ligi ĩyo kiumia gĩthiru kĩama kĩu kĩa mũbira wa magũrũ FKF nĩ gĩtĩte mũcemanio wa naihenya mũthenya wa ũmũthĩ na nyitĩte birigi-inĩ ĩyo nĩ kũringana na obitha wa ũkinyanĩria Jeff Kinyanjui. Barua zote mbili I think ziko kwa mitandao already but nazungumza nao na si WPL peke yake ni teams across all the FKF league so it's a continuous discussion with the teams. Of course kila ligi kuna challenges zake WPL na challenges zake but as FKF ndio custodians wa mpira so yes tunawasikiza na tunajaribu kusuluhisha all the challenges that are going on in the league not just WPL. Nake muthaki muhiu tathathi wa munyuko wa kirabu kia Brentford Iga Thiago uria wititwo timu-inĩ ya bũrũri ya Brazil kwa ihinda rĩa mbere waĩharaire na iratũ thutha wa gũkorwo akĩingĩria ngũru yake 19 ya ligi ya Ngeretha kũrĩa arateithĩrĩria kirabu kĩu kwaga gũcamba mbere ya magĩrĩ na kuma ndũrũ ya ngũru 2-2 na timu ĩrĩa ya Wolverhampton. Brentford maratongoririe na ngũru ya Michael Kayode nake Thiago arongerera wengĩ nayo timu ya Wolverhampton maracokia na ngũru cia Adam Armstrong na Toru Arakodare maumĩrĩra marĩa maratigire timu ya
Brentford manyitirire namba 7 thiini wa ligi ya Ngeretha na point 45. Nacio mbitika cia UEFA Champions League tugutwaria ni gukorwo igicokereria utuku wa muthi kinya gucokerana ria timu gukorwo igiikania ja Sporting SP iria yari na mweke wa gukorwo ikigutho na nguru ithatũ gwa kĩbũgũ ni timu ya Bordeaux Grimt macokerana muthenya wa umuthi kuria bũrũri wa Portugal guku timu ya Arsenal Maduro ya nguru mwekwe muthenya wa kiumia na timu ya Bayer Leverkusen mari kuria Germany ni rita ria muthenya wa umuthi kiaro-ini kia Emirates gukorwo makigia na horo cio gukorwo makirihiria kumana na gukorwo ati muthenya wa umuthi nio mananyita ũgeni timu ya Bayer Leverkusen. Chelsea nao magukorwo na ihinda ria gukorwo makigaririkana mari kiaro-ini kiao no magithaka na timu ya Paris Saint-Germain ya kuma kuria bũrũri-ini wa kuria Faraja aria maguthire na nguru 5-2 muthini wa kikana kime kiu kirathirire. Manchester City nao mari na ngucanio na timu ya Real Madrid iria mathi kuria bũrũri-ini wa Spain. Timu ya Manchester City ndiakuranaga mutha na gitao thutha kuringwo na nguru 3 gwa kĩbũgũ. Na mũndũ haro-inĩ ni bamba moto sana jitagwa referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Ni tuva wa mathako na Inooro FM. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inooro FM, Instagram nĩ Inooro FM_official, TikTok nĩ Inooro FM, X nĩ @InooroKE, YouTube nĩ Inooro FM. Inooro mũciĩ watu ginotana. Inooro nĩ station ya kwa ya maisha. Inooro no irashina Mungu. Inooro mwendo wakwa nitetigero nenye wanyarira ningetemo kuyongo igaiteka wauruja takwaigera wira wothe mwaria narataku orareaga mikawaine ndongiakia mwaki kioevanga ndariothiũ karemie macamba-inĩ kioevanga mũthea batithagia werirĩte yarariganĩirwo mbere itana kũigĩra makara arahinyarĩte nĩ kũremia mabuti kwando agatarũkĩrwo nginya konagwo nguo cia thĩinĩ kinya wetha nguo ya kumĩra baramokaga kioevanga ndariothiũ karemie macamba-inĩ kioevanga mũthea batithagia werirĩte kanatera tũgũ weanaiti akorirwo nĩ warothia ekameirwo nĩ igakemenda ithemĩũkĩrĩrie yarĩka kumao ĩkĩmĩra no nginya ngemeria acandi ya bunda nĩkĩoĩragwo mane mateke kioevanga ndariothiũ karemie macamba-inĩ kioevanga mũthea batithagia werirĩte kotangĩconoka ũkĩnjĩra ndũrĩ na cumbĩ ũrenda tunde kũthiĩ kaoe kũrĩa rataku wale mũikareni nĩ ngũthiĩ kũrĩa kwa maitũ tiga kũrakara ya kwĩethera ndĩrĩ gorwe kioevanga ndariothiũ karemie macamba-inĩ kioevanga mũthea batithagia werirĩte kanogatue buri kanatia mũtigo yatia karĩme wĩra kirindo kĩraririe wĩra ũcio ũngĩrakũrire nginya tumĩrie matatũ bara ũkenja makara na niĩ ndwarage matatũ bara kinya tũnembia tĩgũrĩre mũgũnda andũ kioevanga ndariothiũ karemie macamba-inĩ kioevanga mũthea batithagia werirĩte ũtire kũnjĩra makara ndũngĩhota kwendia kwamũkĩra mbia na kũne mũndũ marĩa arenda ndũkandũ kĩrimũ ndarigotire wakwitoĩ kĩrĩmbia Nairobi ũraraga mbaga tũnyũ kioevanga ndariothiũ karemie macamba-inĩ kioevanga mũthea batithagia werirĩte eti yekwawoka kanothiĩ mĩgaa
tago Karanja David rubore tago Kyoefanga Kwe afatithagia wiririte mufe afatithagia wiririte riu ni ithaa riega riri ria gukorwo tukiingira kana riu twithaini ringi twaingira riu ria kuma thaa 1 nginya thaa 2 maundu ni maingi muno ngwendaga ndagwikiria kanyama hau ni ngwendaga wariria arimi akuma kuria gugwitwo ri ndonete mundu gwitwo mucwe Muranga tuthomere twire atiriri mwaka ucio urathirire ri arimi a kuria Muranga county ya kahua ri ni marihitwo besha na marihitwo besha itari nyingi muno marihitwo kinde ciringi 120 na twire riu andu megwitwo a kuria Mugoiri Kiharo Muranga county yes marihitwo ciringi 120 kahua na gwa mwaka uyu ri mekurihwo na ciringi 143 okay iyo riu ni kilo ya kahua na gutikire boni ni cio boni marihitwo na 500 na riu kana mekurihwo na 500 rita riri na ugagitwika riu akorwo he kindu gikenetie murimi ni ku imagine ati king'otore muhuko wake ni ugukorwo riu ukigua wi mwega na rikorwo ni kuria gwitu mukuru weini undu uria wagire ni kumenyana atiriri ithei cia kahua ri ni ciri maundu maingi muno ma kuhithania muno uguo ri twanirira haha rucini ri thaa thita nigetha andu mamenye ati boni ni ndihe na irarihwo na 500 tauga kahua ni karihe na ciringi 143 na ni andu metagwo Gatagwa Farmers kuma Mugoiri Kiharo County. Reke twambiririe gukompea mathogora ma Gatagwa na kuria kungi guothe. Dear esteemed farmer, yes, we want to thank you all for the effort we have put to produce quality coffee. We want to thank you all for your cooperation and patience. Yes, the production last year increased finally. Very good. We have realized the official rate. We released the official rate for cherry, early crop, main crop, and boni as follows. Kegwere atire nega sainwo ni cia mani gwitwa irungu. Ni tariki 16 githeti muthenya wa ira. Iragikoriro igikirwo signature. Na maragitwika riu kahua ni ciringi 143 nayo boni ni ciringi 500. No menyereke gwire maundu ma ni mega muno riu murimi wa kuria Kiharu ri ni ekuigwa wega ni ekuigwa nice riu ndirauga ciana ni iguthoma mundu ni ekwota gwika kaundu arendaga gwika ta imagine atiriri aikete ketika ithabu riu wena kilo cia wena kilo 10,000 wena cia kugiri iriti wagwa ni 143 143 1 2 3 1 2 wena ngiri cia 143 yes imagine wena ngiri cia 143 ngiri 143 eko ni boni na boni na ciore aria makoragwo bakirima migunda mirere na matano ona tuge atiri wena ngiri tuga ni matano wena 500 ri na wena kilo ngiri ngiri imwe wena macio ita imagine ngai ngiguteithia ukorwo wina kagunda kanene ukorwo wina kilo ta ngiri no ngikiruta uria magikiwa advance ta ngiri 10 muthuri githacio ti urimi ungikorwo wina 10,000 kilo cia boni ri uriho matano ri no nona riu ukubatara ukorwo na migunda iria minene nigetha boni ndakwira ugukorwo wina ciringi nuthu milioni ugukorwo wina ciringi 500 moja kwa moja. Anyway, abo tutware kwa mabati nyoka fi nigetha twauma hau tuke tuthie twarie cia Nairobi Hospital turanie niki kiraria kingi. Yes. Kenya kuohere. Kenya benyingire kuria. Kwa Heritage Mabati. Ito Heritage Mabati kegwere urugaga bara from morning to evening. Lipa ubebe muhuri wa biashara. Wewe na mwako mwaki contractor foreman uragura mabati kuma mwako we customer akirwo nyumba ni wigwite ofa ya lipa ubebe ni tondu riu kuria kwa Heritage Mabati uguthi na bikafu yaku kana rori kuringana na mabati maku mari urabatara thiini wa mathaa meri ugathondekerwo murigo ukakura 0746667456 guku ndwakune namba ya Heritage Mabati mekuria barabara-ini ya Thika Road haria exit 13 Ruiru gwa Kairo
Wĩingĩre kabara kau ga gũthiĩ gwa Kabogo na gũcoka tuĩke nĩ wamarĩria. Waingĩra kuo nĩ wega tũkwĩre nĩ ũgũkora mabati mĩthemba ĩtiganĩte. Nĩ marĩ na corrugated oro ũndũ ũmwe na box profile harĩ mita marendia 410, nayo brick tile na Roman tile nĩ 430 harĩ o mita. Nĩ ũkuona rangi kwĩna offer ya charcoal grey ĩno nginya ĩna offer ya gauge 30. Nĩkĩo ndĩrenda waranĩrie nao 0746667456. Rĩu tũrakwĩra lipa ubebe na Heritage Mabati. Bas thaa imwe na hetukitie ndagika 35 twambe tuikiria hanini muthikiriria muthe tugukorwo tukiaria ciĩgiĩ 10 point agenda no ririkane atiriri bururi uyu ndiukana harĩ tugokira twikore ati bururi ni mwega gutire na bara gutire na irumi gutire na woici yani gutire tugokira twage kiundu bururi uyu no nginya tugokira tugakora kiundu na ni undu moru ucio ti mundu ati mwega muremi huthira Agvanta 500SC kugitira kahua gaku kumana na murimu wa CBD. Agvanta kuma Farmfix Africa ironekana Groveti ni gukuhiriirie. Huthira mililita 5 cia Agvanta harĩ lita 20 cia mai. Kahawa bora na Agvanta. Thomera kothi ya nursing, theatre technology kana nutrition thukuru-inĩ wa Imperial College. Macerere honge-inĩ cia mwena wa Thika kana Naikuru wĩyandĩkithia match intake amu marakũhe kothi cia gĩkĩro kĩa igũrũ kĩrĩa ũrabatara. Hũra 0719223223. We mũrĩmi wĩ kũrĩa gũkũraga kahũa, handa mbegũ cia Kenya Seed ta Hybrid 513, 520, 517 na DH04 wamũkĩra magetha maingĩ na ũndũ mwega nĩ atĩ itirĩagwo nĩ mbũca. Kenya Seed, the farmer's choice. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Kabla tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. Na payslip yako unaweza pata mobile loan ya 500,000 shillings na personal loan ya 9 million shillings. Tembelea Cooperative Bank branch leo. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Ugima wa mwiri he kindu gä bata muno thakame-inĩ ona muno makiria kindu kiria twitaga platelets na niki kirenda gitume twari uhoro wigi blood cancer ni tondu ni koretwe githini andu aingi muno makiria nikio ndirenda Dr. Maina Ngoigo kuma Equity Afya Medical Centers aturorere uhoro wigi blood cancer. Thengiũ muno wa boini gutucerera mutikire witu njitagwo Dr. Maina no muthe tukwenda kuhutiriria hanini uhoro wigi cancer cia thakame kana blood cancer na muno makiria maundu megi leukemia na ni murimu njitaga ciana nini na nawe murimu nginyita nginya andu akurakuru kana adults koguo ni murimu tukubatara ithuothe gukorwo tukimenya nigetha twihuge na ni wega muno makiria ugikorwo wina hihi mundu wa family yanyu anakorwo na murimu uyu wa cancer ya thakame ni wega muno kwihuga na kumenya ni symptoms iriko ingituma uthii urorwo utigakorwo wina thina ta ucio tondu tigakorwo wi murimu wa kifamily murimu hii ungirehwo ni genetics no murimu still ungirehwo ni maundu ma radiation kana kumurikwo ni utheri utari mwega na still ni ukoraga hihi infection imwe no icungiririe thina uyu ona chemical cia muthemba ngurani koguo ni murimu ugibatara andu kumenya ni ati ungiigua wiciririe guthii kurorwo undu uria wa mbere wagirwo guthii kurorwo ni ati ugikorwo hihi ni urakora ni uragia infections maita maingi kana kugiaga jam maita maria maingi infection cia thakame kana oka infection yo hindi ni wagirwo guthii kurorwo kana ugima waku wa mwiri ni mwega kana ti mwega tondu cancer ici ni maita maingi ni itumaga ugima wa mwiri ndugakorwo wi mwega muno ningi ugikorwo hindi ciothe uiguaga kunogerera ukaiguaga turaigua thiurura hindi ciothe ukaiguaga weka kaundu kanini uraigua uguo hurikite na kunogerera utahota gutariria ni gwaki ni wagirwo uthii nigetha kumenyeke thakame yaku ri ni kinyanĩire kana ndikinyanĩire tondu maita maria maingi mundu thakame ithi na maundu ma cancer ya thakame ni maundu makirehaga magitumaga thakame ikorwo ithi mundu ni iguaga aranogerera ona ihenya tondu ciĩga cia mwiri tirakinyirwo ni oxygen kana tirakinyirwo ni nutrients na koguo gakora mundu ni anogwo na ihenya na mwiri ndahota kuruta wira uria wagirwo gukorwo kiruta wira undu uria ugikorwo ni uraura thakame muno ugakorwo ni uraura thakame njira ya kahinda njira ya maniuru
matu ni wagirwo guthii kurorwo kumenyeke kana cells ciaku ri wathimwo thakame ri ciĩ thĩ kana itirĩ thĩ tondu murimu uyu ni affectaga kuria thakame irathondekerwo kuria kwa bone marrow ni ukoraga cells cia thakame ciĩ thĩ koguo ukoraga thakame ĩ thĩ cells iria ihuranaga na ndwari kana mĩrimũ ya infection na jamuthi ciĩ thĩ koguo ukoraga mundu utiga gukorwo wina infection maita maria maingi na gukoragwo ni uranogerera maita maria maingi ni gukorwo thakame ĩ thĩ ni ukoraga na maundu ma kwiyuria thakame oro uguo ni maundu makoo mongererekete muno na ni ukoraga thina uyu no uhote ku affect ginya ciĩga ingĩ o ati wina murimu uyu wa leukemia kana wa cancer ya thakame no symptom iraigua ni kunoga kuiguaga ruo mahĩndĩ kana kuigua ruo mĩthirimo-inĩ ni kaundu kangĩbatara ona ningĩ ona gũte kiro cia mwĩrĩ ni wagĩrĩirwo ũthie ũthimwo na ũmenyeke kana kwĩna thĩna ta ũyũ na ataaramu a maũndũ megiĩ thakame ni thakame marutaga ũgatwarwo laboratory thakame ĩno ĩkarorwo cells iria ciĩ thĩinĩ wa thakame ũkamenyekana kana kwĩna cells cia cancer kana thakame ĩno ina ucenjeku nigetha kumenyeke ungithondekwo na njira iriku njira cia guthondekwo murimu uyu wa cancer ya thakame ni gukuri na uhoro wa kuheo dawa ciitagwo chemotherapy tondu thina ũngĩoneka waheo dawa ici ni ihotaga kũraga cells icio cia cancer na ikahe mwĩrĩ nafasi ya guthondeka thakame ĩngĩ njega na mũrimũ ũyũ ũngĩkorwo thakame ndĩkũhota guthondeka na dawa icio thĩ iria ithiangĩte na mbere mũno makĩria ni makoragwo na ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo bone marrow replacement kana gũkorwo na replacement ya kĩrĩa gĩthondeka kũrĩa thakame ĩthondekagĩrwo tondũ nĩ kũrĩ kĩũga kĩrĩa gĩthondekaga thakame koguo gĩkorwo na bone marrow replacement na no kaũndũ gũkambĩrĩria gũka Kenya ukahora gwĩ thibitarĩ imwe ireka maruta mau no uhote gũgĩthondekwo no ũndũ ũrĩa wa bata mũno makĩria nĩ kũmenya nĩ symptom kana nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩigua ũhote kwĩgerekeria kana kwĩhũga na mũrimũ ũcio nĩ wakĩigua cancers nĩ mĩthemba ĩtiganĩte atĩ nginya thakame no ĩgĩe cancers wĩraga ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo wĩnaguo ũkĩraga mwathani thengio nĩ amu nĩ ũtonga mũnene ũtangĩgũrĩka njĩtagwo Wambui wa Mũturi bye bye ũgima wa mwĩrĩ ke na dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro Paulo ndakuona ndakena ona ndiri ndathoma thĩinĩ wa thimo 20 mweri wa 20 one ndrokanyaraire kana nyina rĩ kimuri giake atĩ gĩkacimanĩra nduma-inĩ ĩrĩa njiruci haiya wĩna ũhoro nona nduma-inĩ ũbataraga ũtheri nĩguo ugo ke ko hindi ufakarite utheri niguo gicinga giaku kiahora uri ugwati na ni riathani ria gatano ria turite ngona muoyo na to muoyo ugatwika nigetha uture muno matuku maingi guku ti nigetha ukona muoyo na wionagire wega meri wionagire wega guku thi no ture muno kururi uri uhetwo ni Jehova Ngai koguo mundu gutia ithe na nyina ri no prolongaga life yake thi we mwene ni muturire waku uraraia na to uguo ni gicinga giaku uraikaria gikina mwaki na riria wi nduma-ini andu aingi urona Paulo tuingatagira ndaimono kanitha-ini ri akiri gicinga giake kuhorira andu kihorera nduma-ini na ni wi gwikira thimo ithe na nyina gwikira thimo ngiruta he thoguo na nyukwa utangikiona he mutungatiri ona gutire handu hangi ukikiona ndakwira uguo kiu giite na nyina ri no thoguo na nyukwa no mangigwika uguo no riu ri ciana nyingi rigatiriri my parents are toxic ona gutwikira atiriri my parents are old school oh my god imenda kwa maundu ma gutene ndio nenye mukiaria mugaga hindi itu kaigua uga hindi itu menya ni ukurire no riu ri no weka kwira andu aya atiriri mbere ya mundu anjitie gwetha mathina make kwago na aragu gutinda githi kuingatirwo ambe arore ngwataniro yake na aciari ngagi yake kihoreire ngwataniro yake na aciari Wadaro ona ni ukuri turi andu meno ni urayoro to ndikwenda uthi narua atiri Wadaro niguo icinga nyingi ni horu na ihoreire ndumere njiruci ihoragio ni Jehova tondu niwe wekirire na ndiria gatano haiya nitugacimania rucio ni uguo wahinge nyingi ciĩgiĩ rĩathani rĩu thank you ke na dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro Reha
okue honokia besha makeria na Heritage Mabati Mills ukawe gwatire discounts utagetigithia hari corrugated na box profile na shiringi 353 hari mita na mo brick tile na Roman tile na shiringi 370 hari mita. Mabati makura reherwo hari ori guothe bururi-ini hatari marihi no akorwo rariha no kue mabati maku kumoya thutha wa ihinda ria mathaa meri tu uthondekeirwo kuringana na wendi waku. Turire thimu umuthi kugerera 0746667456. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Rere neitha Riahagaria Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro thaa imwe na hĩtũkĩtie ndagĩka 45 ndagĩka ici igĩrĩ nĩ ngwenda gwamba gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ kũrĩa thibitarĩ-inĩ wa Nairobi Hospital na kũrĩa andũ mareĩta atĩ Kenya Hospital Association nĩo makoragwo marũgamĩrĩire thibitarĩ ũcio na ndukoragwo ati we wa specific ati wa mundu aca na kuragituika ati patron wao ri ni President William Ruto niguo kuratuika na thibitari ucio ri ni uthiite hathara ya shiringi bilioni 3 ugikinya mwaka wa 2024 ri financial year ri thibitari ucio ni wathiite hathara ya shiringi bilioni 2 suppliers matiarehitwo shiringi bilioni 4 billion. Na kurerikana kwina cash flow ya shiringi ta bilioni 91 over years itaramenyekana kuria ithiete na mena thire wandu arĩa marũgamagĩrĩra kuria magoti-inĩ macira mao wa shiringi milioni 80 million. Nigukoretwo na ndũgamano we kwa ihinda na ũhoro wa kũmakania nĩ atirĩrĩ kuria witũ na thibitarĩ wa Nairobi nĩ thibitarĩ ũmwe warĩa marĩhagia goro mũno gũkũ bũrũri-inĩ. It's a prestigious hospital ti yaku atĩ mũndũ umire na kũu boco-inĩ oke atengerete mũndũ tarĩ wĩra aca nĩ thibitarĩ iria maiguaga nĩ kĩrathi kĩa igũrũ mũno. Rĩu tũgĩtara mathibitarĩ ta Aga Khan nĩ tũtaraga thibitarĩ wa Nairobi Hospital. Ũhoro wa ma nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ wendaga kĩndũ gĩtarĩ kĩndũ kĩngĩoywo na nĩ tondũ wa mbeca iria makoragwo na turnover yao ya mwakari gwĩciria koragwo kĩrĩ mbeca in billions, hundreds of billions. No rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ rĩrĩa gwatuĩka nĩ kwagĩa ngucanio ta ĩyo gũkagĩa amwe mekũhĩga gũkĩra arĩa angĩ bodi nayo ĩgatuĩka nĩ yatonyererwo gũgatuĩka atĩ nĩ macagũra andũ arĩa matarĩ etĩkĩrie gũcoka gũgatuĩka kwĩna guoko rĩu ningĩ kũngĩ kwĩna hinya makĩria na ũgatuĩka rĩu thibitarĩ ta ũcio waya gũthiĩ no tuĩke thibitarĩ ũmwe wa ũrĩa ũkeragwo atĩ thibitarĩ ũrĩa warĩ thibitarĩ mũnene mũno no nĩ tondũ tu wa ũtongoria. No niĩ marĩgĩtarĩ ao magĩtinda makĩnyitwo mĩgwate magĩkuagwo na ngari mawara otinda igoti-inĩ mũthenya wa ira na marakerekerio na bodi ya milioni 5 nĩ bodi ya shiringi milioni 5 rĩu rĩ harĩ mũthuri ũmwe wa mĩaka ngwĩciria na kĩndũ 80 nĩ wamuonire mandagĩtarĩ is a doctor aikĩtio ngono na maratindire buti-inĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa mawakiri Nelson Havi na mũndũ ũgwĩtwo Charles Kanjama marathire gũtetera andũ arĩa marakĩrũgamagĩrĩra. Reke twĩrorere ici no bũrũri witũ wa Kenya wĩna maũndũ maingĩ mũno ti thibitarĩ ti airport ti mĩgũnda ti nakũ yani kengwĩre tũrĩ gũkũ ithuĩ tũtirĩ kũndũ tũgũthiĩ tamba reke tũthiĩ tũkarĩme tondũ nĩguo kwagĩrĩire. Mũrĩmi wa mbembe kambuni ya Green Life Crop Protection Africa nĩ kũrehire dawa ya kũrũa na ngũnga kana fall armyworm. Dawa ĩno nĩ benzoron ĩrĩa ĩrathimwo na gĩthimi gĩa 2.5 ml harĩ bobo ya lita 20. Dawa ĩno ĩrĩ na ũhoti wa kũraga ngũnga hamwe na gũthatia matumbĩ mayo. Cerera nduka kana kũrĩa kwendagio dawa cia ũrĩmi wĩgũrĩre dawa ĩno ĩgwĩtwo benzoron. Nake mũrĩmi wa waru na nyanya kahũa na other horticultural crops
kambuni ya Green Life Crop Protection nĩ kũrehere dawa ĩtagwo Cantona ya kũrũa na mũthingitho hamwe na mĩrimũ ĩrĩa yũkanagia na rĩera. Dawa ĩno ĩrathimwo na gĩthimi kĩnini mũno kĩa harĩ 20 kana harĩ lita 20 cia maĩ ũgwĩkĩra mililita 20. Cerera nduka ĩgũkuhĩrĩirie ũtuĩke wa kwenderio Cantona. Tũgakũririkania dawa ĩno ĩna ũhoti wa kũgirĩrĩria na kũhonia all fungal infections hamwe na bacterial infection. Muthikiriria ũngĩthiĩ duka-inĩ cia kwendia indo cia ũrĩmi nĩ ũgũkora dawa ici no hote gũkorwo ũkĩrĩma ũrĩmi ũrĩa tugaga nĩ ũrĩmi wĩna umithio. Otherwise tũtingĩenda ũcoke na thutha. Namba nĩ weno Harrison, namba yake nĩ 0797 090 396 na Joyfrey nĩ 0757 790 387. Tutware kwa Heritage Mabati. Ciringi 1 2 3 ukagura mabati maku, thogora mubacĩrĩre, ndũkwĩgia, ukakua ugathie wariha. Guko turakwira riu ni mutaratara wa lipa ubebe na Heritage Mabati. Wina magana mana maikumi ni ukwenda mabati ma nyumba, ni magwaka thukuru, ni magwaka ki riu ni mwaka uriku we winaguo. Riu turakwira wina kanya gagutwika ati no uhote gukorwo ukibanga kuria kwa Heritage Mabati. Ni ukwenda mabati ma magana mana na mathate hari o mita. Turari horo wa corrugated na box profile niyo ya 410 shillings per meter. Brick tile na Roman tile 430 shillings per meter. Turakwira horo wa lipa ubebe ni mutaratara wa guka na ngari ugaikara hau mathaa mere ugathondekerwo order yaku ugakura. Ugakuwa ugathie kwambĩrĩria mwako waku mekuria Thika Road ni haria exit 13 gwa Kairu niho hetagwo bara ya Kabogo kuingira Murera. 0746 667-456. Ino niyo namba ya ngoretwo ngikwe kaingĩ ũngĩikia order yaku na wathie wekinyia kuo mabati ni ũgweterera ũthondekwo. Mena offer gwata ya Chaco Grey mangĩnjithate koguo wathie kuo ni ũgũkorwo ũkĩhonokia mbeca. Nĩ kũrĩa Thika Road exit 13 Ruiru gwa Kairo na nĩ kũrĩa Kabogo Murera Road. 0746 667-456. Turauga lipa ubebe. Murimi ni twauma kuria gwa Cantona ari twathie kwi murimi wa Bosho Mishiri na Ndego. Kambuni ya Green Life Crop Protection Africa ni kureheire dawa itagwo Bentagran Top kana Bentagran Top iria ina uhoti wa kurimira Bosho Mishiri na Ndego. Dawa ino irathimwo na githimi gia 50 ml hari lita 20 cia maĩ ikahotithia mimera yaku gukũra na guciara itagũthĩnio nĩ ria. Cerera nduka iyo ĩgũkuhĩrĩirie ũtuĩke wa kwenderio Bentagran Top. Murimi wa mbembe nake kambuni ya Green Life Crop Protection ni kureheire dawa ya kurimira mbembe nayo ĩtagwo Governor. Governor irathimwo na githimi gia 250 ml hari lita 20 cia maĩ na ikahotithia mbembe iyo yaku gukũra itagũthĩnio nĩ ria. Cerera nduka ĩyo ĩgũkuhĩrĩirie ũtuĩke wa kwenderio Governor, ũhonokie maciaro ma mbembe ciaku kumana na kũgũmĩrwo nĩ ria. Ũhoro makĩria namba nĩ weno mũthikĩrĩria mĩoe ya mũthuri ũgwĩtwo Harrison 0797 090 396 na 0757 790 387. Tukiuma ũguo hau nĩ tũthiĩ kwa andũ megwĩtwo Citizen Duka nigetha tuke tuingire kuria ngorono-inĩ ya wonjoria na muhia wa maitho. Ndue turenda gũgũtwara kwa Citizen Duka ni tondu wa mid month offers. Rĩu tiga kwĩgia, tiga kũmaka rĩngĩ shopping yaku ũgwĩka ũhorerete na tamaka ubataraga o gũtũma WhatsApp message. Watũma WhatsApp message nĩ megũkuona magwĩkĩre shopping ũreherwo gwaku nja. Na turenda ũkone namba ya WhatsApp ni 0710 48 74 87. Nikĩu kĩratũma wĩgie. Tũrakwĩra Citizen Duka, your home of discount. Tuthondeke mathabu marĩa ũkũnjũrĩtie mũndũ ena kilo 10,000 acoke ariho na 143 ri egũkorwo na 1.143. Nĩ ũhũthĩrie mbeca citũ itwarĩmia kahũa. Twakiuga no wega. Aca njiguire kilo 1,000 na nĩ wĩhia wakwa. Ngiri uma kĩndũ kahũa. Bona kĩrĩa kĩndwĩtwo boni rĩ nĩo ngũkũragia tũngĩkorwo wĩna taitio wĩna kĩgũra. Boni tugire atĩrĩrĩ 500 na wĩna kilo 10,000 nĩ milioni 5. Na tuo twauga atiriri angikorwo wina kilo 1,000 na ukuriho na 143 iguka 143 no ngikorwo na 10,000 ri 10,000 kgs ri wahura maita ciguka 1.143 million. Imagine by the way kilo 10,000 murimi ucio ni ekuigwa wega muno. Atakire handu mungiona na mundu wa taithwe tire handu tungiona te mundu ati mundu wakwa ninge ka kiumo gitike personal mundu wakwa ndikuona mundu urerimira na tiga uguo kahwa na arari housing finance ya ke kwetu no wagweta sha ndagike mwetu
nĩ ngwenda kuga ũmũthĩ mareke tutige kũhũthia ũhoro wa SHA neno ndĩrakwĩra from experience mũthenya wa ira rĩ mũirĩtu ũmwe wakwa wa wĩra rĩ mwana wake nĩagĩire accident Sunday nage accident Sunday na nĩ ndĩmwĩraga kairĩtu ndwethe SHA ndakwĩra kuria rĩwe Kenyatta already nigetha marigitwo SHA irarĩ basic no nginya ũkorwo wĩna ndari rĩu arairia kĩhanga na rĩmwe nĩ tũhũthagia tũgĩtindaga tũkiuga atĩ nĩ ateti marauga matinjega it is until wekora hau wĩ wikama kaba ũgakorwo nayo kuria ĩtuĩke ndĩna gũteithia ũrĩhĩire rĩu twaragie kuma hau tondũ ũcio rĩu ma arerirwo rĩu korwo wĩna SHA gũtirĩ kĩndũ ũngĩarĩha rĩu akoretwo akĩrĩha everything from the pocket tondũ gũtirĩ mũndũ ũmenyaga mũrimũ kana ũgwati rĩrĩa ũrĩũka andũ nĩ meyandĩkithie ma na ĩno ti ndũmĩrĩri ndĩhĩre no nĩ imagine mũkenya wa kawaida na ndirĩ mwena wote ti njoete na kana ngarĩhwo nĩ thirikari ngai reke tuge atĩrĩrĩ mũndũ ebange tondũ mũtũrĩre nĩ wa mũndũ ewika o ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Amũkĩra ngeithi ciakwa mũthikĩrĩria wa Inoro FM na rĩu reke ngũmenyithie marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Atwarithia ngari hamwe na nduthi nĩ matetete thogora wa igũrũ wa maguta. Maugĩte na thengia wa rũhonge rwa kũramata wendia wa maguta bũrũri-inĩ EPRA kuga rũtikuongerera thogora wa maguta mweri ũyũ wetatũ. Mũrigo wa kũgũra maguta no ũthiĩte na mbere kũmaritũhĩra. Makĩria na metha itũ ya ngorono ya wonjoria maugĩte thogora wa igũrũ wa maguta ũcũngĩire mbeca iria monaga wĩra-inĩ wao gũcoka thĩ. Nĩmorĩtie thirikari kũmũrĩka wega thogora wa maguta nĩguo mahote kũrũmbũiya mawĩra na mabataro mao. Biashara yetu hapa bodaboda imekuwa chini, kuna wateja sasa, naona kazi yetu imekuwa iko chini, mafuta iko juu, ile pesa mtu anapata ni ya kukuliwa. Kama wangereduce kuwe kitu kama zamani ilikuwa kitu kama 130 140, angalau mambo ingekuwa sawa sawa. Tuangalie masirai kama ni pande ya mafuta ikirudi chini, hata ukipata 500 angalau utakuwa umebakiza kakitu ya watoto. Serikali wajaribu kuteremsha kidogo, hata mafuta tunaomba tu ifike 130, na serikali iko na nguvu ya hiyo nini. Ngorono ya wonjoria. Arĩmi a mbembe thĩinĩ wa kaunti ya Uasin Gishu no mathiĩte na mbere kũrika mũhuko makĩria kũgũra mbegũ cia kũhanda. Ũũ nĩ ona thengia wa thirikari kũhĩtũkĩra atongoria ao kuga thirikari nĩ ĩrutĩte ciringi bilioni 2 cia gũtigĩrĩra arĩmi nĩ makinyĩrwo nĩ mbegũ cia kũhanda cia thogora wa thĩ. Rĩu arĩmi mwena ũcio marenderio mũhuko wa kilo 2 wa mbegũ cia kũhanda ciringi 600, gũkũ kilo 10 nĩ ciringi 3,000. Kuna watu tunaweka kazi hapa Kenya, but they just try to be insensitive. We agreed let us subsidize mambo ya mbegu, and we agreed tuweke kwa supplementary 2 billion, and we told Kenya Seed, can you go and implement? Wanaanza kukimbia from ofisi hii waulize, hii mlikubaliana? Mniandikia. Wakiandikiwa wanaenda treasury, hii mniandikiana, mtuandikie. Wakitoka hapo ati tunaongoja barua ya treasury, sijui tunaongoja nani. They are going to implement, and I'm happy the PS made communication, and we expect by today the prices will have reduced as per government circular. Na macini moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM.
etagwo Sami K rwega rwatukinyiria thaa 2 thaa 2 tigarĩtie ro ndagĩka ĩmwe mũthikĩrĩria nĩ session ya kwĩnawe na tutanamba gũikĩria oro hanini mũthikĩrĩria reke ngũtware kũrĩ we mũrĩmi wa mboco kahũa mĩcungwa na the horticultural kambuni ya Green Life Crop Protection nĩ kũrehire dawa ĩtagwo Billionaire. Dawa ĩno ĩrathimwo na gĩthimi kĩnini gĩa 2.5 grams na ĩkahota kũrora tũtambi ta scales, white flies, mũthigirĩri aphids na thrips. Dawa ĩno ĩronekana nduka ĩyo ĩgũkuĩrĩra na wendia wa dawa kuma gĩthimi gĩa 25 grams o nginya kilo 1. Wena mũrĩmi wa waru, nyanya, mboga na other horticultural, kambuni ya Green Life Crop Protection nĩ kũrehire dawa ĩtagwo Trinity Gold. Dawa ĩno ĩna ũhoti wa kũrigĩrĩria na kũhonia mĩrimũ ĩrĩa yũkaga na rĩera. Trinity Gold ĩrathimwo na gĩthimi gĩa 50 grams harĩ lita 20 cia maĩ. Dawa ĩno ĩronekana nduka ĩyo ĩgũkuĩrĩria wendia wa dawa cia ũrĩmi. Ũguo nĩguo gũikarĩte mũthikĩrĩria na nĩ twahinga rĩu ithaa rĩa thaa 2 na thaa ici tũgũkorwo tũgĩkĩaria na mawakiri rũcinĩ tũkĩigua ũhoro wĩgiĩ the 10 point agenda na kũrĩa tũkinyĩte na kũrĩa tũrĩ ũhoro ũyũ wĩgiĩ inegene rĩrĩ rĩkuo rĩa Sifuna marĩ na Orengo rĩgũkinya kũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thaa 2 cia rũcinĩ mo mathaa kwa Inoro FM. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa 2 ngũmenyithie mamwe ma mohoro marĩa tũrarumanĩra namo tũkwambĩrĩria na ndeto ciĩgiĩ kanitha kũrĩa moderator wa kanitha wa PCA bũrũri-inĩ Thegwa Mũtahi ateanĩirie ndeto ciĩgiĩ wendia wa indo ngũrani iria ikoragwo rungu rwa ũramati wa kanitha ũcio. Arauga kanitha nĩ ũkoretwo hatĩka-inĩ ya gũtahwo indo imwe ta mũkawa ũkoragwo kũrĩa mwena wa Mombatha kumana na ngombo. No mũtungatĩri Steven Doria nĩ arutĩte mũrũgamo wake kĩũmbe akĩregana na wendia wa indo cia kanitha ũcio ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ kũrĩa kabi-inĩ nĩwe Wacuka wa Kĩarie. Kanitha-inĩ wa PCA Kĩmũrĩ Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu nĩkuo moderator wa kanitha wa PCA Thegwa Mũtahi ateanĩirie ndeto iria ikoretwo igĩtambio nenda-inĩ ciĩgemainie na wendia wa indo cia kanitha, akiuga nĩ ma indo imwe ta mũkawa ũrĩa ũrĩ Mombatha ũrĩ ngombo-inĩ na ũrĩa mareka nĩ gũkũra kanitha ũkombo-inĩ wa ngombo cia mĩaka ya na hau kabere. Because as I said, the 23rd and 24th General Assembly have not sold anything of PCA, but the hotel is under threat. There are people with brilliant ideas that can salvage the hotel. They are very welcome. Thegwa augĩte kanjũ ya 2023 na 2024 ya ũtongoria wa kanitha ũyũ gũtirĩ ngombo moete, na ũguo akĩũria acirika kũmahe njĩra njagĩrĩru cia kwĩyohora ngombo-inĩ. Mwena-inĩ wake mũtungatĩri Steven Doria na ũrĩa ũkoretwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ ũregani wa wendia wa indo cia kanitha augĩte gũtirĩ ngombo irĩ cianinwo rĩrĩa manendia indo cia kanitha, na ũguo akiuga indo cia kanitha itige kwendio, na ũyũ akiuga nĩ mũrũgamo wake mwene ti mũrũgamo wa kanitha wa PCEA. Koguo rĩu tondũ nĩ tũrendia na tũtiumĩte thĩna-inĩ nĩ tũgwĩka atĩa next? PCA nĩ yendirie mũgũnda wetagwo Lavan ũrĩ harĩa Mũthaiga North, nĩ twendirie nyũmba ya Secretary General Official Estate, nĩ twendirie mũgũnda wa PCMF Karen, nĩ twendetie several other properties ingĩthiĩ ngĩgwetaga. These are properties andũ mangĩmenya biũ nĩ nyendie na tũtiacũvire mathĩna marĩa twarĩ namo. Koguo nĩ twagĩrĩirwo nĩ kuona atĩrĩrĩ solution ya itũ ti kwendia indo, nĩ tũmenye ũrĩa nĩ kaba tũruci kĩrĩa twĩnakĩo kĩrĩho gĩthiĩ, no tũtikendie kĩndũ kĩngĩ tũkĩgeria kũrescue kĩndũ tũtarahota kũrescue. Augĩte nĩ nginyagia mangĩrũĩrĩra indo iria igũrĩtwo na mbeca cia acirika. Na nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũ-defend heritage ĩyo twakũrĩ. It is not right na ndiagĩrĩirwo nĩ gũkoma wega. Angĩkorwo nĩ ndathiĩ nda-approve kwendia mũgũnda wa mĩceni niĩ ngome wega, mũgũnda ndakũrire niĩ ngome wega, na nĩ ũndũ arĩ niĩ ndĩrekire na nĩ ũndũ avoidable. Ĩndĩ kũringana na mũtungatĩri mũhurũku wĩra Timothy Njoya, mũingĩ nĩ ũbatiĩ gũthutũkania ndeto cia ma na cia maheni. Mangĩhota kwendia atĩa na ithuĩ twathagwo nĩ ciama? Mangĩrauga nĩ General Assembly yendetie na kana
tondu tuli kiama gitagwo Presbyterian Foundation mangiragwa ni foundation yerendia tondu yo nyene title deed cia citu ciothe mangitwatire Presbyterian Foundation mwame entrance da eonire ciothe cia PCRA kuri irendia na ndendetie ngiribotera Inoro FM kuma kaunti-ini ya Kajiado getwo Bacuka wa Kiari. Mwako wa reri njeru kuma kuria mwena wa Suswa ukabi-ini Narok gutwikaniria nginya Githumo na kwerekera maraba muhaka-ini wa Kenya na Uganda ukarugorio muthenya wa oke ni Mugathe William Ruto minister wa ukui na miako Davis Chirichir aroiga reri yo ni ya uraihu wa kilomita 300 na ni irigirirwo kuhuthia ukui wa mirigo oro hamwe no thabari cia muingi wona yakinyanira. Tabarira ino iratamburukio niguo gukinyaniria tabarira ingire yambiriirio hindi ya thirikari hituku ya kiama kia Jubilee ya mwaka wa reri ire yoimire kuria mwena wa Mombatha igiuka Nairobi na guthie nginyagia Naivasha nginyagia Suswa. Chirichir akiuga uyu ni mubango mweru uria ugutanywo gukorwo kihuthia mihango ya ukui matura-ini maingi. Rais atakuwa hapa kuzindua hii mradi ya reli kutoka Naivasha kufika Kisumu, some 369 kilometers. We'll be launching here at Narok Teachers College, and as you can see on my left, the preparations are fairly advanced for the groundbreaking ceremony for Thursday to basically move the railway from where we left in 2016-2017 in Naivasha kwenda baka Kisumu and later on all the way to Malaba. So we are ready, we are set. All the other mapping, the technical designs are being finalized, detailed engineering, but we are set to go. Work starts on Thursday after the president launches here in Narok, and on Saturday the launch will be in Kisumu. Naguo mwako wa barabara ya kuma Ndũndũri gwa Kĩongo kuria gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Karaũ Nyandarua guthie Kabazi Subukia na Ikuru riu ni ucokereirie thutha wa mbura gucenia. Tabarĩra yo ĩrĩgĩrĩirwo kũhingũra matũra maingĩ kuria barabara ĩratwĩkanĩria. Aikari makiuga mĩhang'o ya ũkui ni kũhũthana njĩra nene. Mũmbunge wa kaunti ya Nyandarua Faith Wairimu wa Gĩtaũ aroiga thirikari ya bũrũri nĩ yamũrĩte kĩgĩna gĩa gũkinyanĩria mĩako ya barabara ciothe iria ciambĩrĩirio mwena ũcio tũrĩa tũramenyithio nĩ Simon Ngure. Mũigana wa kilomita 20 cia barabara ya kuma Tumaini kwerekera Kabathi nĩcio cikoretwo cigĩthondekwo nĩ thirikari nene, na thutha wa itĩna rĩa mbere rĩa barabara ya kuma Tumaini nginya gwa Kĩongo kũrĩka, rĩu waki wa barabara ya kuma gwa Kĩongo kwerekera Kabathi nĩ wanjĩrĩirie. Mũmbunge wa kaunti ya Nyandarua Faith Gĩtaũ agĩthũrima tabarĩra ĩyo. Ũmũthĩ ndĩ itũra rĩa gwa Kĩongo kũrora construction ya barabara ĩno, na nĩ gĩkeno gĩakwa kuona atĩ barabara ĩno ya kuma Tumaini gũka gwa Kĩongo gũthiĩ Kabati rĩu nĩ kũrĩka, almost ĩrĩ hakuhĩ kũrĩka. Faith augĩte thirikari nene ĩrĩ na kĩgĩna kĩiganu gĩa kũrĩkia tabarĩra iria cirathiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Nyandarua. Tabarĩra icio cigĩtanywo kũrĩka mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Na barabara ciothe cia Nyandarua nĩ irakwo, ũguo gũkũ matũra maitũ nĩ mekũhingũka, na nĩ ndĩrakena mũno nĩ tondũ contractors nĩ mararuta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Arĩa marakwamĩte wĩra-inĩ rĩu nĩ macokete. Aikari maugĩte makoretwo na ihinda iritũ kumĩria magetha mao kuma mĩgũnda-inĩ, na makĩria rĩrĩa kũrĩ na mbura nene. Irio igũragwo ta gũte tondũ gũtirĩ bara, ona ikiona tũtiendagia, tũheaga ng'ombe na ng'ombe ikarega nginya kũrĩa. Ũhoro wa bara nĩ mwega tondũ nĩ gũtũkinyia harĩa tũkwenda gũthiĩ na njĩra ya raithi. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa gũgwĩkwo ũguo, macio nĩ maendeleo ma bũrũri. Oho maugĩte barabara ĩyo nĩ kũnyihia ngarama ya ũgendi kuma Olkalau, kuona makoretwo magĩthiĩ makĩria ma kilomita 50 mangĩgakinya Thubukia kaunti-inĩ ya Naikuru. Na nĩ tũkenete mũno nĩ bara ĩno ũguo ĩrathondekwo, nĩ tondũ niĩ ndĩ mũmathi, ngũraga mĩrigo na nguaga na ng'ong'o nĩ ũndũ wa nginya nduthi itithiaga nĩ ndoro. Rĩu nĩ tũkenete mũno nĩ mũhecimiwa ũyũ gũtũthondekera bara. Makĩria nĩ kwamba gũcokeria Ngai ngatho ũrĩa ũrehete andũ aya matũthondekere bara ĩno, nĩ ũndũ wa mathĩna tũkoretwo twĩnamo mĩaka mĩingĩ, kuma tũheo mĩgũnda ũrĩmi witũ ũragĩra thĩ, no rĩu Ngai nĩekĩte maũndũ mega, gĩtũmi tũrĩkoragwo mũgũnda. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu na njĩra gũithĩrana wega tũkũrehere wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana.
Inoro FM jitagwo muhia wa maina Inoro rucini nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Wabateire maini oikuruka mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Inoro mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ ceceni yakwa ya maisha. Inoro igũrũ no iracina mũhu. Inoro nĩ thaa igĩrĩ hĩtũkĩtie ndagĩka 11 mũthikĩrĩria ũkĩrĩ mwega rũcinĩ nĩ mũthenya ũngĩ mwega twacemania nawe na ithaa rĩrĩ tũkoragwo twĩna ndereti na ndereti ĩrĩa tũkoragwo twĩnayo mũthikĩrĩria nĩ ya kũrora ũrĩa bũrũri wĩikarĩte. Rĩu kuma thaa igĩrĩ nginya cihande wega thaa ithatũ tũgũkorwo tũkĩaria ciĩgiĩ ũteti na tũgũkorwo tũkĩrora kĩndũ gĩgwĩtwo 10 point agenda. Twina wakiri Isabel haha na tũgũkorwo na Steve Badae. No mbere ndaya mũthikĩrĩria reke ngũtware kwa andũ megwĩtwo Kenya Seed. Kenya Seed marĩ na ndũmĩrĩri njega kũrĩ we ũkoragwo ũkĩenda gũkorwo ũkĩruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Na wĩra ũrĩa wagĩrĩire nĩ kuga atĩ ũrenda kũhanda mbegũ cia gĩkĩro kĩa igũrũ. Mbegũ icio ũrenda kũhanda cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩcio cirenda gũkũmenyithia ũhoro wacio. Wa mbere Kenya Seeds wĩra wao mũnene nĩ gũtigĩrĩra atĩ marĩ na mbegũ iria we ũngĩkorwo igĩgũteithĩrĩria gũkinyanĩria kĩoneki gĩaku gĩa gũkorwo wĩna baita theri. Arĩmi aingĩ nĩ makoragwo magĩka mahĩtia magũkorwo magĩetha mbegũ oro ũguo, no rĩu arĩmi arĩa marĩ thĩinĩ wa kũrĩa tũkũhandagwo macani kana Kenya Highlands megũbatara kũhanda mbegũ ĩno ĩgwĩtwo Hybrid 6210, Hybrid 6213 na Hybrid 628. Na arĩmi arĩa makoragwo kũndũ kũrĩa gũgwĩtwo medium altitudes, gũkũ nĩ kũndũ gũkũragio kahũa Kiambu, Murang'a, Nyeri na Kirinyaga, megũbatara gũkũria Hybrid 513, Hybrid 517 na nĩ kũrĩ gĩtagwo DH04. Kũrĩ arĩmi arĩa makoragwo thĩinĩ wa low altitude mũthikĩrĩria aya nao megũkorwo makĩbatara gũkorwo magĩkũria kĩndũ gĩgwĩtwo DH04 na DH02. We mũrĩmi wa Kenya no nginya ũcagũre mbegũ cia kuma gwa Kenya Seeds nĩ tondũ nĩ ikoretwo ithuthurĩtio na igakorwo ithondeketwo nĩ tondũ wa gũkũrio gũkũ Kenya. Nĩ ikoragwo cieheranĩtio na GMO ũguo igũkũhe kĩrĩa ũkwenda. We mũthikĩrĩria, kambuni ya Kenya Seed ĩroraga maũndũ megiĩ mũrĩmi na kĩrĩa mũrĩmi angĩhota gũkorwo akĩhanda na kĩmũteithie maica-inĩ ma thutha. Wona twacokereria nĩ tũgũthiĩ moja kwa moja tũrore ciĩgiĩ ũrĩa ũngĩhota gũkorwo ũkĩrĩma nginya sunflower. Ĩndĩ ndagĩka ici reke twambe tũnyite mũgeni witũ ũgeni nigetha rĩu tuingĩre ndereti-inĩ na tondũ nĩarĩkĩtie gwĩkinyia looking all lovely. Karibu sana my darling. Kuhĩrĩria kamero hanini ũgeithie mũthikĩrĩria witũ wĩtambũrũkie nĩgetha tũingĩre ndereti-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wega mũno Jeff na Nyox nĩ kũgwata ũgeni gũkũ kwa Inoro FM. Yes. Njĩtagwo Isabel Gĩthĩnji na nyumĩte Nyeri gwitũ nĩ ũthaya kũndũ gwĩtagwo Mũnyange na mũnjĩtĩkĩrie ngeithi andũ othe a thoko ya Gĩkomba tondũ thoko ĩyo nĩyo ĩthomithĩtie ngakinya harĩa nginyĩte. Asanteni sana. Karibu sana. Mũnyange ndanathiĩ kuo na kũu nĩkuo ndirutwo tuthiangĩte na ndiritũ na kũu Mũnyange nĩ kũndũ kwega. Rĩu rĩ kwanyu kwerwo atĩa?
Gwitũ gũtirĩ na no rĩu wĩ mũikari wa Nairobi rĩu nĩ ndĩ mũikari wa Nairobi no ndĩkĩrĩ na family itũ ĩrĩ kũu Mũnyange na koguo no nĩ mũciĩ nĩ kũ mũciĩ na nĩ warũgamĩte nĩ 17 2017 nĩnda Kinyambe njuge atĩ nĩ ngoretwo thĩinĩ wa uteti kwa kahinda kanene kuma 2011 no ngoragwo muno mwena wa ciama ciama cia uteti koguo ni andu aria mutonaga no ndio matwarithagia uteti mwena wa nathutha no 2017 kinya ngiuga atiriri ona ni no ngugeria macio tubundithagia andu ri na ni ngerie muhari-ini wa mbere na ngiona uria ndonire tundu ndiahitukire nominations ngeja ku interact na uhoro wa maundu maria mekikaga ground-ini rĩrĩa woimĩra ground-ini na thutha ũguo bado no ndagĩthire na mbere na gũthondeka ciama na tukĩharĩria mũno nĩ ũndũ wa Azimio na ndarĩ mũnini wa Secretary General wa Azimio na koguo nĩ twathire tũgĩteithia baba kũhaica kĩrĩma na gwetha kura ĩyo na nĩ tuonire kura yarĩ nene mũno na haswa nginya Central njuge atĩ nĩ mateithirie mũno na nĩ mageririe mũno gũthura baba kura ĩrĩa baba onire Central ndarĩ ona kĩndũ ta kĩu before koguo na korwo ndiaiganire ũrĩa wothe twendire nĩ mahũrire kura ĩtarĩ yahũrirwo mũthee hĩndĩ ĩngĩ thank you very much twacokia ngatho rĩu rĩ kwambia tu nigetha turore to ni ukoretwo horo-ini wa kiharo gioteti ugakorwo wonete utongoria wa ma president maume au mbere kuma inde wakiendaga giturwa president mundu gwitwo Kibaki arohuruka uhoro Uhuru agiuka Ruto tareke turore uhoro witu wa bururi witu no teti witu do we really understand running of politics no especially uhoro wa bururi gukura na uteti undu wa mbere ingenda kuga ni ati uteti niguo bururi tondu twarĩkia ũteti nĩho tũcagũraga nũ gũtũtongoria kana ti mũndũ ũmwe tũtongoragia nĩ ama gũtũtongoria mĩaka ĩyo 5 koguo ũteti witũ tũngĩũhũra tũtarĩ na kĩmenyo tũtarĩ na ũmenyo ũcio rĩ niho tũcokaga tũkauga maũndũ nĩ marahĩtana maũndũ nĩ moru no harĩa twacagũranĩire hau noho twatereire mbaũ koguo ũteti witũ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩroraga atĩrĩ nĩ acio twatwara matutongorie miaka ĩyo 5 maratutongoria thĩinĩ wa bunge no menye bunge nĩ maita merĩ ĩrĩa gũtindĩka maũndũ ma thirikari na ĩrĩa rĩrĩa thirikari taratwara wega rĩ ĩrĩa nayo ĩrĩkaga ĩrĩ marũngaga rĩu rĩ twaga gũtũma andũ mangĩhota kũmenya thirikari yagĩrĩirwo nĩ gũtwarwo atĩa nĩgetha yagĩhĩtia marũnge rĩu ũtoĩ ũrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũtwarithio rĩ ona ndũngĩmenya kũrũnga inegene rĩaku rĩkoragwo rĩrĩ point yani ũguo tu ũnenegene tondũ nĩ ũranegena no ũngĩmenya ũrĩa kwagĩrĩirwo thirikari yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩtwarithia no rĩo ũngĩhota kuga na ndĩratwarithia wega muthikiriria o mwaka Isabel taru mwaka wa 2003 kwarĩ na kĩndũ gĩtagwo National Rainbow Coalition 2002 2003 nĩguo President Kibaki agĩetha gũthurwo re-election yake akĩingĩra kĩama gĩtagwo PNU Uhuru akĩingĩra na TNA ĩrĩa anyitanĩte na URP agĩetha re-election yake agĩetha kĩama gĩtagwo Jubilee Party tiga hihi o hĩndĩ ĩno ya 2022 tũracenjirie tũrarũthi na kĩama kĩmwe kĩa UDA na nĩ ndĩrona rĩu ũhoro ũcio nĩ ũcenjetie nĩ tondũ wa the 10 point agenda ĩrĩa tũkwarĩrĩria every election gĩũka nĩ twabandonaga ciama citũ iria ciatũingĩrĩtie State House kana Parliament tũgetha kĩama kĩngĩ ta rĩu Central Kenya twĩna ciama nyingĩ mũno nĩkĩ gĩtũmaga twage gũkorwo na ndanona tiga ODM ĩng'ang'ĩtie gaikara 20 years aya angĩ othe na Jubilee nĩragĩũka wega aya angĩ othe nĩ gũ-struggle nĩ gũcenjia problem itũ nĩ kĩna ũganĩrĩte na ciama mũno ũrĩa ingĩamba njuge nĩ atĩ kuma 2002 ũguo woiga nĩrĩo rĩarĩ rĩa mũico kĩama kĩũmbe gũthiĩ gĩthurano kĩrĩ gĩiki kuma 2002 nĩ kwanjirie maũndũ ma coalition na ũngĩbuata kuma hĩndĩ ĩyo gũtirĩ hĩndĩ kĩama gĩgĩathi kĩrũgamĩte kĩrĩ gĩiki ona ũguo rauga ũhoro wa UDA ndĩathire ĩrĩ iki yathire anda Kenya Kwanza na o ũguo atambũrũkia ũhoro wa PNU na NARC noguo nakuo mwena ũyũ ũngĩ kwarĩ na ũhoro wa ODM hĩndĩ ĩyo makĩamba magĩthiĩ marĩ under CORD magĩcoka magĩũka under NASA tũroka under Azimio na koguo ona rĩu
kiundu giki kibangitwo kia ODM na UDA ni kwihariria ni undu wa 2027 koguo ni foundation andu acio matianyitanaga nigetha marekanie manyitanaga mahariririe foundation ni undu wa uria magwika atia magutwarithia na mbere nao magacoka magakutuhutithia ati thirikari iyo igihana atia igaikara atia na nikio thaa ici manyitanite na kindu giki kiretwo broad base tukagia na idea ya thirikari iyo ikahana atia. In fact twina bahati for the first time turathie election ya kindu turi ni tuhutithitio tugacamithio tukona thirikari iyo ingikorwo ihana atia tiaria tondu ni kuratwika riu ni kuremire kwathika bururi-ini utwikire unruly jamba njethene ciarahukire ciathie kuria barabara-ini ndiari ya kuhoreria bururi-ini tondu ni mamenyaga ukuo ugeririe kuga atiria kuri na mundu wa kurunga thirikari ni gukoragwo ugithie na mbere ria gwatwika riu gutiri mundu wa kurunga thirikari tondu ni muoka mweno ndiari ya kuhoreria and not for 2027 maundu ni maingi mangikika undu to umwe yes ni twahotire kurugamia maundu maria mariho miaka iria yariho yes thutha wocio ri nigetha andu acio metikire kuhorera na nigetha bururi wetikire kuhorera ri no muhaka mumonie ati kwina hope ni maundu mariku marathi magicenjagia nigetha kuhorere mukanjia kumonia maundu ma ako ni cost of living ni marathi magiikurukaga maundu ma youth ni maroretwo na njira nene muno ona ndigwiciria kuri thirikari ingi irutite wira wa youth toria ino irutite koguo ona makanjia kuona he na kwina mwihoko maundu macio magathi mekitwo koguo to kuhoreria ni kuhoreria hamwe na wira ni tuguka kuri we tawo ni ndirenda muno turani abo tigo guo thirikari oragire jeti tuingire au nigetha wakiri ututaririe wega so ni tukwenda kurania atiriri you see we have a culture thini wa bururi witu wa Kenya twathie githurano-ini tucokaga gukora andu aria othe turathurie turarega nio ningi mawoka maikara thi gwatwika ni kwagia ngeithi and then now we have never appreciated kana tukona wira riu wa muregano kana uria ukiri mwena opposition wa kurungana gutariria maundu maria marekwo moru thirikari-ini ni tondu othe ni maingira thirikari-ini oro iyo na ndungikiria guoko kuria kurakuheirio ndungikikuruma no tondu mugeni wa kiari ni arikia gukinya tumuhe kanya gaka nigetha turanie ni tukoragwo na tukimenya uteti witu even the value of opposition as a country ni tukoragwo twina direction igututwarithia na mbere hari ndu auga wa youth auga atiri tigana horo wa youth tigana horo wa youth hari ndu auga very important auga atiriri auga utetire niguo utwarithagia bururi na no twaturaga twiragwo siasa ni maisha siasa mbaya maisha mbaya karibu sana bwana Steve. Thank you bwana Jeff Nyox ndakira muno gukorwo ndi guku muthenya wa muthe cini wa muthe na tugitereta nderetino ya mundu mara turakiuga atugaki hope ati ni tukuma interrogate tumenye kana twachievete na ni nyimite haraihu tondu ndaka na jamu nene muno na mathina ma kwaga proper governance nikio kwina traffic na ndamaka muno kuingira ndakora wakiri na ni wakirindite muno akiuga ati mbeu njithi ikenete muno thini wa thirikari tondu ndiwe ni mbeu njithi kwio ithu tukoretwo ground kuria gwitu ndaguriti na ndiri ndaigua mbeu njithi nemwe irauga ni muturira ni ugacirite mukihetwo ndakio ni mutumia umwe akiuga hetwo mbeca cia nyota 50 na ikamuteithia muno aria mararia turauga marie na marie wega mahorerete mateutire magitunegenera muno to mundu na mengi ni ahunaga muno akeruruka akariganirwo he andu matarite kindu no nyota takire cia kuheo na ni cia gwikuria munene because you see rimwe ni tukoragwo twina very good ideas igacoka igathika twaingirio teti nyota nyoksira operate ta nyamu iria cia rotary wakora mundu wa mbere ni apply ni atumirwo wa keri ndanatumĩrwo wa gatatũ ndanona kĩndũ wa kana wa gatano nĩ aheo rĩu we feedback ĩrĩa rĩu wakiri Isabella rari horo wa nĩ ũcio wa gatano no rari horo gatagatĩ ka ũcahu hena andũ ana matarĩ kĩndũ mbeũ njĩthĩ ta yona mawĩra andũ matarĩ mona school fees atumia mararĩre kũrĩha ciana school fees andũ makomete thibitarĩ matarĩ mona mbeca cia kũrĩha medical andũ marageria marathoma ngathĩti makona yandĩkĩtwo atĩ SHA kwĩna mbeca ciraiywo nyingĩ mũno magakora nginya kakari karĩa mani wathiruta wĩra marerwo marĩhĩre mbeca nyingĩ nĩgetha mahote gũthiĩ kuona medical access wakora bũrũri no ũici wa mbeca cia mũingĩ no ũhũthĩri mũru wa mbeca cia mũingĩ mathabarĩ matarathira so tũkĩaria tũterete tũkĩra mũkenya ũrĩa kũrĩ tũkorwo tũrĩ andũ a kwaria ma nĩgetha mũkenya amenye ahote gũtua matua make ataũkĩtwo o hau wambia ona ndũkaume hau mathina maya mothe nĩ ma thirikari ĩno kana nĩ maundu tukoretwo namo
thĩinĩ wa thirikari citũ ciothe iria tũkoretwo nacio. Mathĩna mothe matianjĩtie atĩ na thirikari ĩno ya Kenya Kwanza tondũ tũngiuga ũguo tũgũkorwo twĩ also very unfair. No Kenya Kwanza yacagũrirwo tondũ yarĩ na agenda na agenda ĩmwe ĩrĩa yatindĩkire mũno na ĩgĩtũma andũ maregane nginya na Raila Odinga na Uhuru yarĩ atĩ nĩ mekũruta Mama Mboga harĩa gĩbanda-inĩ harĩa araga kamũge kũnia thĩ harĩa marigiti mamũhe thoko. Nĩ mekũruta Mama Mboga harĩa Gĩthũrai harĩa tĩri-inĩ mamũhakĩre thoko njega. Nĩ mekũmũinua mũndũ wa bodaboda mamũrute bodaboda-inĩ mamũnengere ga taxi. No rĩu warora mũtũrĩre kuma rĩrĩa Kenya Kwanza yaingĩrire ndĩrahũthahũtha nĩ kũritũha makĩria tondũ acio Mama Mboga ũcio nĩwe thaa ici ũrahũrwo Gĩthũrai tuonire ũrĩa mamomoreirwo tuonete matũra marĩa mangĩ meheretio na matireherio atĩ mena alternative tondũ kweherio highway ona ti thĩna. Andũ acio matiũkĩte highway-inĩ tondũ atĩ matirĩ na gĩa kũrĩa atĩ matirĩ mena option ĩngĩ mokĩte matirĩ na gĩa kũrĩa mokĩte methere ciana kĩndũ mokĩte methe school fees methe medical methe tũmaũndũ twa gũtũrĩra mũtũrĩre wao ũgacĩre. Kwoguo hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩrenda kũmeheria yagĩrĩirwo ĩ-create an alternative ĩka-ensure nĩ yaka thoko njega thoko ĩkũ-accommodate andũ ciothe ĩ-move andũ traffic ya andũ tondũ ningĩ ndũgwaka thoko ũcoke ningĩ traffic ya andũ ndĩramĩtwara mwena ũcio ndũnaguna mũndũ ũcio. So no mũhaka tũkorwo twĩ intentional atĩ thirikari ĩno yokire na ĩkĩrĩra mũndũ wa thĩ tondũ yarĩ ya thirikari ya mũndũ wa thĩ ĩkĩingĩra yeragwo kũrĩa kwĩna dynasty gũkũ nakuo nĩ kwa mahasara. Ithuĩ mahasara tũgĩgĩciria mũtũrĩre nĩ ũkũgacĩra ĩno thirikari yaingĩra onokorwo niĩ mwenyewe ndiakĩmĩikĩirie kura na tũgĩkiuga andũ nĩ mauga ĩingĩre eke tũkĩhope mũtũrĩre wa Mũkenya nĩ ũkũgacĩra. Unfortunately mbeũ njĩthĩ moragirwo nginya ũmũthĩ tũtona accountability tũtamenya nũ ũrĩa wamoragire nũ tuonaga thigari citaramenyeka nginya kana cia Kenya kana cia kuma Uganda kana Sudani cikĩũrũra na mĩcinga gũkũ cikirathaga andũ tukiona magoti makiheana court orders makauga gũtigakorwo na ũhũthĩri mũũru wa mahinya ma thigari tũtirĩ tuona ikinya ona rĩmwe rĩoetwo kwĩ acio mahũthĩrire ũũru mahinya mau tukona nginya ũmũthĩ ũyũ nginya ũrega arĩa mena mwena wa opposition mathiĩ gwĩka mĩcemanio yao no iratharario nĩ thirikari. So ũgakora twĩna space atĩ maũndũ mathũkĩte mũno twaruga kuma thani hiyo twagwa mwaki-inĩ. Steve reke ngũria kĩũrana na ngũciria tũkĩaria hwaĩ-inĩ tũraragia ũhoro wĩgiĩ the 10-point agenda. Na tũkoragia na wa Christabel haha na akanjĩra rĩu nĩ hĩndĩ maũndũ mekwagĩra tondũ thirikari ya rũciũ ĩthondekagwo thaa ici. 10-point agenda ĩno nĩ questionetwo nĩ andũ amwe a ODM. James Orengo nĩ ũmwe wao, Edwin Sifuna na ngũcia Babu Owino. We tawe tondu wakiri Isabel ni atarĩria kĩrĩa kĩngĩtũma we amenyite mbaru. We nĩ ũranyita mbaru the 10-point agenda ĩno ya amebaya macagũrĩtwo ana kĩrĩa kĩratũma ndĩmĩevaluate. 10-point agenda tũkĩanjĩrĩria rĩa mbere ĩrĩa Raila asainire this handshake na Ruto na President Ruto. Akenya nĩ marĩ na marakara tondũ hĩndĩ ĩyo yakoretwo hĩndĩ ya mbeũ njĩthĩ yarũrũkana makĩigua ta His Excellency Right Honorable Raila Odinga nĩ ama-betray tondũ ĩyo nĩyo kosa ĩrĩa akũrĩte arũrĩire bũrũri-inĩ wa Kenya. No warora after 1 year tondũ wega wa agreement ĩyo ĩna timelines ĩkauga mwaka ũmwe wathira tũkagĩa na gĩikaro tũrore tũmenye kana hena maũndũ tũhotete ku achieve maũndũ ma electoral reforms twĩke electoral audits maũndũ ma mbeũ njĩthĩ employment mbeũ njĩthĩ thaa ici iratũmagwo Russia ndĩrona kũu maũndũ marĩa marathiĩ na mbere tondũ ti maũndũ mega arĩa mathiĩte mwena ya Middle East ndĩraiguire Musalia Mudavadi auga atĩ mũndũ erĩhĩre ndege acoke oblivion atĩ andũ acio mbeca iria ona mathũkũmaga na nĩ mbeca nini matũmaga kwao mũciĩ tondũ kwĩna thĩna koguo na hatirĩ kĩndũ mũndũ acĩvĩte atĩ angĩrĩha ndege immediately aime nakũu. Wathiĩ warora maũndũ ma leadership corruption hatirĩ ũndũ mũnene tuonete ũcenjetie. Wathiĩ ũrorete police brutality ũrore ũhoro wa kũsupport leadership integrity ũkanotice hatirĩ ũndũ he mark sheet after 1 year ũngĩ mark ũrore kana nĩ tũsikoete twenderee na mbere na mĩaka contract ĩkĩrĩ new mũndũ ataruta wĩra iyo contract hatirĩ ũrĩa watigĩirwo ndakoretwo agĩfulfill na nĩ intentional tondũ ndarĩ na intention ya gwĩka ũguo na we gũcainanĩra mũiguithanio ũcio na Raila Odinga ndwarĩ atĩ ahingie maũndũ maya
tondu aikoni ari ahingie tungionete achievements twakiona wakiuga atiriri mbeũ njĩthĩ kuma rĩrĩa mwarũrũnganire andũ arĩa moragirwo marĩ andũ 200 ma kĩndũ na koguo nĩ tũhotete kuoya mĩtaratara ya compensation ukiri na nĩ kũrambĩrĩirio hena ĩrambĩrĩrio nĩ KNHCR maraugire kwĩna ciringi bilioni 2 andũ ma identifywo ukena ma P3 or produce evidence getha na hau niho thĩno rĩnje tonjegera andũ ma identifywo by the time mbeũ njĩthĩ mĩrũrũngano yathiraga na andũ arĩa moragĩtwo nĩ twamoenea na marĩtwa family ciao nĩ tũciũĩ na marĩtwa koguo icon kwa ina mĩtaratara ya gwĩka compensation twarĩ horo 2024 na 2023 tondũ kwa ina maandamano ya 2023 tondũ nyamũ ici agreement ya gĩcokaga way back 2023 tutirĩ tuona ikinya na rĩmwe rĩo yetu tutirĩ tuona mũndũ ona ũmwe arũgamĩtio mbaũ-inĩ apart from just a few individuals. No aroga out just a few. Rera tukorwo tu very honest. Kioto mwanya. Itima tono ithu tuthoma guku magatheti na mohoro. Andu aria moragire mbeũ njĩthĩ. Aingĩ ao marorora guku bara-inĩ. Na aria manyitirwo tondu wa kumaugĩrĩria biũ. Andu kumaugĩrĩria senita ici kumaugĩrĩria mukauga nĩ waya andu kumapost mbica ciao muno aingĩ ao nĩ arĩa matarĩ manyitwo. Aingĩ ao nĩ arĩa matarĩ mona kĩhoto kĩu. Aingĩ a Kenya nĩ arĩa matarĩ arĩa biacara ciao ciathũkire hĩndĩ ĩyo matarĩ mamenya mekwanjĩrĩria kũ. Tondũ biacara nyingĩ nĩ ciathũkire. Acio ũhoro wao wathire kũ. Maũndũ marĩa mothe twaugire tũrenda gũcenjia. Tukiaria mana to be very honest. Tutimekete progress. Instead no kumanage nĩ ũndũ wa siasa. Na nĩkĩo ũronire nginya gũgĩcainwo makĩona meko extend agreement. No ũgera kumenya intention ya andũ nĩ rĩrĩ nĩ ũrĩa mararia. Andũ arĩa mara represent ODM iria marathiaga gwĩka a further extension maugire marenda power. Want power. Nĩ power marenda. Wakiri no kĩinia mũtwe. Kauteretekania na kana kũrathiĩ atĩa? Tũbetu atĩrĩrĩ. Kĩama gĩothe gĩoteti. Bottom line yayo kana kĩanjĩrĩria kĩayo nĩgetha ũthiĩ ũkaform kĩama gĩoteti. Gĩkoragwo nĩgetha ũgĩe na power. Okay. Koguo rĩ hau hatirĩ na apology ya kuga we want power. Power nĩyo ĩtũmaga na power ũheagwo nĩ wananchi magakwĩra atĩrĩrĩ gĩthiĩ ũtũtongorie na ũtũtongorie tũrutĩre wĩra. Koguo power ti kĩndũ kĩũru. Power nĩyo ĩtũmaga tũthiĩ ona ithuĩ gũikia kura nĩgetha tũmenye twahe thirikari ĩrĩkũ power. Power nĩ kĩndũ kĩega mũno. Number 2 tuge atĩ thĩinĩ wa ODM no mũhaka tũtafautishane maũndũ merĩ. Muthe harĩa arahurũkire nĩ kũragĩire na vacuum na power ndĩikaraga handũ hena vacuum no mũhaka ihithenya rĩu rĩgathingwo na tondũ ũrarĩ mũtĩ mũnene o ũguo noguo harĩa wagwa na hagĩe na irima rĩnene mũno na gũthinga irima rĩu andũ no mũhaka mauge atĩrĩrĩ niĩ ona niĩ nĩingĩrendete koguo kwĩna ũhoro wa succession ya ODM na nĩkĩo kuona kwĩna mirengo ta ĩrĩ othe no power maretha na no makamamenererie arĩa meho nigetha nao makĩone kanya ga gwĩka atĩa ga kumĩra no mũthe ũgwĩtwo Oburu ndagĩtarĩ nake ithenya rĩu athingĩte kabisa athingĩte biũ hau hatirĩ na space hatirĩ na space tondũ mũthuri ũcio ti hĩndĩ areruta siasa erutire na ithe na mũrũ wa nyina kũrĩa guothe mageraga marĩ erĩ na nĩkĩo wiguaga akiuga atĩ I am like a twin brother. Koguo nĩ kuga gũtirĩ ũndũ mũthe aroĩ Oburu atoĩ koguo gũtirĩ mũndũ ũramũbundithia siasa. Wa gatatũ Daktari Oburu arĩ mũndũ wa thĩinĩ mũno harĩ gũthondeka broad-based. Koguo ũcio nĩ mwana wake na mwana ũyũ akũrera aigane. Koguo hau hatirĩ na ithenya. Koguo twambe tweherie ũhoro wa succession nigetha tũcoke haha 10 point. Twanjie kuga atĩrĩrĩ maũndũ macio nĩ marathiĩ na mbere. Wa mbere extension ĩno ĩretio rĩ nĩ ĩheanĩtwo tondũ rĩrĩa 10 point maraheanire scorecard na by the way agreement ĩyo ndĩarĩ na deadline atĩ 1 year. 1 year yarĩ atĩ na thutha wa mwaka ũmwe nĩ tũgoka kũmwĩra tũkinyĩtie wĩra ha. It was supposed to be a report. Todo ũndũ ti gũthira ũrathira tondũ maũndũ ma governance matigathira na 10 point ĩno ya formaga framework ya governance ya bũrũri ũyũ na nginya rĩrĩa broad based agakorwo ho gũkorwo na ĩngĩ agenda ĩrĩa ya setwo nĩ ya bũrũri
akoro for example ni twa set ati ni kurigiaga na compensation ya victims protest itigathira na koguo framework yo ya setwo ri igateithia even future protests koguo ni horo wa bururi urakwo ni bururi urakwo hey so nyabe juge atiriri compensation ya victims data in thirikari iri na data ona kuma isho ya 2023 ya 2024 na ginya cia kuma tene hau ni hetikirinitio bwana Ruto ni athire akiform committee ya kwanjia horo wa compensation na akaiga mbeca kando kugithio igoti-ini nyamu yo rahaguranio koguo ri 10 point ni maracokire report maruga atiriri ni gukigie na framework iria igwitikirika KNHCR mahote gwika atia kuka na legislative framework nigetha compensation ya victims ri ike atia ikike mbeca cieho the goodwill ya thirikari eho maundu mothe mari tayari tigo framework iyo iria igugitikirika tondu iria we aheanite ri mbeca ingiri muhuko-ini andu theici magire na indo ciao magithie na mbere na kuithinga mathenya maria matigirwo ni andu amatutigire however ni akirugamirio na hau ni undu ungi wa kuga atiriri thirikari eno ri ni rathikiriria uria magoti mareka atia maroiga you cannot say ati tutira observe rule of law tondu thirikari yathie yarugamio onako ni undu makuonaga ni wagio ni guko githie na mbere matikwe force ni makwitikira gwika atia kufuata uria magoti maroiga yafuata ni huru yarega no huru rimwe thirikari ona ni rigago sasa nifanye no muthuri orauga atiriri gutire undu urona umwe ukinyaniirio wendekithitio 1 year ago na horo wigi completion ya agreement yo yari 7 na Sifuna niwe watuthomeire atuthomeire agitwira 7th of March 2026 niguo agreement yo irekagwo kindu gitagwo evaluation muthuri urauga hatiri undu mwike oro no twaje na NADCO report nigetha riu tugithie one by one twaje na NADCO report NADCO report ri maundu maria matigarite bunge hari bills ciari ho cia NADCO report ciari kenda ta inya kana ithano ri ni hitukie ta igire ri which are very essential ri cire mediation ati Senate ni ahitukia na njira fulani National Assembly iri na different amendments riu makerwa ati cokai handu imwambe mu reconcile koguo ri imwe ni ya Elections Act na yo ngi ya election offences na maundu macio no mo macokaga gutuma tugathie kurwa twarikia githurano election offences ati mundu uria wathie acenjia uria andu magutuite irebe-ini that officer mwenyewe uria ugatwika niwe wacenjia the will of the people uhoro wake atia tokuga ati ni guthukire ni gwikwo kiria ni gucokerwo githurano aca mundu ucio no mhaka oerwo hatua mwenyewe nigetha gukorwo uhoro ucio wa gucenjagia result wehere maundu macio mari bunge maria matigarite na ni mega muno ona mo matinde kuona nikyo marahirwo 90 days ati legislation area ya proposal iri bunge within the next 90 days irike na makari comment ati ni kugie na team ya Senate na National Assembly ciandu acio broad base agutindika mawatho macio matigarite nigetha maumire mwena uri ungi that's 90 days ucio ti uhoro wa executive ucio ni uhoro wa legislature o kuria andu amwe aya maranegena ri makoragwo riu kau ni kawira kari mwena wao mabe matindike kau basa ni ona kiria ndirenda kuria ni kiuria very general why are we very hypocritical you here me Jeff because you see turarora uhoro wa bururi na turarora na ngo imwe tuturite ndoro-ini tucokaga ndoro-ini hindi ya uhoro wa nake gwitu kuragwo ti hindi wa mbia ni kwari na hindi mungiki woragirwo muno gugikarwo thi gugikwa report na gugikorwo ndiko committee tugiuka ni tuona ginya Ruto president agitaria na kauga amwe acio murona makiuga me mona mungithaniro nio maraikagia ciana citu rwe rwaku wayala neguo ona igatheti-ini umuthi ni turonire repeat in this term ya President William Ruto. Are we not being hypocritical na tugatura turegaga ku accept we have a problem, a chronic problem ta bururi twetekere atiriri ithwe andu aria me kuria ite-ini matire bata na muingi they will use the public nigetha ma achieve kiria marenda ku achieve nigetha tutige gutinda tukihenania guku tukiugaga uhoro wa muingi tondu na twaikara thi ni mani gukuritwo report na ni megutwika ni matwika compensated na ni kuri na andu
angĩ aingĩ mũno magereire maruo macio ta bũrũri hĩndĩ ĩrĩa twatuĩka this is a repeat ningĩ next nĩ tũrathiĩ 2027 Yes. true or false nĩ tũkũgĩa na a repeat of the same na hĩndĩ ĩrĩa twacoka twatuĩka mũingĩ ũrĩa ũrarũagĩra andũ acio wacoka watigwo Raila kwanja arohurũka ũhoro atũraga athiĩ mũng'ethanĩro agacoka akaingĩra thirikari-inĩ ĩrĩkũ icio ciothe kwanja ciothe inya so what are we telling the public? Nyambe njuge na nĩ tũkũreka my brother nake arie no ngwaria maũndũ merĩ wa mbere njarie ũhoro wa inclusivity na ũndũ ũcio no warĩrĩirio na wĩho thĩinĩ wa bills ici ndĩrauga ciĩ mbunge atĩ bũrũri witũ gĩthurano gitũ gĩkoragwo atĩ arĩa mahotana nĩ mahotana biũ na arĩa matanahotana nĩ maikio nja nĩ maikara nduma-inĩ na nduma ĩyo nĩyo gũtirĩ mũndũ wendaga gũikara nduma-inĩ na gũtirĩ mũndũ ũngĩetĩkĩrio aikare nduma-inĩ rĩu nĩ ũndũ wa andũ kũbilaga atĩ mwahĩtia kuoya thirikari nĩ mwathirĩra maũndũ merĩ rĩu nĩmo mararorwo na nyamũ ĩno ya broad based atĩ ona kana nĩ mũrengo ũrĩkũ waingĩria andũ thirikari-inĩ gũtirĩ hĩndĩ andũ arĩa tuge agĩcunjĩ fulani arĩa mũtongoria wao atanahĩtũka marĩtigagwo thutha kana nĩ maendeleo maritwarithanagio na bũrũri wothe atĩ mũtongoria nĩ mũtongoria wa bũrũri wothe koguo gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ na nĩyo framework ĩrĩa ĩrathondekwo atĩ mũiganania wa indo iria ciragayanwo ũrĩtigaga kũndũ kũmwe na thutha na nĩke tuge mwena wa opposition ũrĩa ũtũire kwa kahinda kanene nĩ matigĩtwo na thutha mũno maũndũ-inĩ maingĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo matakoragwo na thirikari nĩkĩo mangĩigua ũru mũno rĩrĩa maga kũhotana tondũ nĩ maramenya nduma ĩrĩa maingĩra mĩaka 5 ũndũ ũcio nĩguo ũrathondekwo atĩ kana nĩ inyuĩ mwahotana no mũthĩ kĩratũ no gĩcenjie kũgũrũ yũke mwena ũyũ ũngĩ koguo rekei tũkarĩranagĩra tondũ tũtiũĩ rũciũ naguo rũgaikara atĩa ũcio nĩ ũndũ wa mbere wa kerĩ tuge atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa wĩna following nene noguo arĩ na responsibility nene o rĩrĩa watuĩka mũtongoria na wona thutha waku wĩna andũ maretĩka milioni 1 2 irakinya 5 ũguo noguo nayo responsibility yaku ĩrĩ igũrũ mũno koguo rĩ no mũhaka tũcokerere harĩa hakuga atĩ mawatho ma bũrũri ũyũ rĩ tũheanĩte mawatho na nithe twĩhete mawatho nĩgetha tũkamenya we Nyox no ũke nginya haha right yaku ĩkinyĩte hana nayo responsibility yaku rĩ nayo ĩkinyĩte hana nĩgetha nanie right yakwa rĩ nayo ĩkaona kĩmweke wayo rĩu rĩrĩa twathiĩ gĩthurano rĩ tũmenyaga atĩ thirikari ĩyo twamĩthura mĩaka 5 noguo nĩguo watho ugĩte ũngĩthiĩ mwaka wa kerĩ ũmene mũndũ ũcio nawe nowe wamũthurire ũmenye wamũthurire contract ya mĩaka 5 koguo tũreke marĩkie wĩra ũguo nĩguo ũhoro ũhana koguo ona andũ magĩtindĩka thirikari atĩ right to protest they included the right ya kũhagũra thirikari nĩũrona ũkamenya atĩ twĩhete rights nginya haha igacoka ikanjia responsibility nake ũyũ ũngĩ nake right yake ĩgakinya hana rĩu nĩgetha tũgĩikara tũkĩmenyaga atĩrĩ koguo rĩrĩa tũracoka harĩ thirikari kũmarũnga rĩ tũkũmarũnga mũigana wa nginya ha na to what limit wakiri Steve urauga atĩa ũkabidi ũria kĩũria kĩega ngũcokia kĩũria kĩu ngĩfocusaga na the current regime na ndĩrafocus nayo tondũ o toguo wakiri arĩkĩrĩa kuga atĩ every 5 years tũheaga andũ angĩ mahinya nĩgetha marehe ũgarũrũku nĩgetha mathĩna mau tuonete mĩaka ĩyo ya gatene anga mbeũ njĩthĩ nĩ maroragwo matigacokerwo nĩgetha cost of living ĩthiĩ nĩgetha ũhũri wa biacara ũkorwo wĩ mũhũthũ rĩu koguo okorwo nĩ ũigĩrĩrĩki ũkorwo wĩ igũrũ koguo maũndũ mau mothe nĩmo nĩkĩo kĩoneki kĩrĩa kĩarĩ na Mũkenya hĩndĩ ĩrĩa okĩrire agĩthiĩ gũbanga raini na agĩcuka kura na agĩcuka kura koguo ahũpaga atĩ nĩgũkagĩra na andũ makiuma marĩ akenu mũno especially mbeũ njĩthĩ na nĩkĩo wonete thirikari ĩno andũ aya nini na atumia nĩo marakarĩte mũno tondũ acio nĩo marĩ aingĩ mũno masapotaga thirikari ĩno unfortunately mũtũrĩre thogora ya mũtũrĩre ĩracuka maũndũ marĩo na goro ũrĩa ngiri ĩmwe ũrĩa ngĩekire shopping igune family thikũ ici ona mijengo mũndũ wa moko etagia rĩu ngiri na tene aheagwo 300 kana 4 koguo ĩrakuonithia the cost of living rĩrĩa ĩracuka thĩ
maundu maria mu Kenya ahotaga gukorwa ki achieve kana akihota ku maintain muturire wake ko ni guthi thukuru ithuĩ twathomire ndathomire hindi ya Gibaki ni ndiarehire school fees ono korokire we later ngithi kurikia but ndiarehire ona ni atumire tuhote ngina wika some of the transfers wenda gucenjio thi thukuru ino tondu ndukurihio mbeca cia development agagutigwitio ki na ciana nyingi muno ni ciagunĩkire hindi iyo nicio nyingi cia cio Gen Z urona tha ici cikinegena tondu ni mathomire magithie high school magicoka mareka matric kindu matiri na wira riu windire turauga ati kwina mawira ndio tugo kwina job opportunities tukeuria niki kiu thirikari invested into kiratuma kugie na biashara mangĩratwĩra atĩrĩrĩ kuma rĩrĩa thirikari ya Kenya kwanza yokire kũhingũrĩtwo iganda 400 na iganda ici cika employ andũ 2,000 na as a result of that andũ acio ma impacted the community na nambe hano uguo no uguo tungĩhota gũkorwo tũtuĩke factual statistical uguo no uguo mũtũrĩre nĩgetha tũhote kũmenya atĩ harĩa tũkinyĩte a proper audit and then tumenye kana nĩtũra make progress kana tĩna progress then twanjie gũtua matua ma gũcenjia mũtũrĩre nĩgetha tũcoke thutha wa kahinda kanini ndenda twambe twĩcirie atĩ before thirikari ĩno twĩnayo the song was even louder gukira uriu turaria hana kuria na ne maikarire the na makiuga ruo na ukuru gutiri ndoi na gutiri ndwekete Mariza Wende makemoira nyimbo reke twiranage Mariza Wende neguo na Mariza Wende ni ainirwo muno ona ginya kiagirwo gitio na tugikinya andu tukitwika na ithui especially ruriri na gutua gwitu ni toi muno tugikora ruiko riria turi kwa kaida kuringana na turauga. Are we not going to repeat the same thing in 2027? Ni tondu riu tutira vote na uhoro wa ngoro na meche tura vote na emotions. Ithuĩ tutirenda ũndũ ũngĩ ona tutirenda kũmenya ũma tutirenda kũigua ũndũ turenda wamaliza wafanye nini waende tutikũhota nginya kũ-evaluate na andũ wakiri augire atĩ ithuĩ thĩna witũ mũnene nĩ haha tuthiaga gũikĩria kura ũmũthĩ tondũ nĩ ũraina rwĩmbo rũrĩa mũingĩ ũrenda ithuĩ tutigaga kũ-evaluate tukenda wika atia uingire tukimenyaga wakiri ni soba na nituonete wira wake tutigeka atia umuthi ngatheti ya the Daily Nation karatathi ka mbere ni ka bilioni 2 cia githomo gitu basari uria iretwo tutaramenya kuria ithiete ni abunge neguo abunge ni turonire ati trilioni 4 ni ciurete kuria kaunti-ini citu mbeca cia muingi hinde twatwika ithuĩ no ithuĩ twarekuo na no ithuĩ aya rĩrĩa twatoka tũgũcoka tũkaumerera ko ithuĩ ta nyũmba ya mũbigwata nĩ tondũ nĩ horo wakĩeha mũno tũgĩtwĩka we will have a repeat we will recycle ndĩmũmakie inyuothe inyuĩ mwĩ haha gũtirĩ hĩndĩ mũingĩ ũgetĩkĩra gũcenjia mũingĩ ndũgacenjia mũingĩ ũrĩa ikaraga ũkĩvotaga na patent oguo wakiri arega oguo ratwĩra ta njĩra atĩrĩrĩ harĩa nyonaga twacenjeirie rĩ kwarĩ 202 nĩguo 203 tũgĩcenjia tũgĩkĩra mwathanĩre mwega tũgĩathwo nginya 2013 rĩ tũkĩambĩrĩria gũcoka gũvotaga na kĩ na emotions nĩguo 2017 emotions 2022 emotions ona 2027 na 32 na vote for ngai tuteithia twakorwo haha akorwo tumakie Jeff ngumakie ona hĩndĩ 2002 ũngĩririkana andũ nĩ mainire mũno harĩa Uhuru Park mainaga tondũ wa emotions koguo hatirĩ hĩndĩ ũngĩ-separate emotions ona rita rĩrĩ no nĩ tũgũkorwo tũgĩcagũra tũkĩmenyaga atĩrĩrĩ nĩ kũingata mĩkora tũingatire aya angĩ mararĩ tũraingata maita maitũ marĩ rĩrĩ na last election yarĩ very unfair tondũ options yarĩ nĩ group ĩmwe ĩrĩa tũtarenda ĩra front candidate nayo group ĩno ĩngĩ ĩrenda kũingĩra no nayo ĩroka na kĩranĩro kĩho gĩa gũtũ promise atĩ nĩ kũinua mũtũrĩre witũ no andũ makĩremwo gũkorwo me keen kũ-evaluate mũndũ ũyũ hĩndĩ ĩrĩa acavire deputy mĩaka 10 nĩ kĩekaga tondũ hau nĩho thĩna warĩ haya nĩ tũgũka tondũ nĩ tũkwenda kũria atĩrĩrĩ witũ ndagĩka ĩmwe tũgĩthiĩ break nĩ tondũ rĩu arĩa me mwena ũcio tũrenda mũno kũina nĩ arĩa maingatirwo marathambirio na thabuni ũrĩkũ
wakinega ndetoka kurania cause you see ne turari cycle tondu korwo ni hore tutirari horo wa president turauga ati nwe camp ne turamiona ni nyambe tugioka ri ni tukenda kurania atiriri muingi witu wina option yo urauga ati umuthi tutiakuhete giturwa no ni towe you are a good leader tukwenda mundu ka articulate maundu maitu horo wa githomo gitu it is sad kuona ciana itirathie thukuru thibitari uhoro wa barabara thoko citu guo urauga ati andu aitu mararutururwo na gutire thoko tugicoka ri reke tuke tuingire hau Muremi wa kahua hindi ya mbura niguo kahua gaku gatharikagirwo ni murimu wa CBD gitira magetha maku na Agvanta 500C kuma Farm Fix Africa huthira mililita 5 cia Agvanta hari lita 20 cia mai. Agvanta 500C ironekana Grovet-ini yegukuhiriirie kahawa bora na Agvanta. March 2026 intake ni rathie na mbere thukuru-ini wa Imperial College of Medical and Health Sciences wiyandikithia umuthi ukinyanirie kiroto giaku kigie kothi iria tuire wirireirie egi urigitani. Share website ya icmhs.co.ke kana uhure 0719223223. Muremi wa mahiu uthire hinda riri ria mbura uhande nyeki ya Bomarot uthondeke nyeki ya hay ona kana high sugar hybrid nio H628 na 6210 ni undu wa silage njega. Kenya Seed, the farmer's choice. mathaa uramenyithio ni Inoro FM rura mukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro muciĩ watu ginotana. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Ciehanda thaa ithatũ tũkũmenyithia atĩ gĩkundi kĩa mũingĩ kwambĩka mĩhang'o ya kũngania thaĩri itemi-inĩ rĩa gũcenjia gatiba ya mwaka wa 2010. Aikari a mũciĩ wa Naikuru gũtetia maabitha thirikari nĩ ũndũ ũgagũtirika ciĩranĩro cia hĩndĩ ya kambeini na ũbarothi wa Amerika mũciĩ-inĩ wa Baghdad bũrũri-inĩ wa Iraq gũtharĩkĩrwo nĩ thirikari ya Iran. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Amũkĩra mbeca kuma kũrĩ andũ a nyũmba ya kũrĩa maikaraga nja ya bũrũri na ũhũthũ makĩria kũgerera bengi ya Cooperative Bank. O rũhonge rwa Cooperative Bank nĩ rũkoragwo na Western Union, MoneyGram, TapTapSend, Ria, Ace Money, World Remit, Instant Cash, Transfast na motungata mangĩ ma gũgũteithĩrĩria kwamũkĩra mbeca kuma nja wa bũrũri. Na mbeca ciaku no ũcirute rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank kana ũtũmĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia akaunti-inĩ yaku ya bengi, ũcirute na mobile money ona kana ũrute ATM-inĩ ona kana agent o wothe wa Cooperative Bank guothe bũrũri-inĩ. Cooperative Bank, we are you. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria na ndagĩka ici twatigĩre ndagĩka oro kenda nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria ndereti ĩno twĩna mawakiri merĩ magĩũkĩte nĩgetha gũtũteithia gũthathaũra ũrĩa maũndũ maikaire na tũrenda gũikara tũkĩũranagia kĩũria gĩkĩ kĩhũthũ na nĩkĩo ndamba gũcoka kũrĩa andũ megwĩtwo Kenya Seeds nĩgetha twambe twĩũrie kĩũria gĩkĩ ũhoro wĩgiĩ we mũthikĩrĩria ũrenda gũkorwo ũkĩrĩma. Twauga wenda gũkorwo ũkĩrĩma kana ũkĩhanda bebe kana mbegũ, caria mbegũ iria cikinyanĩirie gĩkĩro. Nĩkĩo ngwenda kũguthũka moja kwa moja nginya kũrĩ mũndũ we ũrenda gũkorwo ũgĩkũria sunflower. Kũria mbegũ cia sunflower ciĩtagwo Kenya Feather na wendie magetha maku kũrĩ andũ arĩa makoragwo magĩthĩa. Nĩ kũrĩ thirikari ya kana nĩ kũrĩ program ya thirikari ĩtagwo Cottage Industries ĩteithagĩrĩria arĩmi gũkorwo magĩthiĩ kũrĩa ithĩ-inĩ na makendia sunflower. Sunflower ĩteithagĩrĩria ũhoro wĩgiĩ gũthondeka edible oils kũrĩ arĩa matũmagĩra mũciĩ, irio cia ng'ombe na to ũguo tu, ũhoro wĩgiĩ gũthondeka tĩri na njĩra njega. Mũthikĩrĩria nĩ ĩkoragwo ĩkĩnina ria rĩmwe na to ũguo tu, andũ arĩa mararĩma kĩndũ gĩgwĩtwo njũkĩ nĩ tondũ wa pollinations thĩinĩ wa mĩgũnda yao nĩ marateithio nĩ sunflower ĩno. Na kwĩra ũhoro wĩgiĩ sunflower ya kuma gwa Kenya Seed nĩ ya mwanya ĩtagwo Kenya Feather na nĩkĩo tũrakũririkania waguthũka nduka-inĩ metie mbegũ ici moja kwa moja. Nĩ thaa ithatũ ĩtigĩtie ndagĩka mũgwanja. Kĩũria kĩa nyoka bini ho twacokerera reke tũranie kĩo nĩ Isabel uma kana nĩ Isabel. Nyoka bini aroria kana nĩ ithuĩ tukona problem
ithu tu questionaga muingi naguo muingi ni uri orenda reke njuge ati muingi ni uwi atongoria ayo okay njoke kiugo-inĩ kĩa Ngai kiuga atĩ ng'ondu nĩ ciũĩ mũrĩithi yes na nĩ ciũĩ nginya mũgambo wake okay koguo mũrĩithi kana mũtongoria angĩkuonia atĩ niĩ ndĩ wa kũgayũkania andũ mwĩtĩkiei ũguo arauga tondũ ũguo nĩguo ahana ĩtĩkie mũndũ na kiugo gĩake na mũndũ akuonia niĩ hana una ndũkende kuga nĩ ũkamũgarũra kana ũguo arakuonia ũguo nĩguo ahana na mũndũ wa gũcokanĩrĩria andũ nake mwethi thayũ nake ũguo noguo ahana wakerĩ njuge mũingĩ ũngĩenda kũbahatisha naguo nĩ kwĩneana ũreneana ngingo rĩu rĩ already andũ marĩ thirikari-inĩ thirikari ĩno kwanza ni ithuĩ andũ Azimio ona ti ithuĩ twamĩcagũrire nĩ acio no tondũ ihinda gũikara nja wa thirikari mũndũ wamĩcagũrire ũrĩa kũrĩ no gũikara nja wa thirikari na nĩ muuga atĩrĩrĩ baba nĩ arĩ kahũthĩra wa handshake o rita nĩ tondũ the moment aga kũnyita thirikari na arĩ na rũũru akũrũroria kũ no mũhaka arũcokie thirikari-inĩ mone gwa kũrĩithĩrio nginya ihinda rĩrĩa rĩngĩ rĩgakinya gwa kũrĩithĩrio tondũ no mũhaka andũ makĩone maendeleo rĩu rĩ andũ acio nĩ makinyĩte handũ kwanza nĩ ũndũ wa mũthegũ kũpass makamenya rĩu na rĩu kwanza nĩrĩo matangĩbahatisha opposition mamiũĩ mũno na mathĩna ma kũu na nduma ya kũu nĩ mamiũĩ mũno na makauga kũu matingĩcoka kwa wainga na rĩu andũ a Central nao makauga atĩrĩ kũu reke itũthiĩ kũu tũkamenya ũrĩa gũikaragwo niĩ no ndĩmagerie kũmera kaba kĩrĩa ũgwete na njara kĩrĩa ũgwete na ona ũcio ũramera nyumĩre mamume thutha tiga nĩ kuikio araikithio nja ti kwenda endire kuma ona ĩrĩ njũru ndoimire ona ĩrĩ njega ndoimire no he mũndũ wa kũria atĩrĩrĩ tondũ nĩ ugire contract ĩrĩa ya tongoria nĩ ya mĩaka 5 kayo yarĩ Gathĩ wa Gachagua yarĩ ya mĩaka 2 rĩu rĩ o katiba ĩyo ĩheanĩte mĩaka 5 noyo ĩheanĩte atĩrĩrĩ mũndũ ũragarara katiba rĩ nake rĩ to mũhaka tũmũmĩrĩrie nĩ kũrĩ njĩra cia exit o the same katiba ĩkauga atĩrĩrĩ mũmbunge witũ angĩrehe problem rĩ tuoe thaĩri no recall yes na koguo rĩ andũ mathiĩ magĩthurano-inĩ makĩmenyaga twaingĩra contract ya mĩaka 5 mũjumbe ũcio wathiĩ gũcagũra umenye thaa ici nĩ akũmenereria thirikari o tondũ we nĩ arenda gũcagũrwo nĩ koguo ndagũtirĩ hĩndĩ agoka akwĩre wega wa thirikari ĩyo ta rĩu matingĩkwĩra atĩrĩrĩ yuthi thaa ici kwĩna program cia thirikari nyingĩ mũno ĩmwe ĩrĩ yo ya nyota but ingĩ nyingĩ ciratũma yuthi magĩe na training tene yuthi matironaga mawĩra tondũ ũretio 20 years experience ũkũruta kũnotũraga na maratathi wa dire university ũkĩoya karatathi ũkĩiga kabati ũgĩthiĩ kũruta wĩra wa hũka kana kĩrĩa kĩngĩ tondũ gũtirĩ mawĩra rĩu thirikari nĩ hingũrĩte programs cia gũkorwo atĩ andũ nĩ maraheo internship wethiĩ ũkagĩa na experience ĩyo nigetha rĩrĩa ũgakorwo ũgĩtio one nĩ ũgakorwo ũmĩkinyĩtie mĩaka ĩyo but secondly nĩ ũgakorwo wagĩa na skills training ũndũ ũcio ti wa kawaida na andũ arĩa mena ayuthi mathomithĩtie mĩciĩ yao thaa ici no makwĩre ũma atĩ nĩ kũrĩ kũndũ ciana ciao rĩu cirahota kwĩonera online online jobs tondũ mena TVET iria ciraheana digital hubs nĩ marahota gũthiĩ internships mawĩra-inĩ na gũtirĩ thirikari ĩngĩ ĩrĩ yahe andũ mbeca cia kwanjia wonjoria no wa youth ndari ũhoro wa youth no enda kuga atĩrĩrĩ youth ĩrĩa thaa ici ĩhetwo mbeca na ĩgatrainwo ũramba ũgatrainwo in fact kejarie nginya ũhoro wa e-procurement atĩ thirikari mbeca ciao nyingĩ rĩ ĩrutaga through procurement kũruta wĩra na no rĩu rĩ andũ aingĩ marakoraga ndũngĩ access nginya maũndũ ma thirikari ona ndũĩ ũngĩthiĩ kwĩka atĩa kwetha procure maũndũ atĩa no rĩu nĩ marabundithio koguo to mbeca waheo training ũcoke mwĩkĩrwo agpo kana ĩrĩa ĩngĩ ya women na nĩgetha mũhote gwĩka atĩa kwanja kuona mawĩra ma thirikari
inatembea na wewe hii serikali. Jeff wegana atiriri ono wa maitho tu wa ruthiomi ndirabatara kwira kwina wira ndirona nduri wira ati kwina ati muturire ni muhuthu na ndirona ndirahota ngina kwa afford mutu kwina nyota fana ndirajira ngina hasala fund yathire ku kwina gazui program iri ku warehe turona ngina thaici bururi tukorwo tu very honest wakiri na wegana ati ndaigua nake ari mwena wa Azimio koguo ni aramenya kiria gatumite tuikiria thirikari ino kura undu wa mbere ni ati turonire ngina bururi witu passport riwire iraheana tari kiri iraheanirwo thoko iranengerwo mundu wothe wina mbeca akaneo passport okorwo wi muragani okorwo wi muici okorwo umite bururi wa uragani uraga andu akwanyu we uthi uge wi mu Kenya maundu ta mau ma guthukiria ngina bururi witu ritwa maundu ta muturona ma ukorwo muturire wa bururi uyu azima uri ma bururi magithi na thutha magikorwo tugicoka na thutha handu ha guthi na mbere tukira andu maundu ti mega no mugiture ni mwenda kumathondeka no mutigature ni mega thaici ti mega thaici andu ni marahuta muno ungihingura gatheti iyo turagweta Daily Nation kana Standard ukora auctions nyumba gari atiri auction iyo tari na page yake uthie the Star the same problem uthie ku the same problem andu maratahotwo matiri na mbeca cia kuriha mangire na cio matikirata hu tondu biashara ndirahota kuhurika tondu ina goro kuruta biashara the cost of doing business ina goro so Kenya ni maramenya haria muturire wao ri ni monete haria thirikari no karima karia imaikitie na nikiona maria arakarugu no tukigwe na emotions no emotion icio no citumi macagure thirikari ino na atiri kindu kiuruta mundu akwendete tondu wendo iria waigua mone aje ukuhingica hanini uiguaga marakara meho maingi mu tondu ni uramwendete ni onete ni invested so much emotions uguo niguo thirikari ino yekire na andu anini na atumia ikimahikira niro kiega igipromise gucenjia muturire igipromise maundu mega thaici andu itu mararira mundu wa ina gathoko gake ndari na handu ha kuiga indo kwara indo ciake mundu wa hota ku afford kamutu ndari mundu wa ina gakari gake ga taxi ge auction ni karatahirwo ni bengi mundu wa ina mundu wa hota kurira school fees ndarahota so ultimately the government ndirahota ku achieve meraniro maria erire andu koguo icon marenda kuheo kanya ga ku govern miaka ingi ni moke na undu mweru no ti gutwira he na undu uthiite na mbere. Thank you very much. Ni twatigia direct ni tukumitwara hindi ngi ngumwita kiririmbi muthenya umwe tuke turire ndaigwa mwena ndaigwa mwena aya magoka mari oyo mwena wa oyo arauga thirikari ni njagena nake arauga thirikari ni andu mahuna Jeff maugaga ni njega ni na ndi mukajita ndita wajiko tondu I get ni ndakaraga muno tondu njikarite ha ihinda iraya muno same song same people magacenjia tune tondu tu wendo rimwe no ria riu urendeka na alafu riu muingi witu naguo ri ukiaga ugi wa guga atiriri ni tu mume tuzoea maikare the meite kamucemanio mauge andu aya no ari amwe ni anyi no mwe mekirite kiratu kimwe thuti nio macenjetie no mwiri ni uriku ni umwe mutitu no umwe na nyamu no riku ni tereke ngwire ni ndatigire kurakara ni ndatigire kurakara riu ndakaraga ngakora ni ndathukia riu ni ndatigire kurakara mwenda tu muga tuthie kuria tuguthie ngamwira tuthie tene tha igire na nuthu ni ndimurumire ndi thutha wanyu moka uga thirikari no tutiga ngamwira ni iriku njega nino iroka ni tuthie riu ni ndaugire twendete ni tugukinya andu riu twite kamucemanio no ngereria kuria ndakwira atiriri problem we ni na problem ndakwira ndaireko getha rugoro wa sha na makwaria masinsiari I have two cases umwe arathijirwo ararihirwo 160 uyu ungi ndari ucio gitumija kore ni tondu ni aiguire ni erirwo tije njega mwana wake aragia mutu ndari riu njira ni kwaruda so no kinya tukinya we no gwati kai kire kiki japa ni ukire. Thank you very much wakiri Isabel, asante sana. Thank you muno wakiri Steve, tugucemani. Thank you muno godaku wa waji kubutetezi butetezi wa nyonge na vida muno gwatwira mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
Gikundi kimwe kia muingi kwambika mihango ya ungania wa thairi itemi-ini ria gucenjia gatiba iria Kenya mahitukirie mwaka wa 2010 aikaria mucii wa Naikuru gutetia maabitha a ngathi cierĩ cia thirikari ni kiria maroiga ni gutirika ciĩranĩro cia hindi ya kambeini. Na nja bũrũri ũbarothi wa Amerika mucii-inĩ munene wa Baghdad bũrũri-inĩ wa Iraq uri gutharĩkĩrwo ni thirikari ya Iran. Budget itanathomwo korwo twete signature milioni 1 na tugatwara ABC. Tuna Popular Initiative, kuna dawa ya gũcenjia katiba ya Kenya. Ũira nĩ muoneku atĩ Betty arahurirwo na kumana na kũhũrwo gwake nĩkuo kũracũngĩrĩirie gĩkuũ gĩake. Turenda justice, na justice ĩkuonekana wona mũndũ ũyũ atuĩka apprehended tondũ tũrigua arathiũrũrũka gũkũ kĩmbĩmbĩ na ndarĩ aranyitwo. Jana ruone tondũ no kwanjatagia gũthikana nĩ tondũ nĩ mũkĩũndĩ na mwana wa mĩaka 60 ndarĩ na ciana ahanota mũndũ mũkuarĩ muoyo gũkũ kwagĩire nginya Koinange Street ciana citũ cia airĩtu cikaraga gũthoma cikia ni 38 ciakĩra 10 nĩ mũkũnjĩra nĩ ciao na cipembelezani 32 will not have more than 10 clubs ĩrĩa tuonana igoti-inĩ tuonane nĩ ũrona ta nguĩte mwana. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithatũ nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Gĩkundi kĩa mũingĩ kĩrĩa gĩtetagĩra mwathanĩre mwega nĩ kĩanĩrĩire itanya rĩa kũngania thaĩri cia aikia a kura milioni 1 nĩguo kwambĩka mũbango wa gũcenjia gatiba ya mwaka wa 2010 ya memba gĩkundi kĩu kĩrĩa kĩretwo Kuna Dawa marendekithia mbunge matunyũkithio kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF nao ma MCA mathukĩrwo kĩgĩna kĩa ũkũria wa wodi. Oho marahinyĩrĩria namba ya kaunti nyihanyihio na nĩguo ona iheo hoti wa kwĩramata kĩmbeca itekwara rũhĩ kũrĩ thirikari ya bũrũri. Mwandĩkĩtwo Jathani Kamau agĩtwambĩrĩria na riboti ĩno. Gĩkundi gĩa Kuna Dawa magĩtongorio nĩ Jane Mwangi na Charles Wambũgũ maugĩte mĩaka 16 thutha wa gatiba kũhĩtũkio rĩu nĩ ĩbatiĩ gũtabanio mamwe ma mogarũrũku. Mamwe ma maũndũ marĩa mendekithĩtie matabanĩrio kura ya maoni nĩ kũhe hinya thirikari cia kaunti gũkinyia tabarĩra cia ũthii wa na mbere nginya ngathĩ-inĩ cia wadi. Budget itanathomwo korwo twete signature milioni 1 na tugatwara ABC. Tuna Popular Initiative, kuna dawa ya gũcenjia katiba ya Kenya. Nĩ wega turore katiba itũ twamĩhĩtũkirie mwaka wa 2010 nĩ tũmĩrorete nĩ tũrorete ũrĩa ĩrutĩte wĩra na rĩu twĩna ũma atĩ kwĩna kũmwe gwa katiba ĩyo kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gũgĩcenjio. Katiba ĩrauga development yothe ya bũrũri yagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo at a county level harĩa kaunti-inĩ nĩtondũ ndĩrĩ yakinyanĩra nĩgetha tũhote kũhe andũ a macinani ũhoti wa mbeca na nĩgetha mahote kũmũtungata kũrĩa macinani na ciheo MCA. Turauga no nginya tweherie institution ya kĩndũ gĩtagwo constituencies. Mbeca icio turauga iria MP arakoragwo nacio cia CDF cikũrũke kĩanda nginya harĩ MCA. Kwĩna benefit nyingĩ mũno cigũkinyĩrĩra Wanjikũ kũrĩa kĩanda. Ningĩ nĩ mendekithĩtie imwe cia kaunti kũnyitithanio gũkũ nĩ ya Nairobi yatũranio maita merĩ. County government nĩ tũra propose akorwo nĩ ta county ithatũ rĩ iria cikuhanĩrĩirie moke hamwe mathondeke an economic block maũndũ ma ũthii wa na mbere. Gĩkundi gĩkĩ kĩrĩa kĩratanya kũngania irore cia mũingĩ nĩgetha mambĩrĩrie mũtaratara wa kwambĩrĩria ndeto ĩno kinyanĩre marenda ona mũramatĩre wa mbeca cia mũingĩ ũmũrĩkwo. No tũra propose ũhoro wa national government tukauga atĩrĩrĩ gũkorwo na ũgarũrũku treasury rĩ ĩtuĩke ya kũmanĩjwo collectively ni body ĩngĩtũreta National Executive Council nĩgetha body ĩno rĩ ĩkarora interest cia national government na interest cia county government. Mbeca nĩ icerithĩirio rĩu makorwo na ũhoti. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi njĩtagwo Jathan Kamau. Nĩ ngatho Jathani Kamau. Tukiuma kũu tũthiĩ nginyagia kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga na bamĩrĩ ya mũrutani mũtumia ũrĩa woragirwo na njĩra ya ũnyamũ nĩ ĩtetetie maabitha borithi nĩ kĩrĩa maroiga nĩ gwĩkururia harĩ gũikia ngono mwĩkũĩrwo wa mahĩtia macio. Mbete Wanjirũ wa Nyaga ũrĩa warĩ na ũkũrũ wa mĩaka 28 oragirwo kiumia gĩthiru kũrĩ mũthenya wa gatatũ na mwĩrĩ wake ũgĩcoka gũteo hakuhĩ na rũĩ rwa Nyamĩndi, na ũthuthuria ũrĩa ũratabanirio mwĩrĩ-inĩ wake nĩ wonanĩtie akuire thutha wa kũhũrwo mwĩrĩ na kĩndũ gĩtuhu na kũmũtiga arĩ na nguraro nyingĩ iria ciacũngĩrĩire oire thakame mũno.
ihinda-inĩ o rĩu mbũtũ ya ũtuĩria DCI nĩrĩkĩtie kũrekereria mbica cia mwĩkũĩrwo ũcio Rĩrĩ Wanjirũ ararĩirio gũkahurũkio mũthenya wa rũciũ torĩa tũramenyithio ũhoro ũyũ nĩ Johnson Mũrĩithi ũrĩa ũkoretwo akĩrũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ wa kĩeha. Thuthuria wa mwĩrĩ wa Betty Wanjirũ Nyaga wa mĩaka 48 norere mwarimũ wa JSS thĩinĩ wa cukuru wa Ithiga rĩa Njũkĩ thĩinĩ wa wandi ya Mũrindũko gĩcigo-inĩ kĩa Ũmbunge kĩa Mwea nĩwonanĩtie atĩ nĩakorirwo akĩhũrwo mbara nene ma mbere ya mwĩrĩ wake gũcoka gũtiganĩrio mwena wa mũhumo-inĩ hakuhĩ na rũĩ rwa Nyamindi. Andũ a nyũmba yake matongoretio nĩ mũrũ wa nyina nĩwe Alex Nyaga mararĩ thĩinĩ wa nyũmba ya kũiga mĩrĩ mwena wa Kĩvukie. Niĩ brother ya Betty Wanjirũ na baba na mami metagwo Jeremia Nyaga Enan Muthoni. Betty witũ nĩaroragirwo Wednesday thiru, noragirwo nĩ mũndũ ũĩkaine, mũndũ wa gĩcagi gĩa Gũcuĩ etagwo Peter Kanũmbi. Tuma na ndagĩtarĩ gũkũ mocarĩ ya Kĩvugi, ndagĩtarĩ pathologist atwĩra atĩ Betty akuire nĩ ũndũ wa kũringwo na rũbaũ kana kũringwo na mĩtĩ mwĩrĩ mũgima. Kũringwo kũu na mĩtĩ nĩ gwatũmire Betty aure thakame mwĩrĩ mũgima nĩ akuonaga blood clots in every part of her body from the head to the toe. She suffered kidney failure and neurogenic shock. The pathologist has confirmed it was a slow and painful death. Family no ya Betty na kĩgirĩko kĩnene yugĩte nĩ kwenda mwĩkũĩrwo mũnene wa njũragano ĩno nĩwe Peter Kanũmbi akorwo agaikio ngono. Njĩtagwo Alice wa wĩra wa mũgo. Mũirĩtu ũkuĩte nĩ mũirĩtu wakwa tondũ wa my brother second born gwitũ na mũirĩtu ũyũ nĩaroneka nĩ arahũrĩtwo mũno. Tũrenda justice. Justice ĩkuonekana wona mũndũ ũyũ atuĩka apprehended nĩtũroria thirikari kĩboto kĩa Betty tu ya kũnyitikana wona mũndũ wona anyitwa na atwarwo igoti-inĩ atuĩka gũcirithio. Kĩama gĩa gũtetera arimũ a secondary gĩa Kuppet nĩkĩrekinyĩtie thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya kũiga mĩrĩ mwena wa Kĩvugi. Marĩtwa njĩtagwo Helen Njeri na ndũgamĩrĩire rũhonge rwa Kuppet rwa arimũ masuala ya gender na twerwo nĩ ndagĩtarĩ atĩ ũira nĩ muoneku atĩ Betty arahũrirwo na kumana na kũhũrwo gwake nĩkuo kũracũngĩrĩirie gĩkuũ gĩake. Ũguo nĩ tũroria DCI tondũ no gũkorwo maretereire postmortem report rĩu nĩ tũramoria meke ihenya. Mũthenya wa ira komanda wa mbũtũ ya borithi kaunti ya Kirinyaga Muhammad Kire o vamwe na mbũtũ ya DCI nĩ marakorerwo magĩkinyia mwena wa Mwea kũrĩa marakorerwo makĩruta mbica ya Peter Kanũmbi na kuga ikorwo ikinyagio nĩgetha korwo agaikio ngono. Nyite mũndũ ũyũ tondũ nĩ aroneka nĩ mũndũ wabangĩte kũmũraga kuma tene na nĩ aronire kanya ga kũmũraga. Twĩna kĩeha kĩingĩ mũno na ithuĩ ta family we expect results. Ngiriboti Nuru FM kuma thĩinĩ wa nyũmba ya kũiga mĩrĩ mwena wa Kĩvugi Kutus kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tũingĩre Naikuru kũrĩa mũingĩ ũkoreire maitho maabitha ngathĩ cierĩ cia thirikari nĩ ũndũ wa kĩrĩa marauga nĩ gũtirika ciĩranĩro cia hĩndĩ ya kambeini makĩria gĩikaro-inĩ kĩrathaganĩtio nĩ nyũmba ya mohoro ya Citizen TV hwaĩ nĩ marutĩte mahĩtia thirikari ya William Ruto makiuga nĩ hagũrĩte honge nyingĩ cia bata iria nĩ hamwe na gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ marendekithia kũgĩe na mĩtaratara mĩkinyanĩru ya gũtigĩrĩra mbeca cia igoti rĩa mũingĩ nĩ irahũthĩrwo harĩ ũkũria no ĩndĩ ti ũitangi na ungumania. Robert Wamaina nĩwe mwandĩki witũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Maabitha a ngathĩ ya igũrũ thirikari-inĩ nene na thirikari-inĩ ya kaunti ya Naikuru mararĩ na ihinda iritũ gũcokia ciũria nditũ kuma kũrĩ mũingĩ ciĩgiĩ tabarĩra cia ikĩro cierĩ cia thirikari. Thirikari ya kaunti ya Naikuru ĩgĩkomithio na njĩra nene kumana na ũhagũku wa ikĩro cia ũrigitani thibitarĩ-inĩ mũnene wa Naikuru. How do you help me ascertain the value of my money as a taxpayer of the county of Nakuru if PGH hospital here we have no security? There was a time an intern doctor by the name Lagat was found murdered outside the hospital. There is also a time last year an infant of 5 years, the body of that infant got lost in the mob. How do you convince a common man like myself that indeed we are having the value of our money as the taxpayers? People in the public sector have been deducted money on their pay slips for housing levy, for SHA, and the people are unable to manage their lives. Now, if we see that somebody can steal 11 billion in SHA and the president is not taking a responsibility to send the cabinet secretary home, then why are you entertaining corruption in the government? Ona kuhana ũguo kũrĩ na gĩcunjĩ kĩmwe kĩa mũingĩ kĩrĩa kiugĩte nginyagia rĩu nĩ kĩiganĩire na tabarĩra kĩhĩri iria thirikari ĩrathiĩ na mbere na gũkinyanĩria iria nĩ hamwe na waki wa mabarabara bũrũri-inĩ. Tumekuja hapa kwa sababu tunakuja kusema kama ukweli ni kwamba we are seeing the value of our money. Mimi natoka Naivasha. Huko kwetu Naivasha iko barabara ambayo inaitwa South Lake. Maendeleo ile iko huko, mahoteli na chakula yote inatoka huko. Since independence hatujawahi kupata barabara. Leo barabara 3 zinaendelea huko because of this government.
mothe kenda 10 muingi uyu kiuga ungumania na kwenderio guoya ni thirikari ni umwe wa maundu maria magacirite na njira nene thirikari-ini ya President William Ruto. Waihenya Wathuku akiuga mwatukana ngurani ya muingi na thirikari yanjiriirio riria President William Ruto eranĩire kĩhĩri gĩa ciĩranĩro na gũcoka kũremwo nĩ kũhingia thutha wa kuoya wathani. Hata hapa mjini tumekuwa tukiona watoto wadogo ambao hawaendi shule, na hiyo ni kumaanisha serikali ni kama imelemewa na kazi yake. Serikali wakati inakosolewa isichukue ni vita watu wako nayo, kwa sababu serikali ndio iliahidi. Mnakumbuka serikali hii ndio iliahidi ya kwamba ati itapea watu pampers na hakuna, itapea vijana wifi hakuna, gasi ya shilingi 300 hakuna. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma mũciĩ-inĩ wa Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Twerekere rware riu kuria gavana Mwarimu Mutahi wa Kahiga ni arikitie kuhinga irabu ciothe makiria ma 28 iria irendagia njohi tauni-ini ya Gatito, na ningi agathana ikanjirwo marua atacoketie ikinya riu thutha andu ana kuragwo ni njohi cia ndogogio hari ihinda ria mweri umwe tu agukirikana maranyuite njohi icio thiini wa irabu icio. Na Kahiga araniriirie horo uyu giikaro-ini kia muingi ona gutuika no ene irabu ni maratetie ikinya riu makiuga mawira mao kuria monaga umatho wa guthomithia ciana na kumahe irio riu merekeire kuhuka. Theuri wa Mbogo ni aratumenyithia makiria. You are not helping me the police. Tondu irabu ici ndirerwo hwaini mukoragwo mugicera guku jioni mnatembea hapa, lakini will not have officers ambao wanaokota pesa hapa kwa vilabu. Hakuna kitu kama hiyo. Ni gikaro-ini gia kuoya maoni ma muingi iguru ria njohi njuragani mwena wa Gatito Nyeri, na ndakwira wa Maathai kuri undu ngithii ukore utari wira. Me I be very serious. Jikaikanio ya miario iria yumiririe gatagati ka muingi na endia a njohi iguru ria ndogogio iria itigite andu ana makuite ihinda-ini ria mweri umwe. Jana ruone tondu no koja taira guthikana na mwana thikiriria ne tondu ne mukodi na mwana wa miaka 60 ndari na ciana na hano ta mundu mukwari muoyo akoira buligire kani iratu itigwocio no ni tuikuhingwo irie tondu tikwirorera ringi niende mutungatiri de bichobu na tutiguthika ciana guku ringi twabutwo mawira ri tuguthieko irabu cia hingwo ri ciana citu ireriagake asa muingi wa guku tongoretio ni MC wa Gatito Muruguru wa Ngeci wa Njithi ukiuga tauni ino ituikite ya waganu na urathoni kuona ciiko imwe irekika guku itingigweteka tondu tutingietikira mitugo iria ikagirwo hau gavana turaingirire na atongoria ni magukwira no muge ni siasa turakora kuu marumu marekirwo mitugo utiyotari woda na nitugucera kuo nawe maundu ma ovu guku kwageire nginya Koinange Street ciana citu cia iretu ikaraga guthoma twagethiro turora tukoka gutinda guku ndema kana ti mandu ararakitwo ni ikuo cia andu aya. Gavana wa Nyeri Mwarimu Mutahi Kahiga augite ni akanjite marua mairabu 28 guku akiuga gutire wendia wa njohi ugukorwo githi na mbere nginyagia ene irabu mahingie mwatho mothe. Ndirakwira atiriri wa Maathai na timu yaku distribution ati mundu wa ku distribute kwambiriria riu ciothe ni ciakanjwo na mwamona mumere tucemanie ku no tutigũikara haha ati mundu akarugagira njohi ciake cia bangi na guku agoka gucirehe guku. Oho Kahiga kiuga ni mekunyitanira na maabitha a thirikari nene gutigirira namba ya irabu ni yanyihio kuma 28 kinyagia irabu 10. Wewe na timu yenu na DCI na kila mtu muje mufanye inspection ya kila club, muheane marua meru, na kama haitapita nasikia ni 38 cia kira 10 ni mukujera ni ciao. Na sipembelezani Gatito will not have more than 10 clubs. Ila tuona na igotine tuonane. Niona taguete mwana. Alafu usijaribu kuleta mchezo hapa. Hadi ni Inoro FM kuma Gatito Nyeri, Jeta Theory wa Mbogo. Inoro Rushini. Muhea wa Maina. Ja bururi riu na wabici cia ubarothi wa Amerika muciĩ-inĩ munene wa Baghdad bũrũri-inĩ wa Iraq nĩ itharĩkĩirwo nĩ mbũtũ cia ita cia thirikari ya Iran. Nĩ tharĩko iria irerĩkana nĩcio nditũ makĩria Iran ĩtabanĩtie kuma hĩndĩ ĩrĩa yambĩrĩirie gũtharĩkĩrwo nĩ mbirarũ cia mabũrũri ma Isiraeli hamwe na Amerika. Ũhoro ũyũ ũgĩthiĩ na mbere nayo thirikari ya bũrũri wa Kiarabu wa UAE
nĩ hingũrĩte iwanja cia ndege thutha wa gũcihinga kwa ihinda kumana na ũgwati wa kũhithũkĩrwo nĩ nduthũki cia iraikio kuma Iran. Ihinda-inĩ rĩu nake President Donald Trump nĩ akinyĩrĩirie rĩtana kũrĩ ngwatanĩro ya mũigitio ya NATO gũteithĩrĩria harĩ kweheria ũgwati na kũhingũrĩra gĩcigĩrĩra kĩa Strait of Hormuz kĩrĩa meri hetũkagĩria maguta hamwe na gas. We strongly encourage other nations whose economies depend on the strait far more than ours. You know, we get less than 1% of our oil from the strait, and some countries get much more. Japan gets 95%, China gets 90%, many of the Europeans get quite a bit. South Korea gets 35%. So we want them to come and help us with the strait. Numerous countries have told me they're on the way. Some are very enthusiastic about it, and some aren't. Some are countries that we've helped for many, many years. We've protected them from horrible outside sources, and they weren't that enthusiastic. Riboti ĩyo ĩtũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa ithatũ rũcinĩ, mohoro na njĩra nguhĩ magũkinyire wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 4. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Remi, hũthĩra Agvanta 500SC kũgitĩra kahũa gaku kumana na mũrimũ wa CBD. Agvanta kuma Farmfix Africa ĩronekana Grovet-inĩ ĩgũkuhĩrĩirie. Hũthĩra mililita 5 cia Agvanta harĩ lita 20 cia maĩ. Kahawa bora na Agvanta. Gacĩrithia mũtũrĩre waku na kothi ya medicine kuma thukuru-inĩ wa Imperial College of Medical and Health Sciences. March intake no ĩrathiĩ na mbere. Kothi ciao nĩ hetũkie nĩ TVET, honge-inĩ ciao cia Thĩka na Naikuru. Hũra 0719223223. We mũrĩmi wĩ kũrĩa gũkũraga kahũa, handa mbegũ cia Kenya Seed ta Hybrid 513, 520, 517 na DH04 wamũkĩra magetha maingĩ na ũndũ mwega nĩ atĩ itirĩagwo nĩ mbũca. Kenya Seed, the farmer's choice.
Anga ikiriane kenu diole oinaga Era makire dona tamajia sifo Kwa banide gonika ina seitani Era makire dona tamajia sifo Kwa banide gonika ina seitani dieko Ungaete hora wa manige pangete Pero haragane ondo wakwaga madhafu Musiwa wendo wene ni alina kirumi Ayara utia dhuria ya matwesira wega Musiwa wendo wene ni alina kirumi Ayara utia dhuria ya matwesira wega nama Kihotoke hoteke Niegolia daiga jiroko ikie Tado datwero theja no ngeirwo arenie Namo datie dia tondu ni wa family Kaijirerera tondu ngoma no gutheka Namo datie dia tondu ni wa family Kaijirerera tondu ngoma no gutheka ratheka Yesia thamba itio taga mwakirenge Yameresa mano ya fuda ne poisoni Besawe na sione jega ite no gekuo Darekio ahani egurara dina kiremba Besawe na sione jega ite no gekuo Darekio ahani egurara dina kiremba mutwe Gurana kiremba ta ex ya nyoks Gureko Egetonga Sibu asubukia No moni ide ari gathe Diamonire. Ha, wene ke, how can you miss such an offer? Aya koria kabazi. Ajirire ne your ex. Oh. Gitonga ajirire your ex. Gikirigwo atiriri. Gitonga nie ndamumenya ona ndi muhiku Gitonga ri. Kuria thubukia ni kuri funny characters. Batokoretio ni high excellency. Pasho karo ngero ya. Please I am so bad. Na Gitonga. Gitonga ni. Bũrũri ũcio nĩ bũrũri mwega tondũ no kũtwara na mũthuri wetagwo Koigwa wa Mwere. Ona Kimani wa Ngũnji tutanaga yo akĩrĩ okũu. Na Kimani wa Ngũnji thirĩgĩte kũmũigua nĩgetha. Nĩ twarĩte makani ahũragĩra. Aya. Biũ agaikara. Na ũrega tumwĩte nĩ kĩtwara. Nĩ ngũgwĩtia. Nĩ ngũmwĩta. Mũthenya mwangenetie mũno. Jino. Ngĩnjira rĩrĩa makirie ndarĩ hakuhĩ. Thubukia nĩ megũbatara maikare thĩ meite kamũcemanio. Thubukia nĩ kwega, nĩ kũndũ kwega kũu na ndonire makũirio ma. Ũyũ nĩ arĩmi. No rĩu thĩna ũrĩa wokire nĩ atĩ tĩri witũ nĩ twaũhũthĩrire mũno tondũ menye twĩ tũmĩgũnda tũnini. Koguo tĩri witũ tũtiũheaga hĩndĩ ya kũhurũka. Koguo tũrutaga gĩkĩ tũgekĩra gĩkĩ tũgekĩra. Mbembe cianyu cikaraga mĩeri igana? Ithuĩ tũhandaga wa gatatũ wa kana hau kĩambĩrĩria tũkagetha Dithemba mũthuri. Nĩ cia kĩmera gwitũ gwĩ kĩmera kĩmwe. We have no twice harvestings. Gwitũ nĩ gwa kĩmera single. Kũndaga kũgweta kiugo gĩtarĩ na Ũkristiano ndacoka ndauga reke ndige. Nĩkĩo ũrakĩhurũkĩte ũguo. No rĩu rĩ wega wa gwitũ rĩ nĩ kũrĩ rĩu tũtũ warĩkĩrĩria rĩ nĩ tũrĩmaga na maĩ na rĩu thĩna mũnene wa andũ a Thubukia ũkoragwo wĩ maĩ. Gũtuĩkaga mũtongoria ũrĩa ũgoka ahake thĩna wa maĩ na nĩkĩo rĩrĩa gwatuĩka nĩ marenjerwo water pants rĩ nĩ menjeirwo aingĩ mũno tondũ moĩ nĩ kũrehe ũhoro wa ũrĩmi ũgacĩre tondũ gwitũ nĩkuo njũĩ ihingagwo gũgatuĩka nĩ mwerũ na mũtingĩhũra irio nyanya nĩ tũhandaga nyanya nĩ tũhandaga kabici na hoho na igatuĩka nĩ irateithia mũingĩ mũno no rĩu thĩna witũ nĩ atĩrĩ thĩna nĩ maĩ na tĩri witũ tũtirĩ twagĩa kũrehwo ataaramu na nĩkĩo ngoi cia extension officers marĩega tĩri ũcio thimwo wambe ũmenyeke nĩ kĩĩ kĩaũrĩire ithuĩ ngwĩraga kuria he hĩndĩ ithuĩ matwahandaga mũkamena na mũciĩ wothe tondũ wa mbere mũkagetha irio mũrigo rĩu nĩ nakũ na mũtingĩgĩte mwathiaga rĩu wakorwo mũgũnda wanyu nĩ ĩka ĩmwe kana ĩka igĩrĩ mwatũmanaga wĩra mũthenya ũmwe igoka ikagethwo nĩ andũ othe mũgacoka mũgathiĩ rũciũ gwakuria mũgathiĩ gwatio rũu rũciũ rĩ gwacirũ no thaa ici rĩ nginya kũruta ngũnia igĩrĩ ithatũ harĩ ĩka no problem ta maka nĩ gĩthĩna kĩũru na ndakora hĩndĩ njĩrĩgĩte na kũu tondũ hĩndĩ njĩrĩgĩte na kũu ndathiaga kũndũ gwĩtagwo kwarĩria andũ na hau Subukia rĩ tiga kũingĩra na gacira gaka ka hanyu gaka wĩgonyaga ũguo kana kwanyu ũgũthiĩ straight ndiarikana gwĩtagwo tetu kana kũrĩa Curaini tiga Curaini ndũgũkinya Curaini wambata waingĩra njĩra ya Subukia rĩ nĩgetha wĩgonye ũguo harũrũke na kwanyu rĩ he barabara thiĩte straight ũguo
kuriga no ndariga no ka ore hetagwo hau ni ngurikana na hau Subukia we na hau Subukia me kwi mihango kwi gamini kucia ni gamini dadi todo ndwari akuisi acha akuisi akreba no menye Subukia has only 3 wards Kabathi Thubukia na Waseges na niki mubunge wanyu tutarakimona ni transition by the way ni hatauga riri horo wa aikia voters anyu na igata ndandu taigana Thubukia ni kuri andu aingi umenye ni Cosmo ni kuri athami tigari wari akou na rafu ri umenye atiriri tondu ukoretwo ugituhura atiandikia mohoro tutikirira mbiari jikoroke Thubukia no reke ngwire abahore ka video karia riu kuria ningi ndaumire ngioka kia kwa njungurie ngithi kwa njungumerie thikiriria riu mubunge witu ri ni urakoretwo watutariria uhoro wa uria arathiite kwi gikundi giki gia kanitha uyu wa ngofia cia ngirini na ni makire witikio wao na o mundu akiri na kihoto tondu Kenya nakuo ri uhoro wa kihoto kia witikio ri ni waho no riu ri ino riu ni miario marikia ni maratwaritwo igoti ni mararekererio ira matinonwa na mahitia riu muheshimu wa witu George Koimburi wa Korea His Excellency 001 Juja ni arakorirwo akirugama nenda kurugama na endekithia ma arenda kwendekithia kuriu abohore arenda tu athie bunge atware motion tathikiriria ciugo ciake verbatim na mimi nitahakikisha nimeleta mswada bungeni yatupewe masaa mawili kwa kila kwa juma la wiki ndio tuweze kuongea lugha yetu ya Wakikuyu ndio watu wajue Wakikuyu wameakilishwa vizuri pale bungeni na Wakikuyu ni watu ambao yafaa waheshimike katika Jamhuri la Kenya. Kwa hivyo sisi tunaomba serikali yetu taifa hii mswada ya kuongea lugha ya mama, lugha ya Wakikuyu ni lugha ambayo iko na watu wengi, hata makabila wengine wanajua hii lugha ya Wakikuyu. Kwa hivyo sio vibaya kuongea lugha ya Wakikuyu hata tukiwa hapa nje tukiongea na wananchi. hindi ria ambunge aria angi marathie gutwara ndereti cio uria tungicenjia mawatho ma bururi witu wa Kenya uria tungigia na kwigwatira maundu ma bata na uria tungitwarithia bururi na mbere ria turaria horo wa maundu maria mangi mukuria wa bururi mubunge witu arenda twaragie Gikuyu bunge ni ndaiguira tha nyingi muno ni gwicakaira madakwa madijakaite ni ndacakaya muno kwaria Gikuyu ti uru no ni ha uraria Gikuyu. Thank you. Gikuyu ni kiegona ni kio turiaga ithuĩ na ni kio tunyuaga. National Assembly. Yes. Kuria guthondekagwo mawatho. Na ti mawatho ma Juja peke yake, ti mawatho ma Kiharu, ti ma Kikuyu. Yes. Ti mawatho ma na riu ri tariu for example ri aikora kenda tuthirutie ori. Muthuri ugwitwo Moses Wetangula ni speaker. Ni mubaruya niguo. For example. Riu ri no gutwara debate ino. Ni Koimburi. No. Riu nie ni igatwarwo na ki riu ngorie member of parliament member for Juja. What is it and you are standing on which standing order? So dukiaria riu ni Koimburi iwe ni Koimburi Honorable Koimburi for Juja, kindly tell us what you want to say. Mr. Speaker, sir, nataka kusema transition. Mr. Speaker, sir, I am standing on order number 345 of this constitution, which indicates and states firmly and accurately that we are at we are allowed to speak in a mother tongue. Na nihogo kagare. Haya, mubunge wa Kitutu Chache gukorwo ku. Ndiowi oko. Mubunge wa Laikipia ni arauga atiriri. Mubunge wa Laikipia gukorwo ku. Ni arauga kabira ici ngere. Ni ciguaga. Ni ciguaga Gikuyu. On a serious note, this is a Deputy Speaker tagwo mutumio wa boss. Yes, Sholae. Gladys. Yes. Ni oige Gikuyu. Ni oige Gikuyu. Okay. Gikuyu is a national language. Thikirire twambe tukari metondo ucio niguo ndu ria tungiguteithia naguo thaa ici kuthurire ndimenyaga andu ajuja mwathania goco andu athuthuria matina problem na no marakarwo bara ya matangi ngai una kugethaga ndakiriganio Mr. Speaker ndera thimu no ta ndehera ura satina Gikuyu siri ndehera riri miario ya mbunge wa Juja ndehera
hera brief ya Kenya Seed ndegioka haiwezi kukuja haiwezi kukuja Koimburi muno gutuonera mweciria Koimburi omere good morning Juja 001 tutikwenda hau hoti hega muthuri tutikwenda geithio twara uria atumia itu megukorwo magiteithika na gwata andu akuru na uria andu a Juja megwakirwo bara ya kuria Matangi iyo ni tuguteithika twathie moja kwa moja nginya kuria gwa Kenya Seed makwendagiria mbegu cia hybrid mbembe ciao ciambite igekwo research igacoka igaproduce na ikuragio guku gwitu Kenya free from GMO na nikio turenda muthikire gukuririkania ati Kenya Seed ikoragwo ikirumbuya murimi na njira ria njega turoraga maundu megie murimi na uria eguthondeka faita na nikio guku gwa Kenya Seeds tukoragwo na mbegu cia gikiro kia iguru mbegu ihitukitio mbegu igukuhe magetha maingi na nikio twiraga murimi ndukarihe mbeca nyingi murimi watu kurima mbembe cia kuruga githeri mbembe cia kuruga kana cia gutheithia mutu ici tikoragwo ikihutio ni mbusha itifuthagira mugunda na ni iri uritu mwega uguo wathie guthima ugakora wikaire wega tathikiriria ukienda horo makiria guthuka nduka-ini ya kwendia indo cia urimi ukorwo wi mbere college ithu twambe tuingire thukuru nigetha twirane uhoro wa thukuru wa Imperial College na guko thukuru wa Imperial College turenda gukwira uri ungithomera kothi we murutwo we muciari ukwenda mwana waku akorwo athomete na nigetha atuike muture wake ni ugucenjia erugamirire na maundu make makorwo magicenjia ukwenda eke kothi iriku Imperial College of Medical and Health Sciences tukwiraga ni wa mundu kiumbe uri ukoragwo we approved na accredited ni TVET nega tuikanira heana kothi cia gikiro kia certificate oro udumwe na diploma mena campus igukinya oithatu kwina campus ya kuria Thika iria ikoragwo imita 600 kuma haria Thika wa level 5 ni kuri nengi ikoragwo town thiini Thika town ni Hampton Towers barabara-ini ya Mama Ngina Driver ni mari na campus kuria Naikuru na no mari na ofici guku Nairobi oro udumwe na Meru ketwambe tuthie kothi iria maheanaga tondu mena ruhonge rwa Health and Social Sciences kwina diploma na certificate ya Social Work and Community Development mena diploma na certificate ya Community Health mena certificate ya Health Care Support Assistant Caregiver courses na thiini wa ruhonge rwa Perioperative Theatre Technology mena diploma in Perioperative Theatre Technology oro udumwe na certificate ya School of Applied Sciences diploma in Science Laboratory Technology oro udumwe na certificate yayo na diploma ya Biomedical Engineering tugiuka tuguthie cukuru wa Human Nutrition and Dietetics no Kenya bego ne namba na icio no uguciona kuria account kana kuria campus yao ya Naikuru na kwa kaida gaka kwena intake ya March kwoguo maririe mieke ni ukuona wona wekinyia thukuru-ini nigetha utuike ni wateithika kuria March intake Thika na Naikuru campuses ni maroya andu 0719 223 togane 0719 223 ona kana 0311 052600 no aria nao andika email kore admissions@icmhs.co.ke twathie thukuru-ini wa Imperial College of Medical and Health Sciences wethi uthome nake Jeremiah Kimani JK ari mwena uria ungi nigetha atumenyithie ciegie mathako karibu sana JK Jeremiah Netuva wa mathako Thengi muno Jeff Odomwe na Nyox na hinda ringirega nigetha tuguthuke bantu moja hoginya kuri haru-ini citu nigetha tuone na ciana cia tumire garika Odomwe na gwetinguria thiini wa ihano mwanya mwanya na karibu kia muthako wa cricket thiini wa thi nikio ICC nikirugamite uteithio wothe kiheaga bururi wa Kenya gukuria muthako ucio nikiria maugite kiama kia muthako ucio ku bururi-ini cricket Kenya waga kurumirira mawatho na mitaratara iria mahetwo kiama kiu kia ICC kiarugamirie uteithio ucio kiumia kiu kirathirire mweri 12
2 kwa ihinda rĩa mĩeri 6 na oho kũhe Kenya mũkana wa kũrutwo ta mũmemba wao angĩkorwo Kenya ndĩkuonania wendi wa kũrũmĩrĩra mawatho na mĩtaratara gũgĩkinyĩra mũthenya wa Jumamothi ĩno yũkĩte. Thĩna ũrĩa ũgũmĩire Kenya nĩ ũtongoria mũũru wa kĩama kĩa mũthako ũcio gũkũ bũrũri-inĩ ũrĩa ũtũmĩte nginya mũthako ũcio ũkorwo ũgĩcoka thĩ, gũkĩririkana ũrĩa timu ya Kenya yarĩ ngumo mũno na yathakĩte wega thĩinĩ wa mbĩtĩka cia World Cup ya mwaka wa 2023 kũrĩa Kenya yakinyire harĩ timu 4 njega nĩyo ikinyire semi-final, na kumanagia na hau Kenya ĩrĩa yarĩ na ngumo ta wa gaitharĩ kana ĩrĩa yarĩ na ngumo mũno thĩinĩ wa thĩ icokete gwĩkambia kũrumio ta wa gaitharĩ ta maguta ma thate nginya nĩ bũrũri tũriganĩtie wa Uganda. Ĩrĩ ona kũrĩ ũguo Kenya nĩ yugĩte gũkorwo igĩtũma ihoya rĩa gũkorwo makĩheo kanya ga gũkorwo magĩthikĩrĩrio rĩngĩ matanakinyũkirio ikinya rĩothe nĩ ICC. Nake muthaki wa tene wa timu ya Manchester United Roy Keane augĩte nyabaro rĩa wĩna kĩrabu kĩu Michael Carrick ndakinyĩtie ikĩro cia gũkorwo agĩkirĩrwo gũtuĩka manager wa kĩrabu kĩu. Carrick ũrĩa waheirwo ũhoro wa gũtongoria kĩrabu kĩu kwa ihinda rĩa mĩeri 6 kuma rĩrĩa Ruben Amorim akorirwo akiuma thĩinĩ wa kĩrabu kĩu akoretwo na ihinda rĩega mũno kũrerwo makinyĩtie namba 3 ligi-inĩ ya Ngeretha na kwenda mwĩhoko atĩ megũkorwo magĩkinya harĩ timu 3 njega na arĩa megũkorwo magĩthaka thĩinĩ wa mbĩtĩka cia UEFA Champions League kĩmera gĩũkĩte. Keane augĩte ndaiganĩire ona thengia timu ya Manchester United gũkorwo ĩkĩhota timu ya Aston Villa mũthenya wa kiumia na ngolu 3-1. I still wouldn't be giving him the job. I just think they need something a bigger, more experienced manager. Simple as that. Carrick could win every game. Timing coming into the job was fantastic for him, and he said he's enjoying it. But you enjoy management when you're winning football matches, of course. But I think the size of the club and the challenges they face over the next few years, because really, I know I've heard Jamie Carragher mentioned the last few weeks, you want a manager who you feel will come in and get Man United winning league titles. Are we all going to sit here and believe Michael Carrick can get United winning league titles? If you think on the back of 2 wins he warrants the job, then that's your opinion, and I'm entitled to mine. I don't believe he's the man to get Man United back winning. Ede mĩario ĩno ya Roy Keane nĩ mũgarũ na mĩario ĩrarĩtio nĩ Wayne Rooney mũthaki wa tene wa timu ya Manchester United. Raugĩte kĩrabu gĩkĩ kĩa Manchester United kĩrabataraga Michael Carrick nĩgetha akorwo akĩmatongoria nĩgetha maume harĩa mararĩ handũ haritũ na ũndũ ũmwe kuonania no hote gũkorwo akĩmatongoria nginya kĩmera gĩtũrũrĩte na matuĩke kuoya gĩkombe kĩa ligi ya Ngeretha. Na mũndũ haru-inĩ nĩ bamba moto sana jitagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Netuva wa mathako na Noro FM.
etagwo Elijah John na rĩu nĩ thaa ithatũ na hĩtũkĩtie ndagĩka 44. Jeff nĩ kũru mũno Moro gĩcagi gĩtagwo Sakai Team Shang'a enyuagwo mathaa 24 majirani matikomaga nĩ tondũ wa manegene ma rege atĩ bome yo ĩtagwo Shakahola ona rĩtwa nĩ ithirĩro kai no igua nginya rĩtwa rĩa wetu no harĩ kiuria ndĩyũragia nyoka yes mama andũ amwe gakundi kanini ka andũ gatuire ciana citũ ngombo gatuire aciari megũtũra marĩraga moragia no kauma na njĩra anine njohi ĩno matuire ciana cia andũ boga magĩtua ciana cia andũ ibege magĩtua ciana cia andũ atĩ mũndũ okĩraga rũcinĩ atĩ kĩndũ kĩa mbere ambaga gwĩciria ona tige kombe gĩa cũrũ ona yani chai na kũrĩ andũ methi no mwathani arekaga matũre gũkũ morũraga ona kũrĩ andũ matũraga mathiaga kũgĩra mbeca ta rĩu ndakwĩra atĩrĩrĩ kuria kũrĩa gwitũ harĩa Juja kũrĩa mũkũrũ witũ maikaraga rĩ na hau ũguo he kĩenderio gĩa Shang'a na nĩndĩronete nginyagia mathondekete na makandĩka na magathiĩ makaria na cibũ gwĩtwo ũrĩa wa kũrĩa gwitũ magatuĩka nĩ mamwarĩria nĩ tondũ wa ũrĩa njohi ĩnyuĩtwo rĩu ona macokete kwambia gũteng'eria andũ nigetha matuĩke nĩ maiya thimũ rĩu ciana ikiuma thukuru kũrerĩkana ona ciĩna ũgwati wa kũnyitwo kĩa hinya nĩ anake acio maranyua Shang'a kũu na marokaga kuo rũcinĩ magatinda kuo ona thirikari atĩ nĩ cibũ nĩoyo na nĩerĩtwo ta njĩra atĩrĩrĩ tondũ njohi nĩ twambĩrĩrie kũrũa nao mwaka wa 2008 he mũndũ ũmwe tu ũikaraga thĩ atutake mabeca ũguo na wĩra wake nĩ kwenderia ciana citũ njohi ngari ici nene ũrakĩona bara ciana thukuru cia goro ona tũgatũra na manyũmba na holiday where is the fairness tondũ there is no fairness it's business na makauga nĩ gũtirĩ mũndũ ũgĩragwo gwake na ndakwĩra atĩrĩrĩ kuria witũ ona twatinda tũkĩaria haha tondũ wa mbere ithuĩ o enyewe nĩ tũĩ nũ nyuaga njohi nĩ tũĩ mũrugi nũ ũyũ ũranyua nĩ akinyire andũ agĩtuĩka mũrwaru na rĩu mũrwaru ũyũ no ateithirio na ndiũrĩa gũteithĩka nĩ tondũ wa mbere ona tũtirĩ na facility kũndũ tũngĩtwara ciana ici citũ nĩgetha ciembe rehabilitatwo tondũ mũrimũ ũcio kuria withdraw no ĩtũme mwana ũcio akue hau nĩ tondũ wa maũndũ marĩa macemanagia namo no rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ njohi ndĩrarugwo nĩ andũ maumĩte Rũraya kana China ĩrarugwo nĩ Wanyambura ĩkarugwo nĩ nyokabi ĩkarugwo nĩ mũhĩa ĩrarugwo nja tũkĩmenyaga kuria nĩ tũĩ thaa icio ngĩra andũ haha makwandĩkĩre kwa njohi ĩrugagwo nũ narĩ no kĩũria nĩ atĩrĩrĩ kaĩ andũ acio mendagia njohi mataraitha na ciana irĩkũ atakĩrĩ ciao cio itakĩnyuaga ĩyo kaĩ andũ acio marigicĩirie itũra rĩu mataraithana na rũrĩrĩ rwao kũngiumĩra kĩũndũ kũrĩa Ting'ang'a rĩ andũ a mbere nĩ mekuma kũ ithi matikuma Ting'ang'a ĩyo ithi matikuma Ndumberi ĩyo ithi matikuma Mũgũthe ĩyo ithi matikuma Thamanda ĩyo ithi matikuma Rũirũ rũthiomi rwa Gĩkũyũ mbunge we are very busy Kenya let me tell you ni ndĩ mũndũ mũrakaru mũno ndĩ mũndũ ũraigua kĩeha mũno atĩ njohi yatuĩkire atĩ nĩyo twendagia biũ na ndĩ njohi wĩiguaga getagwo kagui he mũtumia njĩrĩgĩte kuona mũtumia ũmwe agĩtarĩria kanyamũ kau kwambũraga ona no atĩ andũ atatũ manyuaga kau ga 500 ml na matingĩrĩkia abo tũtware thukuru mũthikĩrĩria amenye mũthĩ nĩ ndĩrahĩngĩka mũno niĩ ndimenyaga nĩ atĩ mũndũ ma no enderie ciana njohi o kiugagĩrĩria ũguo rĩndiũ-inĩ ũkaugĩrĩrio rĩndiũ-inĩ ũkaugĩrĩrio social media ũkaugĩrĩrio mohoro-inĩ na mandũgatiga kwendia njohi ũture wendagĩrĩria customer kwa gũtirĩ customer kuria rĩ ũture maciana citũ aciari matũre mareraga mauma woi ya wakwa ndaumire ona gũciara mũtumia tabo tũtware thukuru Katuingire thukuru wa Imperial College of Medical and Health Sciences twakorwo twakwĩra me kũrĩa Thika mita 600 twahĩtũka thibitarĩ mũnene wa Thika level 5 na no ũkorwo ũkĩmona kũu taũni ya Thika kũrĩa Hampton Towers Naikuru kũrĩa Naikuru taũni barabara-inĩ ya Ronan Gala kũng'ethera Christ the King Catholic Church nĩ wega nyambe ngwĩre rĩu tũgũthiaga cukuru wa Human Nutrition and Dietetics mena diploma na certificate yayo diploma na certificate ya Food and
and Technology, mena diploma na certificate ya Food and Beverage Management. Thukuru wa Health Records and Information Management, mena diploma na certificate yayo. Mena diploma na Information Technology na certificate. Mena thukuru wa Nursing, diploma in Kenya Registered Community Health Nursing. Oyo ramatagwo ni Nursing Council of Kenya. School of Clinical Medicine and Surgery, mena diploma yayo. Nitogucoka tuthie na ikuru turore kodhiria mena cio honge-ini ciao. No nyende wambe we namba ya 0111 052600 tugane 0111 052600 kana 0719 223 maririe kuria kwa admissions@icmhs.co.ke. Social media ni Imperial College of Medical and Health Sciences, ona kana Instagram Imperial College _Thika, kana kuria kwa mtabo wa X ni Imperial College of Medical and Health Sciences. Welcome to Imperial College of Medical and Health Sciences. Wakaida gaka kwena March intake duthie woyo uthome umewe na maratathi maku uthie ukarute wira. Aya nä kå rä kia tå rarä kia rä u må thikä rä ria na ihinda rä rä nä ihinda rä ega na nä ndakwä ra nä makaga må no na ngaiguä ra tha nyingä må no na tondå rata anake acio ingä nä arata akwa rä nä thiaga kå u na rä mwe makandindä rä ka å guo ngakiumbo cia niä rä u nä ndatuire itua niä må ndå rä u ndimå mbia rä harä hakwa nä makä menyire mamå thuri ta rä u tondå nä thiaga na hau å guo thiaga na hau kä anda na nä guo manake acio marutaga wä ra makwiraga mwira woka wenjita mwanake å cio kä rutanä ria å kona mwanake å cio akuä te ihiga å guo nyokabi wamå rora å guo å ngä rå gama thutha wake å må nä kå må hå ra ngita nä å gå kunya ya Tony Young hauma atä handå ha mbere handå athiä akarä kä ndå kä rä a angä rä a kä nene nä kamå twe niä nä ngå hoya må no ndiå kana nä kå hinga tå kå hinga kå rä a na kå nyua ndiå kana nä kå tå gå thiä nä tå kä hinga kå rä a na kå nyua rä no nginya twambe tå tuä ke nä twahinga kå u kå ranyuo njohi tondå as long as irugä ro icio na cienderio ciäkuo ciana citå itikahono cåcå witå nä wekire wega nä kå ndwara tucoke thukuru kamwira mirembo na watu wa rodi wothe nä kabonde wera må ndå wake twambe tuingire Imperial College ndathiä kuria Naikuru campus nä marä na rũhonge rwa Naikuru campus ona kuo March intake nä rathiä na mbere thiwoyo mena rũhonge rwa School of Health and Social Sciences diploma oro ũndũ ũmwe na certificate yayo nĩ marĩ na diploma ya Community Health oro ũndũ ũmwe na certificate yao mena certificate ya Healthcare Support Assistance na Caregivers course na nĩ marĩ na cukuru wa Perioperative Theatre Technology mena diploma oro ũndũ ũmwe na certificate ya Perioperative nora thukuru wa Applied Sciences diploma na certificate ya Science Laboratory Technology oro ũndũ ũmwe na diploma in Biomedical Engineering thukuru wa Human Nutrition and Dietetics o ta campus ya Thika na ciothe na cukuru wa Health Records and Information Management mena diploma na certificate ya Health Records and Information Technology oro ũndũ ũmwe na diploma ya Information Technology nĩkĩ ũtathiĩte kuo na woyani nĩ ũrathiĩ na mbere wa mweri ũyũ tũrĩ wa gatatũ 0719223223 nĩ wega tũkwĩre atĩ rũhonge rwao rwa kũrĩa Naikuru wona wathiĩ nĩ Naikuru town tũkwĩraga nĩ kũrĩa barabara-inĩ ya Ronald Ngala na gũkũ nĩ ũkũng'ethera Christ the King Catholic Church marĩria thiwoyo ũthome tũkwĩraga welcome to Imperial College of Medical and Health Sciences. Haya bas nĩ thaa 4 ĩtigarĩtie ndagĩka oro 8 na nĩ nyonire mũndũrũme kũrĩa Nyĩrĩ akĩoragĩte airĩtu erĩ kamba koraga wa mbere agacoka agetagia mbia na rĩtwa rĩake agacoka agathia koraga ũcio ũngĩ yani rĩu muoyo wa mũndũ watuĩkire tarĩ muoyo wa ngũkũ na andũ matuĩkire andũ oru piũ rĩkĩre mũndũ mũkũrona mũndũ akĩenda kwĩikaria wega mũthuri wega mũthuri kahona gũkĩendia bindu bĩ tondũ rĩu manegua we nĩguo igana kwa igana yani gũtithĩ tũgũkĩra tũkore kaũndũ kega tũigue kwĩna kaũndũ kamwe kega mwarimũ wakwa wathomithirie ũhoro wa wandĩki wa mohoro rĩ nĩanjĩraga kaingĩ nyoka biũ news is not when warũmwo nĩ ngui it is when waruma ngui. Sorry to say, bangi na pombe sumu hapa Magutu, Karatina, Sos na kuna NPS,
direct jioni over 200k. Okoa, please, we are tired. Bangi over 13 sellers. Do thither 2 times a day othe nĩ moĩkaine marehaga bangi na reke ngwĩre twambetie nginya tukera nginya IG kanja nĩ mama wao. Ngoja. Hata tu forward SMS kutumia ID right ni maandika maundu mengi. Morning Jeff, unasema pombe. Akitembea Ruai utajua pombe iko Kenya. Hapa vijana as early as 6 am wanakuanga walevi, huku bar ufunguliwa mapema kuliko milk shop. Afande sir, you see I told you pombe sumu in whole Korea Nyeri guothe county ni iroraga andu. Nyinyi bwana yangu anakunywa, ananitesa, nikipotea ananikujia na paga, ananiambia atanakata na akate watoto. Pombe ni mbaya, lakini majukumu yake kama bwana hafanyi, haleti chakula, haangalii watoto. Hiyo pombe mnasema mwenye kuianzisha akufe mara moja. Anyway, karibuni sana wa Karidi. Thank you. Good morning, Gwerotia. Utie na uru. Rwaka ni kwega. Rwaka ni kwega gatitori. Ni gwitu. Kune Nyeri. Ni gwa coco witu. Handu hetagwo Kihuru. Kihuru. So ndaigua na ndari ku Christmas. Na ngihitukira ku. Na ngiuka ngira Kamonde uria kwina irabu nyingi gatito. Ngai. Irabu. Like duka, kirafu, chemist, kirafu, duka. No ngiona handu ndiona hena irabu nyingi nie. Na we consumer. Ungiona handu ungiona handu haratuma jigue ti right. It's too much. Yaro ine ndemione ne thiagaga hau ne thia muno. Ina mugithi. Ti mugithi kihitukagira hakuyo muthenya. Hau niho njui riu njohi rugamire. Bad. Na guku kuri andu atura mararia ruthiomi ru turaria nawe. Ungithi na guku Githumo, ungithi na guku Western. It is bad. But is it as bad? Thina witu ni atiriri ale mariaga wega matitoragio njohi ciao cia unduire ri itiikiragwo thumu ti akoroku ni thia uria ithuĩ turi akoroku tondu wiguaga itu irugagwo nigetha ihie naruga igekirwo nginya indo iria itagire gukorwo igikirwo ona ndi maugite kuriganizwo njohi iria cia unduire ta murati na tarugiru wali mekiraga ciake. Thank you. Na nyamu ingĩ gĩko tũtekwenda kũgweta kana njohi ĩyo ĩkoragwo nĩgetha ĩkuohe kuria nĩ gũgũkundĩka meciria ndũgatigithĩria ndũgatĩra ndendaga thuru arĩ theru ndendaga thuru theru no nginya ũkorwo ũrutĩte thumu mũthenya mũgima ũkorwo ndo alkaline Kaide mwira tuna thina muingi muno na aciari maturaga mariraga aciari he mundu auga wathani wa matura no wakomire je kurumone maruma aciari kurumone ciana icio nyokabi mamu wanyu aigua ni Jeff Walker ugitanaga ni aramenya akau akera woi Ngai nari kuruma athi ugwa tuguge ugwa thina kuwa komena ni aramenya Walker mohoro-ini anyitite nyina athia akaringaringa kamwira riu ni ndikwe to baba ni akuire na yes it's very sad tikana ina guo nginya riu hau wakinya ona na guku gatundu no tigai pio na njohiretwo kigui tikigui kwina njohiretwo kigui gatundu no nayo igatomoko wega ni urakoga afu aria maramiendia ri endagio ni atumia kafanyitwo na hikiki atumia aya ri menderia nake ri makamongithia by the way ni maroga mutumia ucio neugire oguo mutumia ucio mukuru na neugire oguo augire ati tariu we wathie gucia ni ugikome gucia ni developed mechanism but it is very wrong very unfortunate tutigene guko thaici tutigene guko tukiaria horo wa jo acha ino na kambe nyingi thaici ungithie na guku bara ukora nyanake citu iririmite already riu ri gwiciria leadership ri nayo riu ni andu aria na andu aria ona ithuĩ tũrĩ na wĩra reke ona ithuĩ twĩ na wĩra ona tukiuga horo wa leadership rĩ ona ithuĩ ta mũingĩ twĩ na wĩra tũngĩtĩkĩria atĩ irabu ciakwa ũguo atĩ irabu 15 no rĩu leadership itũ no moka makĩoyaga toro ona leadership itũ nĩ koimbũri ũrĩa twarĩ Gĩkũyũ mbunge tondũ na imagine mũthenya wa Gĩkũyũ mbunge mathaa merĩ speaker akiuga mũmbunge wa Kĩharũ ũgoni waku nĩ ũrĩkũ
ukauga atia point of order gyote na Gikuyu kuthai kirotherema kirogo taira na ne mbuke twina thina muingi muno by the way twina thina no na tare urereke ngwire ni njugire atiriri umuthi rucini ana nikio tutagateithika njugire andu meyandikithie SHA tondu manira ateithia andu amwe aria marathie na ugakorwo uregistrate gwatuika ni ndihitwo ni NIS na ni ndamae scenario cia kwa igiri ndamera ni ndenda guthomera riri ndogithoma reke guthomere kamuke haha no ithumerire goja reke guthomere karia kangenia rimwe ni nyendaga guteithia thikiriria okay hahe mundu auga atiriri ati last week Friday acatigana na ucio wa kulipiwa he mundu auga atiriri nyinyi tunajua nona ndenda gaka tu nona ngapita kei Petero Petero tumelipwa na ndamera meandikithia ima tondu ni I have a very complicated situation na rikorwo ma I wish na wina scenario igire mundu rari hana mundu tarari ndandikithia muiretu waku nowe tu ungi-register ndungimwandikira ndunginie ndungijihuriria wa karindi no ni thire ndiyandikithia nigetha ni ane details ciake nyendaga kuonia mundu uracokeria tigo no kwenda kuga atiriri at least na igoti aboka ukarora mbica by the way igitua enda tugucokeria nyamba ngarora mundu yona ni ndoraga ndona ni mundu twi kirathi kimwe ri ngamucokeria ndona hatiriri gatiga nake riu ijesa mwega tondu gutikire undu ngitwikaga tutikire hagu ithuiro tukiheirwo mbia to tukire athini ri gatuinuke ni thainya cia rucini mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro rucini rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa inya nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ ũyũ wa ũtugi na ũtana Inoro FM maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ tũkwambĩrĩria ũkabi-inĩ na mwako wa reri njerũ ya kuma kũrĩa Naivasha gũtuĩkanĩria Suswa nginya Gĩthumo na Maraba mũhaka-inĩ wa Kenya na Uganda rĩu ũkarugũrio mũthenya wa oke arĩ mũthenya wa kana nĩ mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto. Minister wa ũkui na mĩako Davis Chirichir aroiga reri ĩyo nĩ ya ũraihu wa kilomita makĩria ma 300 na nĩ kũhũthia ũkui wa mĩrigo hamwe na ũkui wa mũingĩ wona yarĩka. Heanĩte ndũmĩrĩri ĩno arĩ kũu mwena wa Naroko agĩthũrima meharĩria ma mĩhang'o ya kũrugũria tabarĩra ĩyo ĩrĩa mũtongoria wa bũrũri ningĩ agacoka kwamĩrugũrĩria rĩngĩ kũrĩa mwena wa Gĩthumo kũrĩ mũthenya wa Jumamothi ya kiumia gĩkĩ. Thursday rais atakuwa hapa kushindua hii mradi ya reli kutoka Naivasha kufika Kisumu, some 369 kilometers. We'll be launching here at Narok Teachers College, and as you can see on my left, the preparations are fairly advanced for the groundbreaking ceremony for Thursday to basically move the railway from where we left in 2016-2017 in Naivasha kwenda mpaka Kisumu and later on all the way to Malaba. So we are ready, we are set. All the other mapping, the technical designs are being finalized, detail engineering, but we are set to go. Work starts on Thursday after the president launches here in Narok, and on Saturday the launch will be in Kisumu.
Mibango yothe ya mucemanio wa mwahumwe wa kiama kia ODM uria uratongorio ni seneta wa Nairobi Edwin Sifuna uria noe mwandiki munene ni kuria mwena wa Mombatha ni Miriku Mwahuyu wirigirirwo gutabania mucemanio wao wa giuteti ku kiharo-ini gia Tononoka kuri muthini wa kiumia giki. Kamiti iraharirie mucemanio ucio yugite gutire na ngahiho ciothe igakorwo thiini wa giikaro kiu. Mwandiki tu kuria mwena wa gicua-ini Francis Madi niwe urarumanirira na cia mehariria macio. Amakiaria thutha wa mucemanio wa kwambika mitaratara ya kuhariria mucemanio wa Mwahuri uratongoria ni seneta wa kaunti ya Nairobi niwe Edwin Sifuna. Atongoria ya moigite mibango yothe ni miriku niguo kwamukira Mwahuyu walinda mwananchi uria utanyitwo gutabania mucemanio wake wa giuteti muthini wa kiumia kiharo-ini gia Tononoka. Mimi niko katika vuguvugu la Team Sifuna. Leo tumekusanyika hapa kama komiti, tumekuwa tukipanga vile tunataka kuwakaribisha Mombasa. Tunataka kuwaonyesha kwamba Mombasa is more sifunated and babunated than hizo kaunti zote wameenda. Mathiete na mbere na kuga gutire mundu makahe mbeca niguo gwikinya mucemanio-ini uyu, makiuga muingi ni munogu ni undu wa utongoria muru. Hakuna mtu atalipa ajaze uwanja, ni watu wamechoka na itikadi ambayo iko ya uongozi ambayo si nzuri. Kwa hivyo watu wanataka mabadiliko. So there's nothing that we are expecting more than wale wananchi ambao wamechoka na watajitokeza kwa wingi. Sio kwamba we are going to mobilize them. Hatuna wakati sahihi ni ya mwananchi mwenyewe kuzungumza. Mathiete na mbere na kuga gutire ngahiha igakorwo mucemanio-ini uyu, makiuga thirikari niwe ikoretwo ikire ndogo ya guita maithori kumwe gwa kuria Mwahuyu ukoretwo gitabania micemanio. Wasipoleta tiagas watu na tiagas. Tiagas inakuwa imported. Hakuna hata duka ya wholesale iko Mombasa ambao watu wanaenda wananunua tear gas kama chumvi ama kama ndizi. Tear gas inakuwa imported na tax ya wananchi. So kama leo hii watatuambia sisi ndio tunabebanga hizo tear gas, then ina maana ya kwamba hizi wholesale ziko na watuambie ziko wapi ndio tuende tuzinunue. Oho mathiete na mbere na kuga meguthii na mbere na gutambia ngumo ya mutigaire Raila Odinga. Tononoka tutaenda, tutajaza, magari yatakuwa kidogo, wananchi watakuwa wako wengi. Hiyo ndio ilikuwa culture ya baba. Na Sifuna huwa anasema na babu wenu, baba never raised cowards. We are not cowards. Wale ambao wanajua waoani na maoni ama maono ya kina Team Sifuna wakae nyumbani wangoje siku yao, pia wakiandaa mkutano yao waweke Tononoka, sisi hatutaenda. Adoine ha Inoro FM kuma guku gicoini kaunti ya Mombatha, nyinditagwo Francis Madi. Tuthie nja ya bururi riu na wabici cia ubarothi wa Amerika muciini munene wa Baghdad bururi-ini wa Iraq ni itharikirwo ni matharaita ma guikio riera-ini kuma thirikari-ini ya Iran. Ni thariko irerikana ni cio ndito makiria Iran itafanite cia ikuhi o kuma hindi ria ambiriirie guhithukirwo ni mbirarũ cia mabũrũri ma Israeli na Amerika. Ũhoro ũyũ ũgĩthiĩ na mbere, nayo thirikari ya bũrũri wa Kiarabu wa UAE nĩ hingũrĩte iwanja ciayo cia ndege thutha wa gũcihinga kwa ihinda kumana na hahũ ĩrĩa ĩrarĩ kuo ya gũtharĩkĩrwo nĩ Iran. Nake president wa Amerika Donald Trump agĩkinyĩrĩria rĩtana kũrĩ ngwatanĩro ya mwĩgitio ya NATO gũteithĩrĩria harĩ kũhingũra gĩcigĩrĩra gĩa Strait of Hormuz kĩrĩa kĩhetũkagĩrio maguta na gas nĩ meri na iria thirikari ya Iran ĩkoretwo ĩkiuga nĩ gũcitharĩkĩra. We strongly encourage other nations whose economies depend on the strait far more than ours. You know, we get less than 1% of our oil from the strait, and some countries get much more. Japan gets 95%, China gets 90%, many of the Europeans get quite a bit. South Korea gets 35%. So we want them to come and help us with the strait. Numerous countries have told me they're on the way. Some are very enthusiastic about it, and some aren't. Some are countries that we've helped for many, many years. We've protected them from horrible outside sources, and they weren't that enthusiastic. Riboti yo ituhingire mohoro maitu ma ithaa riri twarikia kuingira ria thaa 4. Mohoro mangi na njira matemo tugukurehera ithaa riri rikurumirira ria thaa 5 rucini. Uyu ni mucii wa Tuginotana, twathie riu kuria thogori-ini na Jathan Kamau. Njitagwo Muhia wa Maina. Inoro rucini ni undu wa mohoro mena mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200.